muno kuri nyamuyabe matigihene kakana mataho urusyo sherira gebyogai matiro igidanyo namehira urusyo sherira gebyogai matiro igidanyo namehira aya mahana mwanani wao aya matyo ekotone aya mahana mwanani wao aya matyo ekotone take kiroko kiega kia umuthi tugucokeria ngatho na tugigutia muno ni tondu wa gukorwo wi mwega thengiu Ngai tondu ni utungatire ngoro citu wiki yothe mwathani batona kuma riria mwaka uyu wambiriirie Ngai tuonete hinya waku ni tuonete mawiko maku mwathani na nikio twi haha gugucokeria ngatho na tugigutia muno mwathani na tukauga gutire Ngai ungi uhana tawe mwathani tuka kuri we kiroko kiega kia umuthi tugigucokeria ngatho na ni tondu wa gutuhe ugima mwega wa mwiri Jehova Ngai
nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ tũĩ gĩkĩ nĩ kĩheo gĩaku Jehova Ngai mwega. Ririkana kũrĩ na andũ marĩ na ruo maranyarirĩka na maũndũ maingĩ ma thĩ na mĩrimũ Jehova Ngai mwega. Tukagĩa na kanya ga gũgũcokeria ngatho onao tũkĩmahoera ũhonio waku Ngai, tũkĩmahoera Mwathani atĩ Mwathani nĩ ũkũmacerera na ũmaninĩre ruo Jehova Ngai. Arĩa othe menyitithanĩtie na mĩtambo ĩno ya Inooro FM tũgĩgũthathaiya hamwe Jehova Ngai, mena mĩtangĩko na mĩrigo mĩritũ ya mũhuro ũyũ wa riũa Jehova, twamahoera Jehova Ngai atĩ ũngĩtuĩka wa kũmonekanĩra, ĩtĩkĩra kuonekana thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao Jehova Ngai. We commit their families unto your able hands Lord, atĩ Mwathani ũngĩtĩkĩra kuoneka ũnothamake thĩinĩ wa maũndũ mao Jehova Ngai mwega. Nĩ twĩtĩkĩrania atĩ Jehova Ngai gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ Ngai ũngĩ mũigua tha tawe, na nĩkĩo tũragwĩta nĩ tondũ wa mũthikĩrĩria witũ o harĩa hothe arĩ Ngai, kũrĩ arĩa maratũthikĩrĩria me nginya nja ya bũrũri ũyũ witũ Mwathani, mathiĩte gwetha matho Ngai mwega, twamahoera onao kĩrathimo gĩaku Jehova Ngai, twamahoera onao gwĩtĩkĩrĩka kũrĩ we Mwathani mwega, nĩgetha kĩrĩa mathire gwetha matuĩke a kwĩgwatĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Awa mũthingu nĩ twagwĩte Mwathani nĩ tondũ wa mĩtambo ĩno na show ĩno ya ũgocagwo na ũgathathaiyo Jehova Ngai. Nĩ thengiũ nĩ tondũ ithuĩ no gũtũcagũra watũcagũrire, ithuĩ no gũtũcagũra watũcagũrire, no gũtwĩta Mwathani nĩgetha tũtongoragie. Nĩ twagwĩta Mwathani ũtuĩke wa kuonekana, nĩ twahoya Jehova Ngai ngoro iria cinamĩte ituĩke cia gũkĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nyĩmbo ciothe tũngũina Mwathani twenecinĩana kũrĩ we Ngai, ciĩtĩkĩrĩke kũrĩ we na ciĩtĩkĩrĩka kũrĩ we, nĩ twĩ Mwathani nĩ ũgũtũrathima. Our host Nyox wakata Jehova Ngai twamũneana kũrĩ we, onake mwĩkĩre mũgambo Jehova Ngai atĩ ciugo ciothe ekwaria cituĩke cia gwĩtĩkĩrĩka kũrĩ we Mwathani. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa gũtwĩtĩkĩria na gũtũhe kanya twĩtĩkĩrĩke kũrĩ we, twagũcokeria ngatho na twagũtĩĩa. Nĩ tũĩ atĩ Mwathani nĩ gũtuĩka kĩambĩrĩria kĩega gĩa show ĩno, nĩ tũĩ nĩ gũtuĩka gĩtagatĩ, na nĩ tũĩ ona ĩgĩthira Jehova Ngai ũgũkorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ, na tondũ no tũgũkĩgĩa na kanya ga gũgũcokeria ngatho gĩtĩkĩre gũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ. Roho waku mũtheru reke athamake thĩinĩ wa mĩtambo ĩno ya Inooro FM. Nĩ thengiũ Mwathani, twahoya twĩtĩkĩtie thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku na rĩa Kristo Jesu. Amen. Amen. Thank you so very much. Rĩu officially nĩtũkũrĩte rĩu no gũthiĩ na mbere na gũthathaiya Ngai, tũmwĩre nĩ mwega, tũmwĩre nĩ agĩrĩire. Arĩa hothe arĩ good morning, wewe barabara ũthiĩte kanitha ũratũigua na earphones, good morning. We ũratũigua na radio yaku ĩ nyũmba nĩ tondũ nĩ umire masi ya mbere kana nĩ ũthire for service, ona we ũtarĩ ũrahota gũthiĩ kanitha kana ũtekũhota gũthiĩ, good morning. Ngai ũramwĩra arokũrathima. We ũratũigua wĩ wĩra-inĩ ona ũrwaramĩrio mĩhaka yaku, wewe barabara mũthiĩte thabarĩ, radio ciothe iria ciĩkĩrĩtwo ngari nĩ twamwĩtĩĩa na twauga good morning, mũrorathimwo. We ũratũigua wĩ gĩtanda-inĩ ũtangĩhota kuuma nĩ mũrimũ, nĩ gũthĩnio nĩ mwĩrĩ, Ngai wamwĩra arogũcerera ũrĩ. We na ũratũigua wĩ gĩtanda-inĩ gĩa thibitarĩ, ona kũu guoko kwa Ngai ti kuonje atĩ no kũremwo nĩ gũkinya. Harĩa hothe ũratũigua, arĩa marĩa kanitha ũrĩa tuugaga wa kũrĩa bypass, good morning. Rekei tũgoce Ngai tũrĩ hamwe.
Bye.
God bless you. Hallelujah. Tena team praise and worship. Tunabariki hapo Minister Teacher Petrus. He is of Julia's Farm. John Praise. Na he of Performance. Massive.
mama msubiri, asante sana. Tunawashukuru sana, Bwana wabariki. Mwasi mkuu wako ya Kataga Mustafa Wagarariga Dukaile, asante sana. Kuna mwenda mrasa igomwe ona paua sumu kumaga itara amawe niko chonjo sana. Otore raine wako Bire nonge jodere hivye Tika mwadi wako
matongoririe ciana cia Isiraeli rĩrĩa magĩte wĩtĩkio ngoro-inĩ ciao magagĩtĩkia magĩtigwo werũ-inĩ Kalebu Musa na mũrũ wa nyina Harũni matongoririe ciana cia Isiraeli rĩrĩa magĩte wĩtĩkio ngoro-inĩ ciao
bana kupa kasora kataki kabelesi ya baba nyamsikilizie timu ya Muna Mejeni ile kuma imani kama kubarikiwa sana Show
tugicokwa mbiriria guthathaiya Ngai riu turoka tugoce tuingire ona twaga kurugama ni tondu ni tukubatara riu ona kurandara maticha Beatrice ni atwiria ni ekugura kwao kwena ng'ombe rathinjitwo maromithia ruwa marakandara marauga na ndekugura igukana yao na tondu mundu gwitwo haririirie muno tunyitane nake twambe tuigure bururi wikaire nigetha tugicoka kuma hau tuke tucokereria rucini rwa umuthi tugikwira good morning ni cihanda thaa ithano Onore inoro ohige Sesenia onore rito Ona waka irete inoro yo irasina Nakaemore nemutare Inoro FM Inoro Roshine ithano cia rucini ngomenyithie mamwe ma maria turi namo anyitite ni sekta-ini ya ukui wa matatu ni mokite hamwe na kwanjia mathomo kuri matereba na makanga niguo gutugiria wigiririkia barabara-ini na niritana ria arugamiria matatu cia Atomic Shuttle barabara-ini ya Kangundo guku Nairobi kuria moritie thirikari kugacirithia ikiro cia barabara kuona onacio no iracangira mitino kuhanika bururi-ini ni mwandiki witu Erwa Mwangi uri na uhoro uyu makiria rũhonge rwa ũkui wa mũingĩ nĩ rũrĩte minene harĩ ũkũria wa bũrũri thirikari rũgĩthingatwo kwaga kũrũgamia ngari ciothe cia kambuni imwe wĩra rĩrĩa ĩmwe yacio yakuruhanio na mũtino kana gĩko kĩa wagarari wa watho ũndũ ũrĩa wĩrĩkanĩte nĩ ũtungagia aigithia hathara nene nĩ rĩtana rĩkĩtio nĩ John Mwangi mũikarĩri gĩtĩ wa sako ya ngari cia ũkui wa mũingĩ cia Atomic Shuttle koguo ingĩra NTSA mathuthurie wega na mũndũ ũrĩa ũngĩnyitwo na mahĩtia maya agapenalize gũkĩra gwĩka blanket condemnation tondũ nĩkĩ tondũ investment ya magatũ nĩ investment ya mbeca nyingĩ mũno na andũ nĩ mendete mbeca magakomba maroni rĩu ngari ĩmwe haha nĩ milioni 7 na kwĩna cia milioni 8 rĩu hĩndĩ ya mũndũ egete milioni 8 na nĩ roni mũcoke mũrũgamie wĩra wake in fact nĩ tũgũkorwo tũkiuna andũ magũrũ mĩario ĩno yarĩtio hĩndĩ ya gĩthomo kĩa aruti a wĩra sako ĩno itũũra-inĩ rĩa Kipawa barabara-inĩ ya Kangundo Road na maabitha kũgacĩrithia ũmenyereri barabara-inĩ NTSA nĩguo gũteithĩrĩria matereba gwĩthema na mĩtino barabara-inĩ sekta ĩno nĩ ĩkoragwo na maũndũ maingĩ ta ũkuaga andũ a mĩthemba yothe no ũkore ũngĩ nĩ mũgũrũki ũngĩ nĩ mũrĩu ũguo koguo kwa understand mũndũ rĩ nĩ gũtũmaga ona wĩra wagĩrĩre ĩno ya Kangundo Road nĩyo third stage barabara cio cia Nairobi kuma Caltex ũguo nginya Kangundo gũtirĩ stage karayũkio no gũtirĩ stage mũthikabu David Thagana ũrĩa nĩ mũthia sekta-inĩ ĩno augĩte nĩ harĩ bata wa andũ othe kũnyitanĩra nĩguo gũkũria rũhonge rwa ũkui amu nĩ rũnyitĩrĩire bamĩrĩ nyingĩ gũkũ bũrũri-inĩ nĩ tũbatiĩ kũrutithania wĩra ahunjia kanitha tũrutithania wĩra na industry ciothe nĩgetha tũprepatio ya make sure ya gũtigĩrĩra atĩ bamĩrĩ ciothe nĩ ciona gĩa kũrĩa tondũ rĩrĩa bamĩrĩ ĩrĩ na thĩna rĩrĩa andũ maraga mbeca thĩinĩ wa bamĩrĩ nĩ kũgĩa na ngũĩ nyingĩ na ngũĩ ũkaga kanitha-inĩ tũkambĩrĩria gũteithũra na andũ Vincent Otieno ũrĩa nĩ komanda wa traffic Rwai akiuga atĩ ũhũthĩri wa njohi na gũtũmĩra thimũ thibindi ngananie na kwaga gũtĩa ahũthĩri arĩa angĩ a barabara nĩ cio itũmi nene cia mĩtino ya bara. We've seen intoxication, which is a major contributor, whereby they are injecting themselves with ingesting several banned drugs that are not permitted for a driver that is operating a PSV. Gũkĩrĩ ũguo thirikari nĩ yũrĩte gũtigĩrĩra atĩ bara ciothe cirĩ na ikĩro njega nao makĩũrio kũgũithĩrio magoti ma maũndũ matiganĩte thĩinĩ wa mwaka wa kĩgĩna ũkĩte. Okorwo barabara citũ ciagĩra no tũkorwo tũkĩruta wĩra mwega okorwo twanyihanyihĩrio thogora wa maguta ngari citũ no ihote kũruta wĩra. Ceceni hakuhĩ na Inoro FM kuma itũũra-inĩ rĩa Kipawa Kangundo Road niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Atongoria ngũrani mathiĩte na mbere gwĩkinyia mũico-inĩ kwa mũnini wa kerĩ wa president Rigathĩ wa Gachagua itũũra-inĩ rĩa Wamunyoro kũrĩa Mathĩra kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ. Atongoria acio mekwambia na igongona rĩa kanitha na thutha ũcio macoke marute ndũmĩrĩri kũrĩ andĩki a mohoro na igongona rĩkinyĩtio nĩ ambunge ma senators minister tene hamwe na atongoria ikĩro ngũrani. Mwandĩki witũ Daudi Wambũgũ athiĩte na mbere kũhũra kambĩ kũrĩa Wamunyoro tũhũndũke kuo atũmenyithie mangĩ maingĩ marĩa marathiĩ na mbere. Daudi mũno Ng'ang'a wa Njoroge na kwa ihinda o rĩothe igongona rĩa wilaya amwe kana kanitha nĩ gũkorwo rĩkĩambĩrĩria gũkũ mwena wa Wamunyoro kũrĩa atongoria matiganĩte magĩtanyĩtwo gũkorwo magĩkinyia
magikinya na higo kwa kuwe ni kunania former president onake jirana no yorete ni wengi muno na lakajuwe tukite gukuniga na kureya andu hamwe tondu andu aria maroko muthu ni kuroka Karonzo ni aroka, Martha Karua ni aroka, Eugene ni maroka, Matiang'i ni meguka. Riu tukona andu acio turi ta athurire tukite guku nigetha tumaricita athuri a Gikuyu nigetha tumonie turi hamwe na nigetha mahote onao kuona ni magire guikara na kindu kimwe na turenda raini yo manyitite ithuĩ tuhana ta athuri tukomwe mathutha so long as me hamwe kinya ndagĩka ya mũico. Yes, mũrũgamo wa mũtongoria wa tene wa bũrũri ucio ngwĩciria mũrũgamo wa former president ari president wa Kenya na rĩu ari president wa Kenya rĩu ndirimo tuwega rimwe kwamba tigendire kugo ria kuga ri tumuhe gitio giake ta muthuri wari munene wa Kenya na ndigwiciria ari na bara na mundu na ngwiciria onake andu manyitanite guti mundu ngithura andu makoro me hamwe. Ucio ni mũmbunge wa tene wa Starehe Maina wa Kamanda agĩtarĩria ũhoro wĩgiĩ ũrũmwe wa Mount Kenya na kuma kaunti ya Nyeri wa Munyoro Geto Theuri wa Mbogo. Nĩ ngatho Theuri nĩ gũthiĩ na mbere ũgĩtũmenyithagia marĩa marathiĩ na mbere makĩhanĩkaga kũrĩa mũico-inĩ kwa mũnini wa president wa kerĩ kũrĩa wa Munyoro na kũrĩa kwa ihinda rĩrĩ mũtongoria wa kĩama gĩa PLP Martha Wangari wa Karua nĩ akorwo arĩkia kũingĩra na kwamũkĩrwo na andũ hiũnene mũno kũrĩa wa Munyoro. Tũgĩtirĩ nĩ atĩ mũmbunge wa Kĩharũ Ndĩndĩ Nyoro nĩ ũmwe wa mbunge arĩa makoretwo makĩramata kĩgĩna kĩa ũkũria wa matũra NGCDF na njĩra ĩgwete na rĩrĩ kĩgĩna kĩu kĩrĩ ũgwati-inĩ wa kũninwo Ndĩndĩ endekithĩtie gĩtikaninwo ĩndĩ kĩongererwo nĩguo gũkinyanĩria kana gũkinyĩria mũingĩ tabarĩra cia ũthii wa na mbere na mũingĩ wa gĩcigo kĩu nĩ ũrahĩte tabarĩra cia waki wa mathukuru weani wa basarĩ hamwe na ingĩ iria magunĩkĩte nacio kũhĩtũkĩra NGCDF. Victor Kinuthia nĩ aratarĩria. Kwa ihinda rĩa mĩaka Karundo wa gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kĩharũ gĩkoretwo gĩgĩcangarana na ngumo gũtamba nĩ wĩra wa tabarĩra cia ũthii wa na mbere ũrĩa ũkoretwo gĩkinyanĩrio nĩ mũmbunge wa Kĩharũ Ndĩndĩ Nyoro. Arĩtwo nĩ Kevin Kariuki nĩtũragĩkaga mũno nĩ ũndũ wa barabara ĩyo ya kuma Ndikwa gũthiĩ Kĩria na rĩu tũrĩ akenu nĩ ũndũ wa mwacimi wa Ndĩndĩ Nyoro gũtũthondekera barabara ĩyo na no tũcokie ngatho kũrĩ andũ atu. Imwe cia tabarĩra iria cianatũma Ndĩndĩ aheo ngoga nĩ kũgacĩrithia mathomo na njĩra ya gwĩkĩra thukuru ciothe cia mũthingi tairo na rĩu tabarĩra ya gũciĩkĩra kamburo kũrĩa mbunge arunake mokaga gũthoma na gũtũma rĩu tabarĩra ĩno ĩkinyanĩrio mĩena ĩtiganĩte bũrũri-inĩ. Amarĩtwa nĩ Jane Kenya ũrĩa mwarimũ ũrĩa ũrũgamĩrĩire thukuru wa Ndikwe. Nĩ tũcoketie ngatho kũrĩ mheshimiwa tondũ thukuru ĩno nĩ thukuru twatũire na ndoro rĩrĩa kwaira no kuma rĩrĩa twekĩrĩirwo kamburo na tũgekĩrwo maũndũ maingĩ nĩ mheshimiwa witũ ona gĩthomo nĩ kĩambĩrĩirie kũ improve. Turacemania na mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya kĩgĩna kĩa ũkũria wa matũra NGCDF Peter Manyeki agĩtũtarĩria kĩrĩa kĩmahotithagia gũkinyanĩria tabarĩra ici nigetha mheshimiwa Ndĩndĩ akorwo akinyanĩirie ikĩro cia ũruti wa wĩra na ngumo ĩrĩa akoretwo nayo thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ. Maũndũ marĩa akoretwo agĩthingatithia mũno makĩria nĩ ũhoro twĩtaga wa planning. Wĩra wake wothe ũtambĩrĩirie no nginya wĩikarĩrwo thĩ nĩ kamati yake nigetha tũbange na tũmenye mbeca iria tũrĩ nacio kwa ihinda rĩrĩ cikũruta wĩra ũrĩkũ na igũkinya nginya ha. Manyeki no atarĩirie mũbango ũrĩa mahũthagĩra gũtigĩrĩra wĩra nĩ warutwo matekũhe mwene kandarathi ũmwe. Kandarathi ĩrĩa njega biũ tũngĩhũthĩra nĩ ĩno ĩtagwo community base na nĩyo yũĩkaine mũno ta labor base ĩrĩa ĩtigagĩrĩra mũkĩmĩhũthĩra kũruta wĩra ĩtigagĩrĩra atĩ indo iria cirabatarĩkania cia mĩako cikuma thĩinĩ wa locality kana thĩinĩ wa community ĩyo na mĩrutĩre ya wĩra andũ a moko kana andũ arĩa mekũruta wĩra wa moko mabundi nao mekuma oro area icio. Ndĩndĩ Nyoro akoretwo agĩtetera kĩgĩna gĩkĩ ica ikuhĩ na kuga ona kĩagĩrĩirwo nĩ kuongongererwo amu gĩkoretwo kĩrĩ ũteithio kũrĩ mũingĩ matũra-inĩ rĩrĩa kĩahũthĩrwo wega. Mimi vile nimeona katika Kenya for equity to thrive tukuwe na Wakenya wote
kutoshana. We must do as much as possible kuondoa pesa mingi Nairobi, pesa ikuje katika vijijini, and therefore ni vizuri tuendelee kuunga mkono CDF hata iongezwe fedha. Inoro FM kuma rũgongo rwa kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kinovia. Nĩ ngũhũndũka na matũmo mangĩ wona ciahanda thaa thita nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria gũkũ nĩguo ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Atĩrĩrĩ nyina Ngarĩ, nĩ ũranjigua? Gwariu. Hello. Nyina Ngarĩ. Na ndukae kuga ũndũ ũngĩcũngĩrĩra mbara. Ona ndirĩrambi gũkũigua. Nĩ wanjigua rĩu? Rĩu nĩ ũraiguĩka. Oh, good morning. Good morning. Good to see you. Good to see you too. Nĩkĩ kĩratũma mwende kũrũgamia metha ya mohoro? Tigomu, Beatrice ugate kone were. Mahoro mangĩkinyĩra mũthia hau andũ atĩrĩ, he's so serious now that he dagĩtuĩka disrupted. Nĩ ngwaria na nene. Ekĩrwo mbathia rĩ. Nĩ roho. Nĩ roho. Na tondũ we nĩ ũkoretwo tungata-inĩ wa baba rĩ, harĩa roho wokĩra rĩ. Nĩnjũĩ muma rĩu almost I apologize. Ini wa the holy three. O tuma harĩa ithacako. Muma hau ta rĩu mwaka mũingĩrĩte. Rĩu muma the almost in a circle. Ndacoka gwĩciria muma hau by the way thutha-inĩ no ndari acting. Sorry. Ina bena gũtungata na tũtwarithia wega. Na nĩ ndĩraigua wega. Nĩngũheana riboti kũrĩ anene rũciũ. Mũthuri no wa meet hau nĩ ũndũ wa muoyo o hau tu gacunjĩ kau rĩ no twĩke cut. No rĩu ningĩ ona ndĩrĩ na evidence tondũ nĩwe uma oni kũrĩ. Gĩtaũnda na kavindio. Gĩtaũnda na kũrwa ndanaiyũa gwĩciria. Gĩtaũ primado nake. Should trend. Asante sana baba. Inoro Roshine nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Onye ndekuria thirikari na mbunge icio mahe Akenya kahinda ga kũmĩthoma oho meke kĩndũ gĩtagwo public participation. Inoro FM nĩ tũrakũrehera tabarĩra ya ũtaũku matũũra-inĩ ũnyitanĩri-inĩ na ministry ya kĩgĩna kana the National Treasury. Ndekũra mbunge itũ tondũ finance bill nĩ makinyĩire ya 2025 maririkana kũmĩthoma wega na matarĩrio mũingĩ. Mũthenya wa gatano tarĩki 9 mweri wa gatano mũkawa-inĩ wa Nice Digital City mwena wa Mwea kaunti ya Kirinyaga ukatumurike ndereti ya watho wa kĩgĩna nĩyo finance bill ya mwaka ũyũ nĩguo tũtaũkĩrwo nĩ mĩbango ya thirikari ya kũngania igoti itemi-inĩ rĩa kũrũgamĩrĩra budget ya mwaka wa kĩgĩna wa 2025-2026. Akorwo maroka mwena wa Mount Kenya makorwo makĩarĩria andũ na lugha ĩrĩa marakorwo makĩnyita. Wĩyumĩrie ũnyitanĩre na andĩki aitũ a mohoro Mũhĩa wa Maina, Ng'ang'a wa Njoroge na Johnson Mũrĩithi makĩaranĩria na atongoria thure anyiti itemi honge-inĩ ngũrani hamwe na ataramu kuma ministry ya kĩgĩna. Nĩ twakena nĩ ũndũ wa Inoro kũrehe ũtaũku gũkũ matũũra-inĩ. Nĩ kwambĩrĩria thinacara cia hwaĩ-inĩ nginya thaa 3 cia ũtukũ. Inoro FM ĩno nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Mtaani mimi na mabeste tuko ndani plani kudimpua kibandani haipambi bila kok namna gani nikichimsani na wapi kwa sababu nikipitisha wakati saa 7 nikidishi tuchapati na teremusha tu na kok ni kama pati kamata 200 ml na bao kamata 200 ml na bao 200 ml Coke Sprite or Fanta at your nearest kiosk for only 20 bob. Harĩ mwĩkĩre witũ wa maũndũ nĩ
nitwetungumanagia muno o nginya tukaga mathaa ma guthie gwika shopping. Ona tigwetungumania miturire turatura ituraga ihenya-ini tari withwe ndiraingiria nyumba ngithie kuhagira irio gutire maguta. Hora riu tondu Carrefour riu ni makureheire application o ya gwitia kiria giothe urabatara wi haria uri muikari wa Ruiru muikari wa Kira na kuria kurigiceirie. Reke twarie ciegie Carrefour o rucini tukihagaria mitambo-ini ya Inoro FM. Iga listi yaku ya shopping tayari tuguteithiriria uria ukuhuthia shopping yaku. Syngenta East Africa Limited riu ni makuroboetie we murimi wa nyanya wena urenda kurwa na downy mildew na late blight magikurehera dawa cia kuhukia kaimana mirimu orodomwe na tutabi. Kumenya ciegie dawa ngurani kuma gwa Syngenta nyitendera na ithuĩ o rũcinĩ tukihagaria mitambo-ini ya Inoro FM. Chagua Syngenta, chagua uhakikisho, usibahatishe. Moruna kaiwi na mucemanio wa marori guku gwaku na cibondana heana kimenyithia wina we niwendete micemanio muno. Ici ni rũri cia aria moi bata wa nyanya ciakwa cia Rafano F1 kuma gwa Syngenta. na kae cikire naki ici iratungithania marori guku kuma ng'ongo na ng'ongo. Ni nyanya ya kirathi kia gikiro kia iguru. Nyanya ikuheaga magetha ma matunda maingi manene ona ma gikiro kia iguru. Nyanya ihotaga gwitiria mirimu ta bacterial wilt na fusarium tuta-ini no ciumia ithatu nginyagia 4 ukamitwara mugunda na thutha wa thikũ 75 ukanjia kugetha matunda maingi hari o mumera. Ningi magetha matinyihagiria tani 30 nginya 35 hari eka. Na nyanya ya Rafano F1 ni ikaraga ihinda iraya iteguthuka na ndituragio ni tutambi. Undu ungi ni ati Rafano F1 ni nyanya ina riri gukira nyanya ciothe. Koguo thoko customers makoragwo mamietereire na nikio rona rori ciurite guku gwakwa. Oi na ngugika atia riu makirehe nginya guku gwakwa. Wikinye Agrovet ni ria gukuhiriirie kana dealer ona kana tuta-ini urie mbeu cia Rafano F1. Haya, ngima erekanaga to ngima nĩ ngima ĩrugĩtwo na mũtu wa Amaze. Mũtu wa Amaze nĩ ũrugaga ngima njega, ngima njororo ĩngĩrĩo nĩ andũ othe nginya mũndũ ũrĩa ũikangĩtie tũmĩaka mũcamo ndũngĩtigithia. Kũmenya ciĩgiĩ mũtu wa Amaze nyitendera na ithuĩ o rũcinĩ tukihagaria mitambo-ini ya Inoro FM. Madam karibu Eastleigh BBS Mall. Hapa tunauza imported perfume ya kila brand. Hii perfume for example natoka London, hii ya New York, hii habari ya Jamaica, hata iko na ya special perfume ya Mogadishu. Hapa top shelf I have original Christian Dior, Acorino Dior, hata iko na Prada ya Dior. Very good price madam, wallahi special for you. 4,000 shilling only. Come on, liba cash. I love this. But I don't have enough cash with me. Habara jali madam, wallahi hapa naweza pata cash. Kopang BBS Mall ishafungua brand new imported branch here. Wewe ndio wa kwanza kuingia, hata pesa yake iko imported and hapo ground floor. Welcome to Coop Bank's new Eastleigh branch located within the BBS Mall on General Waruinga Street. Cooperative Bank is regulated by the Central Bank of Kenya. Thank you so very much. Thano ndagika 17 muciini wotu ginota na Inoro FM turithie na mbere na team praise and worship aria hothe uri ni ngatho alishike gwa Rachel Jagani ndakuona guka. Asante sana Amazon, asante sana pia wewe unasema tunaenda pamoja na wewe. Ndako ya mudogo wetu ona Joan Shi alishi jogwa trench coat Liz Kamau Didokas Yeshuru wara ini alishio na gokwe kwa New Rebecca Benso Jose Wajuja mudogo wetu Jackie Mahambo operator mudogo wetu F Gashirage dua wako ile Roja Wanyama Richard Merisho Joyce Double wa Brian Lucy Kirogo mudogo wetu Esther Karaja onawe enidakuona Marceline Joroge suwa kuria kwa muke motho lefty Joyce Kim na Panuel Wainaina George Josto Steve Tacha na Duta Wagesha Carol Kampesa na Catherine Joguna Babanja. Asante sana pia nyinyi nimewaona mnasema tunaenda pamoja na umetua shokereria na team praise and worship idara ya Keri ya Kigosho. Dama kimonene, bigai wa kaisho.
classic Saturday. Toka kuingia ndani wa team Rock Royal. Tene
Thank you so very
Yeah.
gatuĩka gĩa kwendeka mũthamaki wa rĩrĩma tũgĩcemania na norenimĩra mathĩna makwa wĩna waira ũtuĩke ũira wa rũciũ rũciũ rwakwa nĩ rũthaka gũkĩra ũmũthĩ mũthamaki wa rĩrĩma tũgĩcemania na norenimĩra mathĩna makwa wĩna waira ũtuĩke ũira wa rũciũ rũciũ rwakwa nĩ rũthaka gũkĩra ũmũthĩ. Munene wa Israeli, Muhammad wa
tũrĩcemania na nohore nĩhera mathĩna makwa thĩna wa ira ũtuĩke ũira wa rũciũ rũciũ rwakwa nĩ ũthaka gũkĩra mũthamaki wa gĩthimo tũrĩcemania na nohore nĩhera mathĩna makwa thĩna wa ira ũtuĩke ũira wa rũciũ rũciũ rwakwa nĩ ũthaka gũkĩra mũthamaki
nginyagia riri wiki kinya riu mureka Taore nia choki teka ikinya yes ndigati wana thutha bono ri ni junior nyumbira ngoro ya rubitigera mwanani riri wayanga ya mbere yaku nigwo hotage gwika maundu mothe kurigana na wehi waku nyumbira ngoro ya rubitigera mwanani riri wayanga ya mbere yaku nigwo hotage gwika maundu mothe kurigana na wehi waku
Eso swanywa hivi. Asha. No. Asha. Ogari mama gu. Asha. Awari iguru. Karaga imo genge wangu. Nanje gotora genge wanyu. Namuho yage okera mogwena. Nawale igoro nyare ibuga. Eva gitasi ya mudenya. Noro Miaraho. Da dita cia miaraho go menyithie mamwe ma maria turi namo turambiriria kuria wa Munyoro kuria uria kana mutongoria wa kiama kia Wiper Stephen Kalonzo Musyoka umwe na mutongoria wa kiama kia DAP Kenya Eugene Wamalwa ni marikitie gwikinyia mwisho-ini kwa munini wa president wa Keri Rigathi wa Gachagua maimitwo thutha ni atongoria ngurani aria ni hamwe na Senator wa kuria kaunti ya Kitui Enoch Wambua gatagati-ini ka atongoria angi kuma kuria ikamba-ini na kuria kaunti-ini cia ithwiro ria bururi. Ya uguo niguo maundu mahana kuria itura-ini ria wa Munyoro kuria atongoria acio marathii na mbere makiamukagirwo na kwa ihinda oro riothe nake uria wari minister wa ugitiri wa thiini Ndagitari Fred Matiang'i onake no atanyitwo gwikinyia mucii kwa munini wa president wa Keri Rigathi wa Gachagua kuria atongoria acio megukorwo na igongona ria kanitha mbere ya macokete kuruta ndumiriri ya hamwe kuri andiki a mohoro na mwandiki witu Theuri wa Mbogo athiite na mbere kuhura kambi kuria wa Munyoro nyagutumenyithia mangi maingi maria mekuhanika mohoro-ini maitu maria mararumirira. Tugithie na mbere ni ati tabarira ya mai ya Ngima-ini kuria Icamara mukoro-ini ni yarahuritwo weru thutha wa gukwama kwa ihinda ria miaka 7 ni thire wa thitima. Tabarira iyo igathikitwo hinya wa solar niguo gutambiria muingi mai maria mekuhuthika miango-ini ya urimi na mubunge wa gicigo kiu Okiri John Kagucia akiuga ni imwe ya tabarira cia ciringi mirioni 30 iria itanyitwo kuhe muingi wa gicigo kiu mai ma kuhuthira. Mwandiki witu Theuri wa Mbogo ni aratariria muingi wa matura matiganite thiini wa wodi ya Mukurweini Central magunikite na mai ma kurima hamwe na mama huthiro thutha tabarira iria ya maheaga mai hau kabere kurikio thutha wa gukwama kwa ihinda ria miaka 7 ni thogora wa iguru wa marihi ma thitima na ni koretwo hete andu itura riri service njega ona gutuika na wacokire gikinya handu ugikwama ni tondu wa gukorwo wina thina wa kuriha bill cia thitima tondu muradi uyu ukoretwo wina bill irakiria makiria milioni 1 turuma na ni tondu woguo andu itura riri ni maremirwo gucokanagiria mbeca cia kuriha Kenya Power na muradi ukihana tonge kuana kana uthire na muthenya wa muthenya turacokia ngatho tondu ni tuhotete gukorwo tuonete mbeca cia ku revive muradi uyu na cia guthondeka water irrigation ya guku Ngima-ini muradi uyu unyitanite hamwe na muradi munene tukoretwo tugika guku Mukurweini wa makiria milioni 23 aria makoragwo magitambirio mai maya ma Ngima-ini Icamara magikenerera mutambo uyu mweru wa solar makiuga riu megucokereria urimi hatari guoya wa hathara ya marihi tuguthi na mbere na kurima tugutaithika na andu ni kurima indo mariendagia cia mai makahota kwihe irio na kuhota kurira ciana ciao school fees tugakiona ni wega muno ni undu wa mundu gutu mwecimwa nigetha na ithuĩ tuhote kwivanga ako mundu ni mboga ni arihandaga ako ni nduma mu ni arihandaga gutari na marihi manene ma mbeca. Mubunge wa Mukurweini John Kagucia augite ni kurabatara mbeca ingi makiria niguo gutigirira
gwikira muingi wothe wa mukurinye wakinyirwo ni mai ma kurima mishine yao kwenda gwika ni gwetha mbeca ingi nyingi makiria nigetha tuthi tukiexpandaga muradi uyu tuhote gukorwo twina andu ingi mangihota ku benefit makiria na plant ta cia solar nigetha tuhote nginya gukorwo twina muradi ungi murimo uria tuhote guthondeka pia Icamara na kuria kungi nigetha wira ucio wagirire Hadunia Inoro FM kumaka utia nyine Jeta Theuri wa Bogo na gwa muigi matora-ini uthiite na mbere kugayukana igoro rigi uramati wa kigina kia NGCDF amwe makendekithia kira matone thirikari nene no aria angi makendakira matone thirikari cia matora na ingi amwe igite ruguro uramati wa mbunge kigina kiu ni gikinyanire wega na kana gutafonia tabarira nyingi cia ukurire cenjetie muikarire wa muigi matora-ini na mutongoria wake makia ODM Raila Odinga akoretwo akienda kigina kiu gicokio uramati wa thirikari cia matora udoria abunge ingi mareganite naguo Johnson Mureithi niwe waranirie na muingi kuria Kirinyaga kigina kia ukuri wa matora gikoretwo gikira matoni ya mbunge guku mwingi ugitariria kigina giki gikoretwo gigiteithia CDF yoka cukuru ni icenjetie bursaries ni tukoretwo tugiciona igakorwa ikuthini wa macukuru maitu ni tuonete maobici ma assistant chief na administration yonde magikora magicenjia kuma mbere twaikoretwo tene no angiri mugite kigina iki ya ukuri wa matora giteri no gukorwo gikirugamiriro ni mbunge ruto mwana wa ma MP ikorwe body gikorwo ikirugamirira no mutongori wa kiama kia ODM Raila Odinga ni akoretwo akiuga mbeca ici cia ukuri wa matora ciero no kurutwo kuma kuri thirikari nene na gutwarirwo thirikari cia matora undu rucungiririe ambunge ya buri gukorwo makiambaruka na njira nene. The national government should only be responsible for international highways, national highways and the trunk roads. All these feeder roads within the counties should be responsibility of the county government. Devolve funds and give the devolved fund to the governors. That this CDF national government must go. It must go. Those money should come to the counties and the counties should use them to implement those projects. Hatutakubali CDF ati uondolewe. Na baba kama anataka heshima zake. Baba kama anataka heshima zake tunaheshimu yeye sana. Raila Odinga akishika kwa vile anaendelea kushika CDF hivi. Hii mwingine wende kigina giki ya ukuri wa matura gikorwo gikirutwo kuma kuri thirikari na gutwarwo kuri thirikari cia matura. Tuona itwaro thiini wa county government ni tondu county government ni yo guku macinani na ni tuona maita mara maingi na mahinda mara mahetwo mbeca icio ni mekuhota kuhe ma MCA nigetha ma MCA makinyire mundu wothe uguo mbeca icio no njuririe nie yehererio mambunge tondu nigo mendete ni iretwo county na ngavana ndagatuika wa kwenda ne nengere ma MCA mbeca icio nigetha matuike magutugaira ona ithu tu benefit nacio ni tondu gacina MCA ni tukuhota guthii gwake na tumukinyire ona ihenya na ni ekuhota kuheana basari na njira ira yagiriire sasa gutiagiriire uguo ciagiriire gwikara kuri ma MP nigetha ma MP mana umatu tondu kuri mukuhota kuruta wira gukira ngavana aitionekaga ona guthuru umurigira gukudukira barabara ona matiri mari moko mathia makigoya waiga watu mbeca mangavana na gwitu sai amwanyo wa milioni nya muthenya Ngirifotre no FM kuma kaunti ya Kirinyaga njitagwo Johnson Mureithi thita iraitukia ndagika mugwanja na ni undu wa mohoro maya hamwe na mangi maingi na njira gwitirana wega riu ni tugomane wona ciahanda thaa mugwanja mĩaraho ĩno nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria gũkũ nĩ gwa ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangi maingi o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Onye kuria thirikari na mbunge mahe akenya kahinda ga kumithoma ohoneke kindu gitagwo public participation. Inoro FM ni turakurehera tabarĩra ya ũtaũku matũra-inĩ ũnyitanĩri-inĩ na ministry ya kĩgĩna kana the National Treasury. Enda kura mbunge itu ndo finance bill ni makinyire ya 2025 maririkana kumithoma wega na matarĩrie mũingĩ. Mũthenya wa gatano tariki 9 mweri wa gatano mũkawa-inĩ wa Nice Digital City mwena wa Mwea kaunti ya Kirinyaga ukatumurike ndereti ya watho wa kĩgĩna nĩyo finance bill ya mwaka ũyũ nĩguo tũtaũkĩrwo nĩ mĩbango ya thirikari ya kũngania igoti itemi-inĩ rĩa kũrũgamĩrĩra budget ya mwaka wa kĩgĩna wa 2025
2026. Akorwo maroka mwena wa Mount Kenya makorwo makiarĩria andũ na lugha ĩrĩa marakorwo makinyita. Wiyumĩrie ũnyitane na andĩki aitwa mohoro Mũhĩa wa Maina, Ng'ang'a wa Njoroge na Johnson Mũrĩithi makĩaranĩria na atongoria thure anyiti itemi honge-inĩ ngũrani hamwe na ataramu kuma ministry ya Kĩgĩna. Nĩ twakena nĩ ũndũ wa Inoro kũrehe ũtaũku kuma matũũra-inĩ. Nĩ kwambĩrĩria thinacara cia hwaĩ-inĩ nginya thaa 3 cia ũtukũ. Inoro FM ĩno nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Semania na Nyaciara na onete kuma ti mũndũ wa kũimithĩka na ihenya nginyagia rĩrĩa ndĩrarugira mũriũ na nĩkĩo okaga o kiumia atĩ nĩguo gũtigĩrĩra maũndũ mothe nĩ mega no thikũ ici maũndũ magarũrũkĩte mũno. Ngima ĩno ĩna cama mũno. Ngima ĩno ndĩrĩ na cama mwana wakwa. Thikũ ici aroka nginya maita mana nĩguo gũtigĩrĩra atĩ ngima ĩrĩa tũrarĩa ndĩracenjio na mũcamo. Amaze Premium Maize Meal nĩ ũhũthũ mũno kũruga, nĩ nyoroku wega na ĩna cama ũũ atĩ Nyaciara guo nĩ arakenio nĩ ũrugi waku. Rĩu ĩno nĩyo ngima, nĩ ũhoro wa ma. Amaze imeweza. Ihinda rĩrĩ maũndũ maingĩhĩte ũguo ma kwaga mbeca, nĩ ũgũbatara mũndũ ũgũkũnyitĩrĩra na mũkorwo mũgĩkinyũkithania nake na mũtũrĩre waku wa mbeca ũkorwo ũkĩagĩra. Tathikĩrĩria ciĩgiĩ Eden Bridge Capital Limited. Aya makũrũmbũyagia magakũhe mbeca kuma ciringi 2,000 gũthiĩ ũguo nginya ũgakorwo wĩna mbeca. Kũmenya cia Eden Bridge Capital Limited nyitanĩra na ithuĩ o rũciinĩ tũkĩhagaria mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Tũnganyo tũguo mwathanire tũgwĩka atĩa na ndiona twendi haha kumĩoya ingĩre ngari thiĩ mũrĩmo ũrĩa ngahoe maĩ ma kũnyua njoke magũrũ karũmbo kari kĩweyarĩria kĩngũire njuguna niĩ nyotete na handi ona ciringi 20 peke yake kotaiguĩte ũhoro mũnene. Ũhoro ũrĩkũ? Kamata 200 ml na mbao. Nĩ kuga atĩrĩrĩ soda ĩrĩa ya kambuni ya Coca-Cola ĩrendagio ciringi 25 rĩu nĩ ciringi 20. Aya ti ciringi 20. Mũgũkunda soda ya Fanta, Sprite ona kana Coca-Cola. Wacha turauga kamata 200 ml na mbao. Rĩu nĩ ngũmĩona kũndũ guothe. Ndĩrĩ handũ na hamwe ũratonya nduka-inĩ ũkamĩaga. Ndũkĩreke nyingĩre o haha nduka-inĩ ĩno ndĩmĩgũre. Na nĩgetha ngũhe ici na ingĩ nyingĩ tũcemanio hwaĩ-inĩ tũgĩcũacũa. Chonjo arĩ mũtumia wa mbere gũtuĩka headman kuma ngurumo-inĩ cia Metumi Murang'a Koibe wĩthaga etagwo Wangũ wa Makeri. Athakia kwa Ndego Productions marakũrehera mũthako wa Wangũ wa Makeri Jumaa ya tarĩki 2 nginya kiumia tarĩki 4 mweri wa gatano kũrĩa Kenya National Theatre. Hihi Wangũ nĩ ikaragĩra arũme mĩgongo? Hihi marĩ ũrata na Karũi wa Gakũrĩ? Wangũ wa Makeri Early bird tickets nĩ 1,500. Advance tickets nĩ 2,000. Gata tigiti yaku viewtickets.com kana madfan.com. Wangũ wa Makeri Agĩkũyũ musical play titagũkũ ũngĩtĩra. twambĩrĩirie ciĩhanda thaa 4 twagoca Ngai tuoka thaa 5 nĩ twatiriha ithaa rĩake rĩu tũrete rĩa gatatũ tũrĩambĩrĩria tũcoke tũrĩtirihe nake GVN 048 Kamau wa Kang'ethe nake akorwo akinya nĩgetha nake mũtwarane. Thank you so very much. Nathiĩte na mbere gũtũrani ũratua na Pretty Wambui wa Mathaya. Thank you so very much. Nĩndona Lydia Mwangi Thoita Mũini, asante sana. Joan Shikegwa arauga tuseme happy birthday kũrĩ Brayden Mauka 5 years old. Asante sana. Nĩndakuona naye mũndũ ogwĩtwo we kaciũkire atĩa ndĩkũnungate card ĩrĩa tuba live kule wa TikTok. Asante sana wale wanatuwatch kule live. Juguna wa Ludhuri wa Ithira, asante sana. Tuseme Jaden ako na
By the way, today is on 4th. A day like this today, my baby was born. I have a birthday today for Alden Mwaniki Wangombe. Hallelujah. Happy birthday, my baby. We are turning to today. Happy birthday. Alden. Keketao kama utarekodi hiyo utakuwa fired. Na unajua hii tunaibia si ndio? Anaitwa Alden Wangombe. Alden kana Mwaniki. Mwaniki is better. Let us stick to the local language. What do you mean? Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Alden. Happy birthday to you. May you have many. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Alden. Happy birthday to you. May you have many more. May you have many more. Happy birthday, dear Alden. Happy birthday to you. Yes. There's Aiden, there's Alden, and there's Jaden. And apparently, my 4 men are of this month. Yes. The next after this 17th is of Kata, 22nd is of Jaden. You see me, I'm a blessed woman. Never seen of the Lord. It's Kata's birthday is come. Yes, I am telling you, it's come. It's come. Let us sing for me. No, you know, yes, for me babies and for everybody else. You know, it's no today. It's no for Kata. Yes. It's good. Alright, this one goes to all May baby. Yes, maybe. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, May babies. Happy birthday to you. Yes. Twende. Hiyo ifikie pia Alpha Moiro. Mamake na babake walikuwa wanataka kumwish happy birthday. And congratulations to them, by the way. Kuzaliwa. Mama Jimmy. Wambara tiono watomera ingoro ya gaishio
ciothe Ngai ũgoca mũnginya nĩ nyoni ciera-inĩ Mũrĩo niĩ ndĩtakĩte ngĩkuoya mũcio Wega no tugi waku Ngai ũgĩtaramĩkĩire Ĩruru rĩa ndatari gwata mũthĩ ũrĩa niĩ hana O mũthenya ũnjeragĩra no tugi wa mwanya Ngĩrirĩria ngoro ĩno tũregũkumagia wiki Gũthera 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 nĩwe mwathani wakwa Wambarĩtio na watũgĩra igũrũ rĩa ngai ciothe We Ngai ũgocagwo nginya nĩ nyoni cia rĩera-inĩ Ngũrĩrĩrwo niĩ ndĩtakĩte ngĩkuoya ũcio ũyũ Gũthera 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 nĩwe mwathani wakwa Wambarĩtio na watũgĩra igũrũ rĩa ngai ciothe We Ngai ũgocagwo nginya nĩ nyoni cia rĩera-inĩ Ngũrĩrĩrwo niĩ ndĩtakĩte ngĩkuoya ũcio ũyũ Thank you very much. Wajiro wake ambaye mpia rauga waifura hebu gociarwo kana Gacohe nĩ aramuthikĩrĩria harĩa reception. Thank you. Gacohe, getero Gacohe. Gacohe nĩ ndatari gwata mũndũ ũrĩa niĩ hana O mũthenya ũnjeragĩra no tugi wa mwanya Ngĩrirĩria ngoro ĩno tũregũkumagia wiki Gũthera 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 nĩwe mwathani wakwa Wambarĩtio na watũgĩra igũrũ rĩa ngai ciothe We Ngai ũgocagwo nginya nĩ nyoni cia rĩera-inĩ Ngũrĩrĩrwo niĩ ndĩtakĩte ngĩkuoya ũcio ũyũ Gũthera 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 nĩwe mwathani wakwa Wambarĩtio na watũgĩra igũrũ rĩa ngai ciothe We Ngai ũgocagwo nginya nĩ nyoni cia rĩera-inĩ Ngũrĩrĩrwo niĩ ndĩtakĩte ngĩkuoya ũcio ũyũ Jackie Muhammad, thank you very much. Alicia, asante sana. Rachel Jega, Lilian Pasha, God bless ya. Ona John, Jifa, Gariane, Dakwana, Joan, Chicago, Lea, Wakari, thank you so very much. Unasema pia wewe uko huko ndani. Wambarĩtio na watũgĩra igũrũ rĩa ngai ciothe We Ngai ũgocagwo nginya nĩ nyoni cia rĩera-inĩ Ngũrĩrĩrwo niĩ ndĩtakĩte ngĩkuoya ũcio ũyũ Gũthera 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 nĩwe mwathani wakwa Wambarĩtio na watũgĩra igũrũ rĩa ngai ciothe We Ngai ũgocagwo nginya nĩ nyoni cia rĩera-inĩ Ngũrĩrĩrwo niĩ ndĩtakĩte ngĩkuoya ũcio Gũthera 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 nĩwe mwathani wakwa Wambarĩtio na watũgĩra igũrũ rĩa ngai ciothe We Ngai ũgocagwo nginya nĩ nyoni cia rĩera-inĩ Ngũrĩrĩrwo niĩ ndĩtakĩte ngĩkuoya ũcio ũyũ Kenny Dakwana Korea Rwanda. In the mix, asaleweke sana. Apati Moreno. Amaina kwa Korea Facebook.
Jesu, orera, orera, ore Jesu, orera, orera, ore Jesu. Thank you so much. Asante sana nitakuwa na jumuiya ya wale tukura kitumukia no God bless and don't let them move kilango kuka kenyi mambo mali kwa saragi takaunti thank you very much for Nyandarua tunawaona pia Ngaraga jomere yelunge kwa jeru ina dirigorige nore tomo mambe soderige madi no sani moige neviaga
Samuel Mushiri, thank you very much. Jose Mokudino ni Nasco na Johnny K. Charles Kireli wa kwa Inoro FM Korea thĩinĩ wa live. Asanteni sana kũrĩa mũratwamũkĩra mũrĩ tukiona arĩa marauga mekuo mato wa Kikuyu Gatune. Thank you so very much. Sandengwa wa Mũthure erai arĩa othe athiku marigĩrĩrio nĩ mega Sufuendio nĩario nyina Misiri atuĩke ngobo marigĩrĩrio make atuĩkire mũnene rai Yario de Vigu Marigererio Mao Nametorera Elino Ekagera Dudaine Era Yario de Vigu Marigererio Mao Nametorera No Ekagera Dudaine Mboge, asante sana. Mato wa Kikuyu Gatune, Jackie Muhambo, asante sana. Ona bodo ogwe tuo Karo Mboge ni ashoka rege zimekuja kukuja. God bless you. Jackie Muhambo, hallelujah. Herodi eriro ere Danieli kigwagwaya Todu niare movigu Maidoine Matehova Era yaro na vigu Marigererio mao Nametorera No ekangerera dudaine Era yaro na vigu Marigererio mao Nametorera No ekangerera dudaine Kimani Moshogo, asante sana. Kamau Paul, Fabish Mogo, Muturima Pema, Karaja TVS na Karaja Gakuhe, Irogo Duno, Akihara Keganda na unampita njia zote. Sione kada siya boda boda. Salimike na kada siote by the way siya tudiria sikirete inono. Mungu awabariki kumanyere muranga koda mwema wake au adwana ikuru tunawapenda Nyandarua. Laikipia adwa kolia kokangia bwa kere Juja Farm. Juja Farm no kinyo kwete. Adwa kolia Juja Farm. Na
haria wholesale gwito nigetha na nie kanda cia nduthi kwanja iria cirugamaga haria wholesale cigeithike ciothe iria irugamaga gwa Kairo nĩ twacigeithia andũ aitũ ũrĩa mwena wa Rũirũ mũtu acarimie nduthi zaku hallelujah Yona kanda cia nduthi cia kũrĩa Kĩrũwe cigeithike ciothe na cia ati mwaki wa nyamari aheje cia jababu nyama ya nduthi na harainuke Nekirima kirukie mbere yaku rekereria mwenja enjaga irima ikaiganana na gutire ũndũ mũremaga mwenji mũtemi wa njĩra kĩhinga-inĩ mũrekererie mwenji mũtemi wa njĩra kĩhinga-inĩ mũrekererie Auntie Floss alivika sana ati muheji na gĩthũngũ nĩkĩ is the breaker muheji is the breaker of the crusher oh it's crusher taruthingo rũrĩa rũrĩ rwa Jeriko rwandĩtwo Isiraeli mahotwo mwenji akĩrũma mora we mwene makĩhota kwĩgwatĩra igai rĩao mwenji mũtemi wa njĩra kĩhinga-inĩ mũrekererie mwenji mũtemi wa njĩra kĩhinga-inĩ mũrekererie Susie Benson hallelujah tusalimie Angel wa Muredi asalimike sana na Mungu yetu yupo kama unapenda Yesu sema amen kama unapenda Yesu sema hallelujah kama unapenda Yesu piga makofi kama unapenda Yesu sema hallelujah Jonathan yamonire kenyera nyudu wake Jehova muhenji iria itunena rigithenga niguo ciana Isiraeli hetoke mwenji mũtemi wa njĩra kĩhinga-inĩ mũrekererie mwenji mũtemi wa njĩra kĩhinga-inĩ mũrekererie nĩ mũrimũ ũremete ndagĩtarĩ rekereria mũrigiti arigite ariũkirie Lazaro gaburi-inĩ Jehova Rafa yutuhonagia mwenji mũtemi wa njĩra kĩhinga-inĩ mũrekererie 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 magogona maingĩ marĩa mathamakaga no hĩkĩmwe gĩkĩrĩte mothe kĩrĩa gĩtũmaga iria ingĩ ciothe ihuke igathira na ikariganĩra kwĩ magogona maingĩ marĩa mathamakaga no hĩkĩmwe gĩkĩrĩte mothe kĩrĩa gĩtũmaga iria ingĩ ciothe ihuke igathira na ikariganĩra Kiagere kigongona kiagere kigongona kiagere Nĩtondũ wa Jesu kigongona kiagere kigongona kiagere Ndĩmũrĩe kigongona kiagere kigongona kiagere kigongona kiagere kigongona kiagire Nĩtondũ wa Jesu kigongona kiagire kigongona kiagire
thire nĩ mũrĩ kĩgongona kĩagĩre kĩgongona kĩagĩre. Hallelujah. Makera na marute magongona Ngai wa mane kurehe mwaki Unafierija hare karimeri Kĩrĩma-inĩ mena biabari Makera na marute magongona Ngai wa mane kurehe mwaki Kĩagĩre kĩgongona kĩagĩre Kĩagĩre kĩgongona kĩagĩre Nĩ tondũ wa Jesũ kĩgongona kĩagĩre Kĩagĩre kĩgongona kĩagĩre Thirĩ nĩ mũrĩhe kĩgongona kĩagĩre Kĩagĩre kĩgongona kĩagĩre. Alex wa jamii Kishori, let's come. Asante sana, salimiana Jahururu. Irikana na waerikana mena Sara waithe wa wĩtĩkio maikarire mĩaka mĩingĩ matetwana kĩgongona gĩkĩririkana irikana na waerikana mena Sara waithe wa wĩtĩkio maikarire mĩaka mĩingĩ matetwana kĩgongona gĩkĩririkana Kĩagĩre kĩgongona kĩagĩre Kĩagĩre kĩgongona kĩagĩre Nĩ tondũ wa Jesũ kĩgongona kĩagĩre Kĩagĩre kĩgongona kĩagĩre Thirĩ nĩ mũrĩhe kĩgongona kĩagĩre Kĩagĩre kĩgongona kĩagĩre Kĩagĩre kĩgongona kĩagĩre Kĩagĩre kĩgongona kĩagĩre Nĩ tondũ wa Jesũ kĩgongona kĩagĩre Kĩagĩre kĩgongona kĩagĩre Thirĩ nĩ mũrĩhe kĩgongona kĩagĩre Kĩagĩre kĩgongona kĩagĩre. Chalala salama tuge Kĩagĩre rĩngĩ rĩmwe nĩgetha twambe tũmenye marĩa tũtagathagĩirwo ona ciĩhanda thaa mũgwanja. Kĩagĩre kĩgongona kĩagĩre Kĩagĩre kĩgongona kĩagĩre Nĩ tondũ wa Jesũ kĩgongona kĩagĩre Kĩagĩre kĩgongona kĩagĩre Thirĩ nĩ mũrĩhe kĩgongona kĩagĩre Kĩagĩre kĩgongona kĩagĩre. Kĩagĩre kĩgongona kĩagĩre. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ Business Credit Card kuma Cooperative Bank. Ciehanda thaa mũgwanja nĩ tũgũkũmenyithia atĩ andũ atatũ gũkua thutha wa kũringwo nĩ ngari barabara-inĩ ya Limuru gũthiĩ Kiambu taũni. Atongoria mũng'ethanĩro magomanĩte mũciĩ kwa Rigathĩ wa Gachagua itũũra-inĩ rĩa Wamunyoro Mathĩra Nyĩrĩ na tabarĩra ya maĩ ya Ngima-inĩ mwena wa Icamara Mũkũrwe-inĩ kwarahũrwo werũ. Ciehanda thaa mũgwanja maya na mangĩ na njĩra ndaya na mũndũ gwĩtwo Ng'ang'u wa Njoroge. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro wareherwo nĩ Business Credit Card kuma Cooperative Bank. Cooperative Bank nĩ makũreheire Business Credit Card ĩrĩa nĩ kandi ũngĩhũthĩra kũrĩhĩra stoko na indo ciaku cia nduka na thirĩ handũ ha kũhũthĩra mbeca ciaku. Ũndũ mwega nĩ atĩ ndũrarĩhio ona kĩ ũkĩrĩhĩra na kandi ĩno ya biacara na no ũmĩhũthĩre gũkũ nja wa bũrũri ona online. No ũngĩbatara mbeca baribari no ũrute kuma kandi-inĩ ĩno ATM-inĩ ya Cooperative Bank ona kana ATM-inĩ ĩngĩ ĩrĩa ĩna rũri rwa visa na marĩhi manini tu. Cerera rũhonge o ruothe rwa bengi ya Cooperative Bank o apply. Cooperative Bank, we are you.
Sasa ni kipindi cha lala salama ni kurekia turarikia na tumwire ni ngatho ni tondu wanyitaniri wanyu ndagika ingi icio 16 tuko tukirana thie na wega tigwo na wega ithano ni tukugaira kamau koguo reke tucinyihie ituike 10 ni tondu wa ngogoyo riu twambiririe kumira itate haria hothe uri we uthire kanitha riu thutha wa kigoco ni ngogoyo ni tondu tugaga Sunday ni kanitha kigoco na ngogoyo. Good afternoon. Ni na Team Praise Worship ni kurekia riu turarekia haria hothe uri. Asante sana. Mwalimu Jagoni, thank you so very much. Haha toretiho tuthiaga, haha toretiho ithuĩ twambetie, nĩgũthiĩ tũrathiĩ nginya tũkinye ũrĩa Ngai endaga. Haha toretiho tuthiaga, haha toretiho ithuĩ twambetie, nĩgũthiĩ tũrathiĩ nginya tũkinye ũrĩa Ngai endaga. Maya nĩ marurume, marurume, maya no marurume, mairathimo ngurere hakuhĩ. Maya nĩ marurume, marurume, maya no marurume, mairathimo ngurere hakuhĩ. Wapi nduru na shangwe? Tunamalizia. Na muigeruo na maithori tutigaciona rĩngĩ andũ a Ngai, nĩgũthiĩ tũrathiĩ nginya tũkinye ũrĩa Ngai endaga. Ndĩna mũigeruo na maithori tutigaciona rĩngĩ andũ a Ngai, nĩgũthiĩ tũrathiĩ nginya tũkinye ũrĩa Ngai endaga. Maya nĩ marurume, marurume, maya no marurume, mairathimo ngurere hakuhĩ. Maya nĩ marurume, marurume, maya no marurume, mairathimo ngurere hakuhĩ. O mũthenya ikereka rĩa rũhĩa, rĩna ndũtũraga ndũrĩmĩri, nĩgũthiĩ tũrathiĩ nginya tũkinye ũrĩa Ngai endaga. O mũthenya ikereka rĩa rũhĩa, rĩna ndũtũraga ndũrĩmĩri, nĩgũthiĩ tũrathiĩ nginya tũkinye ũrĩa Ngai endaga. Maya nĩ marurume, marurume, maya no marurume, mairathimo ngurere hakuhĩ. Maya nĩ marurume, maya nĩ marurume, maya no marurume, mairathimo ngurere hakuhĩ. Hauretiho gakorwo rũcio, nĩũgũthamio riri ũcio twarwo ngĩ, nĩgũthiĩ tũrathiĩ nginya tũkinye ũrĩa Ngai endaga. Hauretiho gakorwo rũcio, nĩũgũthamio riri ũcio twarwo ngĩ, nĩgũthiĩ tũrathiĩ nginya tũkinye ũrĩa Ngai endaga. Maya nĩ marurume, maya nĩ marurume, maya no marurume, mairathimo ngurere hakuhĩ. Maya nĩ marurume, haleluya, maya no marurume, mairathimo ngurere. Maya nĩ marurume, marurume, maya no marurume, mairathimo ngurere hakuhĩ. Rĩmwe tũhinyĩrĩrĩkaga nginya ngoro citũ ikainama,
meri ya magoro shitu maika magikainga noda dhoma kiugo kia Ngai goro yakwa nige agahinya gamenya jona kwarituha Fuine ya mwene hinya Waifurahemu nebo goshiaroka Sara tweke nina wadorere Wana nebo kubongeni Benina nebo kinya Waifurahemu nebo goshiarokana Sara tweke nina wadorere Wana nebo kubongeni Benina Nebokira. Yes. Dakika 5 za mwisho Waifurahemu kiumia geke korociarwo kana angikorwo wetereire kana ihinda iraya Ngai arokuhe na no gakorwo kari kana ka mithemba ingi ni kuri kana ka wira kana ka biacara kana ga ngeiko kana ga guthie nja wa bururi kana kondu turite wetereire Ngai arokuhe kiumia giki mweri uyu mweru wa gatano Ngai arotuhingiria meriria ma ngoro citu turocemania no tana no tugi wake kimera-ini giki Korea matodekaga namya yoire inyorori kwonge rairo shube nare koro no merute na mutumi ogwito penina mamenya Ngai witu niaroka ego shidie na waifurahemu nebo goshiaroka Sara tweke nina wadore ena kopana bana nebo kuogemi Benina nebo kira waifurahemu nebo goshiaroka Sara tweke nina wadore ena kopana bana nebo kuogemi Benina nebo kira tiga ona twariganire ndodo mathena kuigeha tume tumanaga gugikea gwakea nokemina gikeno gukera ushangarare thĩinĩ wa Kristo mũtũhe hinya gukira ushangarare we makeria mamotoria waifurahemu nebo goshiaroka Sara tweke nina wadorere Wana nebo kubongeni Benina nebo kira waifurahemu nebo goshiarokana Sara tweke nina wadorere Wana nebo kubongeni Benina nebo kira waifurahemu nebo goshiarokana Sara tweke nina wadorere Wana nebo kubongeni Benina nebo kira mwendete mwemokona igoro gosente geithio cioke omwene mwendete mwemokona igoro gosente komwareria kaigema netoreganire nake tondo neguo endaga geithia mundu omwene mwendete mwemokona igoro gosente geithio cioke omwene mwendete mwemokona igoro gosente Omuthenya tuona ndeto ciomotino kanake tũngĩma
igoro goce Jesu geithio cionge umwira ni umwendete moyo moko na igoro goce Jesu geithio mundu umwira ni umwendete moyo moko na igoro goce Jesu geithio cionge umwira ni umwendete moyo moko na igoro goce Jesu Thayo wa Kristo uromo ikorokera Yaina thayo na mugie naguo muno Thayo wa Kristo rotwarana na inyuĩ Yaina thayo na mugie naguo muno Twere Kamau welcome Yaina thayo nagie naguo muno. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit, we say, karibu sana. Nimekuona, you're looking lovely. And I go wauga. And I go wauga. I hear what you have said. Oh, you wish. Andũ erĩ maikarĩte nyũmba ĩmwe maiguanĩte. Gĩtĩ-inĩ gĩaku Jesũ nĩondeaga mateta na mabata makwa ngeiturura amundu nogagio nĩniona ingĩgwĩta norimũ nĩũyuaga ũkanjokeria na ugi rĩrĩa ngurarire mbara-inĩ cia mũtũrĩre ũyũ ndoka harĩwe nĩũnũmbũyagia irondoko hano gakĩrĩrĩria kũhe thayũ ngiuma hau honetie guothe guothe tarora tarora ũtugi wa kũrĩa ũnyingĩhĩire tarora tarora nĩũgegagia ngoro yakwa mũthenya nĩũgegagia ngoro yakwa mũthenya ingĩriganĩrwo nĩ wĩra ũrĩa we warutire Kalvari-inĩ gũthiĩ ndũre muoyo ndagĩrĩirwo nĩ gũkua we ũkĩng'ora na thakame mehia mothe ũgĩkuua ithenya rĩakwa tarora tarora ũtugi wa kũrĩa ũnyingĩhĩire tarora tarora nĩũgegagia ngoro yakwa mũthenya nĩũgegagia ngoro yakwa mũthenya
ucio etagwo Ben Ndung'u thengio muno haria hothe uri geithika kuma kuri governor wa Ngogoyo ihinda riega riu tuingire thiini wa mohoro na thutha ucio ni gutatia Ngogoyo ni thaa 7 cia muthenya. Good afternoon. Yaria mega tu Kenya indoro indoro musiemo de indoro do tu agia tu yo igambo menyoro kuega taya tu joni indoro musiemo de indoro do tu agia tu yo. Rigathi wa Gachagua itura-ini ria wa Munyoro Mathira Nyeri na tabarĩra ya maĩ ya Ngĩma-inĩ Icamara Mũkũrũ-inĩ kwarahũrwo werũ. Inoro shesheni hakuhe nawe Inoro Miaraho. Andũ atatũ gũkua thutha wa kũringwo nĩ ngari barabara-inĩ ya Limuru gũthiĩ Kiambu taũni. Atongoria a mũng'ethanĩro magomanĩte mũciĩ-inĩ kwa Rigathi wa Gachagua itũra-inĩ rĩa wa Munyoro Mathira Nyeri na tabarĩra ya maĩ ya Ngĩma-inĩ kũrĩa Icamara Mũkũrũ-inĩ kwarahũrwo werũ nĩ thirikari. Nimeona picha ingine last week, watu wamepiga picha wanasema ati audacity of hope, new dawn. Sasa Rigathi Gachagua ni new dawn in Kenya. Jamani bana. Unajua saa ingine mimi nataka hata Yesu arudi haraka. Kalonzo ni aroka, Martha Karua ni aroka, Eugene ni maroka, Matiang'i ni meguka. Riu tukona adwatch cio tubita athurire, tukite guku nigetha tumaricita athuri agiki. Tuguthi na mbere na kurima tugutaithika na andu ni makurima indo mariendagia cia maĩ makahota kwihe irio. Riu ngari imwe haha ni milioni 7 na kwina cia milioni 8. Riu hindi ya mundu ethete milioni 8 na ni roni mucoke murugamie wira wake. In fact ni tugukorwo tukiuna andu maguru. Thaa 7 cia mĩaraho mukira ngeithi ciakwa na ngũnyite ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro gũkũ nĩgwo ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM na maya nĩmo tũkũharĩrĩirie ithaa-inĩ rĩrĩ na njĩra ithiranĩte. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Turambĩrĩria na ndeto cia kĩeha kũrĩa andũ atatũ nĩ makuire thutha wa kũringwo nĩ ngari barabara-inĩ ya Limuru gũthiĩ Kiambu taũni kũrerĩkana maringirwo magĩthiĩ kanitha-inĩ. Nĩ ngari ya mũndũ kĩũmbe ĩrĩa ĩteire mwerekera na kũmakora mũkĩra-inĩ wa barabara. Ũhoro makĩria ugĩte arĩa makuire nĩ atumia atatũ nake ũngĩ ũmwe aguthũkio thibitarĩ-inĩ arĩ na nguraro njũru na mũingĩ mwena ũcio ũrĩ na marakara maingĩ ũrenda thirikari na ene mĩgũnda ya macani gwĩkĩra watho mũrũmu kũrĩa gũtheria barabara ĩyo. Moigĩte kũrĩa andũ matabanagia macindano ma mahenya ma ngari matarĩ mahĩtũkie kĩwatho barabara-inĩ ĩyo, ũndũ ũrĩa ũcangagĩra mĩtino mĩingĩ kũhanĩka. O ningĩ no marenda thirikari ĩhotomie waganu mũingĩ ũrĩa ũtabanagio nĩ mũingĩ ũrĩa ũthiaga kwĩrorera ũthaka wa macani barabara-inĩ ĩyo. Mĩĩrĩ ya atumia acio nĩ ĩrĩkĩtie gũtwarwo mocarĩ-inĩ ya thibitarĩ wa Tigoni rĩrĩ mũtumia ũrĩa ũgurarire arathiĩ na mbere kwamũkĩra ũrigiti thibitarĩ-inĩ wa Nazareth kũrĩa taũni-inĩ ya Limuru. Mũthĩ rũcinĩ tũgĩthiĩ kanitha-rĩ twandĩkire gũkinya barabara ĩno ya Kiambu. Ngari ĩkuuma na Limuru, ngari ngatwara andũ atatũ, ũmwe nake thibitarĩ na handũ horu. Na ũndũ ũngĩ barabara ĩno-rĩ thikũ ici andũ mokaga kũnyuĩra njohi gũkũ, manyua njohi-rĩ nĩ pastor ici tũrona njerũ gũkũ moka na ngari ici ihenya makaringana na mena magani.
Eto gitigana na icio cia kĩeha tũgũkĩra ciĩgiĩ ũteti kũrĩa atongoria ngũrani mathiĩte na mbere gwĩkinyia mũciĩ-inĩ kwa mũnini wa president wa kerĩ Rigathĩ wa Gachagua itũũra-inĩ rĩa Wamunyoro gĩcigo-inĩ kĩa Mathĩra kũrĩa Nyĩrĩ hamwe na arĩa mekinyĩtie nĩ Kalonzo Musyoka wa Wiper, Eugene Wamalwa wa DAP Kenya, Martha Karua wa PLP hamwe na minister wa tene JB Muturi. Na kwa ihinda rĩrĩ atongoria acio marĩ igongona-inĩ rĩa kanitha na thutha ũcio macoke marute ndũmĩrĩri kuri andĩki a mohoro. Mwandĩki witũ Theuri wa Mbogo athiĩte na mbere kũhũra kambĩ kũrĩa Wamunyoro tũhũndũke kuo tũmenyithie marĩa marahanĩka kwa ihinda rĩrĩ. Theuri: Thengio muno Ng'ang'a wa Njoroge na uranyamukira wega kuma Wamunyoro gĩũkũ nĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mathĩra, na nĩ hĩndĩ igongona rĩa kanitha rĩakorwo rĩkĩambĩrĩria ihinda-inĩ inini ihĩtũku, na atongoria matiganĩte nĩ mathiĩte na mbere na gwĩkinyia mwena ũyũ. Mũtongoria wa kĩama Kenya kĩama kĩa Wiper Kalonzo Musyoka, Martha Karua wa kĩama kĩa PLP, mũtongoria wa kĩama kĩa DAP Kenya mũndũ witũ Eugene Wamalwa hamwe na atongoria angĩ nĩo magĩkinyĩtie tũragĩtanya mũtongoria wa kana ũrĩa warĩ minister wa ũgitĩri wa thĩinĩ Fred Ong'eng'o Matiang'i nĩ akorwo agĩkinya ihinda-inĩ o rĩothe nĩgetha akĩnyitanĩre na atongoria angĩ arĩa nĩ hamwe na ambunge kuma gĩtaro-inĩ gĩkĩ na mĩena ĩngĩ ya bũrũri arĩa magĩkinyĩte gũkũ arĩ hamwe nĩ gũthiĩ na mbere na kuonania ũrũmwe wa mũngano wa ngwatanĩro ĩrĩa marakorwo magĩthondeka ya mũng'ethanĩro na ĩrĩa gũkĩng'ethanĩra na thirikari ya Kenya Kwanza. Na kũringana na atongoria arĩa tũkĩaranĩtie na hau kabere nĩ atĩ utongoria uria marakorwo kana marenda gukorwo makirehe uthio wa bururi thiini wa ngwataniro ino amu atongoria kuma ndurire itiganite ni mekinyitie thiini wa igongona riri, na igongona riri roka o riri nake Rigathĩ wa Gachagua atanyitwo gukorwo akianira kiama giake mweri-inĩ wa gatano kiria augite nikio gigakorwo gikihũthĩrwo ni atongoria na mũingĩ wa kĩrĩma na mũingĩ wa bururi gwakinyanĩria ithurano kia mwaka wa 2027. Ntuguthi na mbere na kũrũmĩrĩra marĩa magũkorwo makĩyumĩria kuma gũkũ Wamunyoro kĩrĩa atongoria magũkorwo makĩaria makĩria kĩa ũrũmwe wa atongoria kuma gĩtaro-inĩ gĩkĩ hamwe na bũrũri nĩguo magũkorwo magĩthingatithia ũrĩa magũkorwo makĩnyitana nĩgetha gũtigĩrĩra atĩ President William Ruto ndanacoka gĩthurano gĩũkĩte kĩa mwaka wa 2027. Na kuma gũkũ Wamunyoro gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mathĩra niĩ ngĩtwo Theuri wa Mbogo. Nĩ ngatho cia mwanya ũcio nĩ mwandĩki witũ Theuri wa Mbogo arĩ kũrĩa Wamunyoro mũciĩ-inĩ kwa mũnini wa president wa kerĩ Rigathĩ wa Gachagua, na hatarĩ nganja nĩ egũthiĩ na mbere agĩtũmenyithagia mangĩ maingĩ marĩa marathiĩ na mbere kwĩyumĩria mwena ũcio. Nake mũtongoria wa arĩa anini mbunge-inĩ ya bũrũri Junet Mohamed na nyũrũrĩte ngwatanĩro ya kĩũteti ĩrĩa yũmbĩtwo nĩ atongoria mũng'ethanĩro oigĩte ngwatanĩro ya mũnini wa kerĩ wa president Rigathĩ wa Gachagua, Martha Karua, Fred Matiang'i na Kalonzo Musyoka ndĩrĩ ũgarũrũku ro wothe ĩngĩrehe bũrũri-inĩ. Nimeona picha ingine last week, watu wamepiga picha wanasema ati audacity of hope, new dawn. Sasa Rigathĩ Gachagua ndio new dawn in Kenya. Jamani bana. Unajua saa ingine mimi nataka hata Yesu arudi haraka. Sasa ati wanapiga picha ati audacity of hope, ati new dawn. Nikaangalia picha namna hii, naona Martha Karua, naona Rigathĩ Gachagua, naona Mugisa Kitui, naona anaitwa nani yule mwingine Eugene Wamalwa. Watu tumetembea nao miaka mingi mpaka tukanyoroshwa tukalia pamoja ati new hope, new dawn. Tangu mzee Ojwanga kufe, vitimbi sasa imeenda kwa wanasiasa. Your Excellency, the country is more serious than those jokes. Haya. Oho ningĩ nĩ agithĩtie kĩene mĩario ya mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩa ODM Gladys Wanga ya kuga kĩama kĩu kĩa ODM nĩ gĩkũnina ngirimiti na ũiguano wao na kĩama kĩrĩa kĩrathana kĩa UDA. Oigĩte ta atongoria arĩa marĩ uge mũnene kĩama-inĩ kĩu no megũthiĩ na mbere kũrĩmĩra ndũgũ yao na kĩama kĩu kĩrathana kĩa UDA kwaragia kũrĩa kaunti-inĩ ya Migori hĩndĩ igongona rĩa kanitha rĩrĩa rĩkinyĩtio nĩ President William Ruto. Parties have dominance everywhere. UDA is dominant in Kiambu, in Kericho, in Murang'a. ODM is dominant in Migori, Homa Bay. Let us do collaboration and cooperation. Let us not do competition, because we are in broad-based together, Your Excellency. We want to be together under the broad-based without any competition, because our agenda is bigger than politics. We want to change the lives of our people. That is what you have made up your mind about. You sat down with us as ODM, you told us this is a second chance. This is an opportunity you people have. When the Gen Zs happened, people thought that the country is collapsing. But kumbe, some storms come to open new paths, not to destroy. That storm came to unite the country.
President yagenete kaunti ya Migori kuria gukorwo kwa ihinda ria ndukũ ithatu kuruguria undu umwe na kunyabara tabarĩra ngũrani cia ũthii wa na mbere. Tukithie na mbere ni ati munini wa President Professor Kithure Kindiki ni atanyitwo mwena wa Gatundu ya Rugongo gutongoria igongona ria mucango wa ikundi cia atumia na mbeũ njithi. Mĩhang'o ĩyo ĩgũtabanĩrio kĩwanja-inĩ gĩa thukuru wa mũthingi wa Igegania rĩkĩrehe hamwe ya mbunge arĩa manyitaga mbaru thirikari-inĩ ya gatano. Mwandĩki witũ Erwa Mwangi arĩ mwena ũcio. Tũthiĩ kuona njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe na kwatũmenyithie marĩa marathiĩ na mbere. Geithĩka Werũ. Ngatho cia mwanya studio na uranyamukire mwe kwa mwe kuma kiharo-ini gia thukuru wa muthingi wa Igegania na gũkũ nĩ gĩcigo-inĩ kĩa mbunge gĩa Gatundu ya Rugongo. No muthi ikundi iria ciothe cikĩrĩ gĩcigo-inĩ gĩkĩ kĩa mbunge cigomanithĩtio gũkũ mũthenya wa ũmũthĩ cigĩtanywo gũka kũheo hinya thĩinĩ wa kĩĩranĩro gĩa bottom up nĩ mũnini wa mũtongoria wa bũrũri na ambunge matiganĩte kuma gũkũ kaunti-inĩ ya Kiambu. Maitũ tũkĩanjĩrĩria na rĩtwa rĩaku, ũrũgamĩrĩire sector ĩrĩkũ na matanya maku nĩ marĩkũ? Niĩ ndũgamĩrĩire sector ya thoko, ndĩta charity wa thoko ya Kamwangi. Matanya maitũ kũringana na thirikari ĩno ĩrĩa yatwĩrĩire nĩ kuinua mwananchi wa thĩ ambatĩre igũrũ. Na rĩu mangĩũka matũteithie na ũhoro wa mbia, tũkũmenya ũrĩa tũkwĩbanga ta ithuĩ andũ a thoko, na nĩgetha kanini kau megũtũhe tũkorwo tũgĩteithania. Nĩ mathĩna marĩkũ mũkoretwo namo kũrĩa thoko-inĩ ya Kamwangi na thoko ya Gatundu? Mathĩna mũno marĩa makoretwo kuo, andũ aingĩ aitũ mendagĩria nja matihotaga gũkinyĩrwo nĩ mbia ũrĩa kwagĩrĩire. No ta rĩu mangĩtwakĩra thoko ithuothe tũkonteinwo thĩinĩ, circulation ya mbia nĩ gũkorwo ĩ njega. Okay, reke ngorwo ngĩaranĩria na chairman wa arũgamĩrĩri a boda boda kana wa chairman wa atwarithia boda boda thĩinĩ wa Gatundu ya Rugongo. Twanjĩrĩrie na marĩtwa maku, tatwĩre matanya manyu nĩ marĩkũ na mũratanya kũhũrwo njeki na mwena ũrĩkũ? Okay, thengi njĩtagwo Waweru, ni chairman wa boda boda Gatundu North. Mũthenya wa ũmũthĩ tũnaikana tũteire deputy president nigetha oke atuhingĩrie kĩrĩkanĩro kĩrĩa matwĩrĩire kĩa bottom up gũteithia andũ aya thĩ. Sector-inĩ ĩno ya andũ tũmwetereire na ithuĩ twĩbangĩte na mathĩna maitũ nĩ gũkorwo economy thĩ na twenda gũkĩrio igũrũ nigetha tũhote kwĩrũgamĩrĩra. Macio nĩ mamwe ma matanya marĩa aikari kana ikundi citiganĩte iria cikĩrĩ gũkũ mũthenya wa ũmũthĩ makĩrĩ namo, na nĩ tũgũthiĩ na mbere na gũkĩmenyithia mũthikĩrĩria wa ceceni hakuhĩ na Inooro FM maũndũ marĩa magũgĩkorwo magĩkĩyumĩria thutha ũcio. Njoki Mũrũ kũrĩ we wĩ mwena ũcio ũngĩ wa studio. Nĩ ngatho cia mwanya ũcio nĩ mwandĩki witũ Erwa Mwangi arĩ kũrĩa thukuru-inĩ wa mũthingi wa Igegania kũrĩa mũnini wa President Professor Kithure Kindiki atanyĩtwo na nĩ egũtũmenyithia mangĩ maingĩ thĩinĩ wa mohoro maitũ marĩa mararũmĩrĩra. Nyende kũria thirikari na mbunge itũ mahe Akenya kahinda. Right now, CDF is under threat. Every time CDF has been threatened, yours truly has been on the front line to defend it. Wewe ni kurarugametio gwatuika ati tutingibeana nginya mbasari. Turathiku, turang'ang'ana, turenda kumikira katibani NGCDF gwitura etethagia andu. Mbeca ti cia mbunge kana gavana kana MCA. Mbeca ni cia raia. Ti kuhoya, turenda mbeca icokerio ministry uria ciatũraga tene. Okorwo ni education enengerwo mbeca cia basari na enengerwo mbeca cia gwaka irathi. Mahũragwo ngundi cia nda, rĩu ona bara ndĩngĩakwo wega. Ndirona handũ hau harĩ hega tondu yacokio ningĩ pande ĩmwe wananchi nimegũteseka. Tunaweza kupanga hiyo pesa ikaweza kutumika kwa njia nzuri. Right, tumurike ciĩgiĩ kĩgĩna kĩa ũkũria wa matũra gĩa NGCDF kũrĩa mũingĩ matũra-inĩ ũthiĩte na mbere kũgayũkana igũrũ rĩgiĩ ũramati wa kĩgĩna kĩu, amwe makĩenda kĩramatwo nĩ thirikari ya bũrũri na arĩa angĩ makĩendekithia kĩneo thirikari cia matũra. Aingĩ moigĩte rungu rwa ũramati wa mbunge kĩgĩna kĩu nĩ gĩkinyanĩirie tabarĩra nyingĩ cia ũkũria iria icenjetie mũikarĩre wa mũingĩ kũrĩa matũra-inĩ. Mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga akoretwo akĩenda kĩgĩna kĩu gĩcokio ũramati-inĩ wa thirikari cia matũra, ũndũ ũrĩa ambunge aingĩ mareganĩte naguo. Johnson Mũrĩithi arĩ na ũhoro ũyũ makĩria. Kĩgĩna kĩa ũkũria wa matũra gĩkoretwo gĩkĩramatwo nĩ ambunge, gũkũ mũingĩ ũgĩtarĩria ũrĩa kĩgĩna gĩkĩ gĩkoretwo gĩgĩteithia. CDF yoka cukuru nĩ icenjetie, bursaries nĩ tũkoretwo tũgĩciona igakorwo iku thĩinĩ wa macukuru maitũ. Nĩ tuonete maobici ma assistant chief na administration yonde magĩkorwo magĩcenjia kuma mbere twaikorete tene. No angĩrĩ mugĩte kĩgĩna gĩkĩ kĩa ũkũria wa matũra gĩtagĩrĩirwo nĩ gũkorwo gĩkĩrũgamĩrĩrwo nĩ mũmbunge. Ruto mwena wa MP ĩkorwo ĩbe
we body gikorwe ikirugamirira. No mutongori wa kiama kia ODM Raila Odinga ni akoretwo akiuga mbeca ici cia ukuri wa matura ciagirwo ni kurutwo kuma kuri thirikari nene na gutwarirwo thirikari cia matura undu uria ucungiriirie ambunge ya bũrũri gukorwo makiambaruruka na njira nene. The national government should only be responsible for international highways and the trunk roads. All these feeder roads within the counties should be responsibility of the county government. Devolve funds and give the devolved fund to the governors. That this CDF national government must go. It must go. Those money should come to the counties and the counties should use them to implement those projects. Hatutakubali CDF ati iondolewe. Na baba kama anataka heshima zake, baba kama anataka heshima zake, tunaheshimu yeye sana. Raila Amolo Odinga akishika kwa vile anaendelea kushika CDF hivi. No hihi mwingi no wende kigina giki ukuri wa matura gikorwo gikirutwo kuma kuri thirikari na gutwarwo kuri thirikari cia matura. Tuona itwaro thiini wa county government ni tondu county government niyo iguku macinani na niyo tuona maita mara maingi na mahinda mara mahetwo mbeca icio nimekuhota kuhe ma MCA nigetha ma MCA makinyire mundu o wothe. Uguo mbeca icio no njuririe nie yahererio mambunge tondu niguo mendete ni iretwo county na ngavana ndagatuika wa kwenda ni anengere ma MCA mbeca icio nigetha matuike magutugaira ona ithu tu benefit nacio ni tondu ria cina MCA ni tukuhota guthii gwake na tumukinyire ona ihenya na ni ekuhota kuheana basari na njira ria yagiriire. Sasa gutiagiriire uguo ciagiriire gukira kuri ma MP nigetha ma MP mana matu tondu kuri umukuhota kuruta wira gukira ngavana aitionekaga ona umurithio na gukira barabara ona matiri mari moko andu mathira makigwaga wera iro atura tuhe mabesa mangavana na gwito sai amanyoro milioni nya muthenya. Ngiriboteri no FM kuma kaunti ya Kirinyaga njitagwo Johnson Muraithi. Inoro miaraho urathie na mbere guthikiriria mohoro ma Inoro FM. Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro shesheni hakuhe nawe. Imuthia tabarira ya mai ya Ngimaine kuria Icamara mukuru-ini ni arahuritwo weru thutha wa gukwama kwa ihinda ria miaka 7 ni thire wa thitima. Tabarira ya gathikitwo hinya wa solar niguo gutambiria muingi mai maria mekuhuthika mihang'o-ini ya urimi. Mũmbunge wa gĩcigo kĩu John Kagucia oigite ino ni imwe ya tabarira cia milioni 30 iria itanyitwo kuhe muingi wa gĩcigo kĩu mai ma kuhuthira mĩciĩ-inĩ yao. Riboti ya mwandĩki witũ Theuri wa Mbogo ũmĩamũkĩre mohoro-inĩ maitũ maria mararumirira thaa 7 iraitukia ndagika 17 na hau niho ngutirihira mohoro maitũ ma Inoro miaraho thaa 7 na njira ithiranite matamoru kumamũkĩra wona ciahanda thaa 8 ukinyitanĩra na Jeff Omoga wa Waithira gĩa na miaraho mega jetagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro rucini niundu wa mohoro mena Inoro miaraho niundu wa mohoro mena mangi maingi o hindi ria marahanika. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Kuma kĩrĩma kĩa Menengai o nginyagia mũtambũrũko wa irĩma cia Nyandarua. Inoro shesheni hakuhe nawe. Oh yes, hatire odonge augethie na mbere na guthikiriria matura-ini unyitanĩri-inĩ na ministry. Onende kuria thirikari na mbunge mahe a Kenya kahinda ga kumithoma oho meke kindu gitagwo public participation. Inoro FM ni turakurehera tabarĩra yo tauku matura-ini unyitanĩri-inĩ na ministry ya kigina kana the National Treasury. Ende kwira mbunge itu ndo finance bill ni makinyire ya 2025 maririkana kumithoma wega na matararie muingi. Muthenya wa gatano tariki 9 mweri wa gatano mukawa-ini wa Nice Digital City mwena wa Mwea kaunti ya Kirinyaga ukatumurike ndereti ya watho wa kigina niyo finance bill ya mwaka uyu niguo tutaukirwo ni mibango ya thirikari ya kungania igoti itemi-ini ria kurugamirira budget ya mwaka wa kigina wa 2025-2026. Akorwo maroka mwena wa Mount Kenya makorwo makiarĩria andu na lugha iria marakorwo makinyita. Wiyumirie unyitanĩre na ndeki itwa mohoro Muhia wa Maina, Ng'ang'a wa Njoroge na Johnson Muriithi makiaraniria na atongoria thure anyiti itemi honge
honge-inĩ ngũrani hamwe na ataramu kuma ministry ya kĩgĩna. Nĩ twakena nĩ ũndũ wa Inoro kũrehe ũtaũku gũkũ matũũra-inĩ. Nĩ kwambĩrĩria thinacara cia hwaĩ-inĩ nginya thaa 3 cia ũtukũ. Inoro FM ĩno nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Muciĩ watu ginota na ngoigatita gũkũ kuma guotha mũgonjera ĩtũkĩreka 20 hatirĩ ũndũ ũngĩ rĩu nĩ gũtatia ngogoyo harĩa hothe ũrĩ. Ndirĩ ndanogio nĩwe. Good afternoon. Nginya rĩrĩa cirĩ handa thinacara cia hwaĩ-inĩ ngogoyo nĩ tate na gavana ndanagĩũka oro ũguo. Wahokanyina nĩ wothingataga gĩthaka ndirĩ ndanogio nĩwe ndũraga na maithori ona ngĩkorwo mũrata ũnyonago kaira ngoro kwanyu nĩ gatiga gũkana na kadio iki kabisa ona njĩka ciĩko njũru ta mũndũ toyũ ũngĩ kanjĩra ndecapa na nĩ ngima ya mũrara gĩkũrĩanĩria nĩ makerũro manyũngũtia no kanjĩreo nĩ koko nyongerere thakame. Harĩa hothe ũrĩ karibu sana thĩinĩ wa ngogoyo. Na gũtũmĩra marũa ndari ndũngĩthoma ugaga nĩ mũnyaka mũtihandĩte maigoya nĩ wagĩkoire ti pepa mũndũ wawe nĩ kũnyarara no tamerithĩtie ndari ndaigaga kĩgĩna thĩ. Rũcimĩrĩ kũria ndari ũmenagĩra kĩ wambere ndirugaga na wakerĩ ndikimaga mũthenya ũrĩa ngakima nĩ ngakũhe mũndũri mĩrĩ mũndũri ũgĩkaga ndia ngakũhe makururo. Ĩratatĩra kũ hihi wĩ mwena ũrĩkũ no kwenda rũrĩkũ? Ũngĩenda njĩke atĩa mwendwa menye nĩ kwendete ona korwo nĩ yera ndirĩ ũndũ ndegete gũtũra ngũrĩragĩra ta mwana wa ngenge ndia nginya ũgĩtĩkia nĩ ũkuĩte wendo wakwa nuthu. Nĩtũkaga mĩciĩ mĩingĩ ngĩgakinya kwanyu na gũtirĩ ndonyaga na nĩ kũrĩa airĩtu kĩrĩa gĩkenagia ngũkũ ticho gĩkenagia rwĩgĩ ona ũngĩgathiĩ mairĩria ũmenyage ndĩo thutha. Niĩ ngenagio nĩ ngogoyo o mũthenya wa kiumia ndirĩ ndanogio nĩ ngogoyo. Steve Masha harĩa Sabe Grand Hotel Kadarani we timekeeper witũ ũmũthĩ. Masha ũrĩ wanogio nĩ ngogoyo? Ona ngĩkũrũmĩrĩra mwendwa atigũkĩga nĩ wendo waiyũrire mahĩndĩ-inĩ makwa nginya ũkĩndigithia atĩ gũtirĩ ũngĩ mwega kũrĩ we nĩkĩo ũnjĩkaga matharaũ na ndingĩtua ũndũ. Andũ a Moro, good afternoon. Mũirĩtu mũirũ mũno ta karuma ndiũ na ningĩ nditaraga tondũ nĩ ndakwendire ona mbura ĩkiura kwanyu ndite makinya makwa we kabaithire ndira na ndie nĩ ndagũikia moko. Gatanga Ngogoyo Fraternity. Karibu sana Wilberforce Harugane Fio. Ngogoyo Kirenyaga, Gada ya Kirenyaga. Ema Ngogoyo Neroe. Eno ne shume thegethaga irienge. Lemuru Ngogoyo Fraternity, good afternoon Shiko Frederick. Aterata ateraka. Legi muno Mose mtulivu kutoka Kiambu. Orauga ndũrĩ wanogio nĩ ngogoyo. Asante sana. Tũraugire twaingĩria mũini akaina nyĩmbo ithatũ. Rĩu tũrauga ngogoyo nĩ tatu. Sami wa Pok igĩrĩra ka dry fry na wĩkĩre gabiribiri. Ngogoyo back to back. Kabisa. Ikana mwendwa wale wa mumwe nakwenda kwendete ndendaga warie nandu ndokaga kwanyu mwendwa ndeithĩte nĩguo twarĩrĩrie wendo we ũkanjokeria.
Shai wa Kemani jujane kuremeka abura Regio muno Charles Gakuo geithia arutwo acio wina wendo nĩ ũtumumu wĩtore nyoni nĩwetekerie ngũkue na mũgongo twakinya rũĩ-inĩ tũkuanĩte ndakwĩra ume thĩ mwendwa we ũkĩnjokeria tũkũringa ũguo tũkuanĩte ũndutire gwitũ mũciĩ kũndũ kwĩ mĩtĩ ya mĩkabura Regio muno mũndũ gwĩtwo Vero wa Mwathi we Karen gũtingiaga mĩkabura Yegirwe rĩgũtũ nĩamagia mwene nĩndeyũmĩrĩirie na tũkĩringa rũĩ tũikarĩma igũrũ tũrorete mũciĩ ndakwĩra ume thĩ mwendwa we ũkĩnjokeria tũkwambata ũguo tũkuanĩte ũndutire gwitũ mũciĩ kũndũ kwĩ mĩtĩ ya mĩkabura Kali ni kali. Asante sana Kinyomo wa Gĩcũgũma. Geithia andũ akaheti na kia waita fansa. Tũkuanĩte aciari matuona makĩgwa na mĩtheko nĩndamatarĩirie kũrĩa ngũrutire makwĩra ume thĩ mwendwa ũkĩmacokeria tũgĩikara ũguo tũkuanĩte andutire gwitũ mũciĩ kũndũ kwĩ mĩtĩ ya mĩkabura Mheshimiwa Faith Gita. Mami mwega wa Nyandarua County. Geithĩka mũno. Nyandarua kwĩ mĩkabura. Ciari nĩmetire andũ othe itũũra mũkemeonere magegania angĩ moigage ũyũ ti mũhiki ahana njini nĩacokio kwao tũgũcoka ũguo tũkuanĩte andutire gwitũ mũciĩ kũndũ kwĩ mĩtĩ ya mĩkabura karonda ka mwene gatimũiragia ngoro nĩndĩkirie aciari nini ũhoro twĩ mũgũnda gwitũ gĩgũcokia kwanyu tũkĩona mũtĩ wa mũkambura nĩndetĩkĩra nĩ waku wa maisha nĩtũcoke kwanyua ciari makamenye atĩ ndĩ waku nĩtũtũranie tondũ ona kwanyu kwĩ mĩkambura tondũ kwĩ mĩtĩ ya mĩkambura kabisa. Ndũngĩikara kũndũ gũtarĩ mĩkambura ũkũigua ũguo ndingĩikara Nĩndakuona Irũngũ wa Jubilee. Geithĩka mũno Irũngũ wa Jubilee. Jack wa Ford, asante sana. Kwa nyuma na ngamathio ya nĩ kũrĩ mĩkabura. Kwa kũgeithĩria Haneli Jathi wa Mwenga nĩ Jack wa Ford wa Geithani. Gogoyo ya mbere mweri ũyũ wa gatano. Monica Mamswini, karibu sana Gogoyo. Maina wa Karemi wĩ Kĩbunja Mororaini, geithania mũno mwena ũcio. Geithia andũ aitũ a Moro. Waambie kama na wapenda na wamisi sana. Nĩndĩbanga mũthenya ũmwe Gogoyo night kũu Moro. Njoke tũmĩtatie gũkĩa ũcio. Tirizana Kagathĩ nĩ mwageithia. Nĩ haha umũrĩ. Mr. Jagon kutoka Kagira Kadara. Good afternoon ndugu yangu. Yori arajĩra Nyandarua. Nĩgakwĩrĩ kwĩyothire Nyandarua ũmũthĩ. Gogoyo back to back. Kabisa.
njirite ni watu kumuru njarionge Nyimbo ithatũ back to back cia Musaimo wa Njeri. Tatu manjekerire kugita mboriti itukatanduma ikanone wainegoria kwa wakonyo turire tandire oyangia gaturano gagione morigo wene akia urwano nairigoria mwana wene norio ndari erirore oragia mwakino kabonge njirite ni watu kumoru njarionge. Nyimbo icio cietio nĩ Maina wa Mũgeke kũrĩa Kamuru. Auga aracia ndogo ciokaire ithatũ. Chomora. Anire turerangu magiothutha okuria warora keana ndegwerumireire muthinji andiuini oya kigukua iseno waturia kibetini giaku ini murwa nyukwa nayutendaga ndimumenye wakonyo ariage indo ciakwo kahorano kabonge njirite ndi watu kumuru njarionge. Mũndũ kwĩrwo ũguo nĩ kwĩrwo atĩa? Atĩ wĩ wa ũtukũ mũũru. Andũ a Kawaru, mũndũ wa ũtukũ mũũru nĩ ũrĩkũ? Twacemania na wainĩrĩ Karatina wehĩtire ũkiuga ndũrĩ ũngĩ maica-inĩ maku no niĩ ndari ithe nĩ kũnjohirie nyeki ndĩndĩkĩtie kũmenya mĩthiĩre yaku yotinĩ nyoroku maitho marũme ti mairanga wakonyo yuhororeke ndĩtindĩkeno kabonge njirite ndĩ watu kũmũru njarionge kabisa. Twacemania nawe njĩrĩ Karatina wehĩtire ũkiuga ndũrĩ ũngĩ maica-inĩ maku no niĩ ndari ithe nĩ kũnjohirie nyeki ndĩndĩkĩtie kũmenya mĩthiĩre yaku yotinĩ nyoroku maitho marũme ti mairanga wakonyo yuhororeke ndĩtindĩkeno kabonge njirite ndĩ watu kũmũru njarionge. Igua rwĩmbo kwagĩra. Na Maina wa Kamuru nĩ ũrĩ selection njega ya nyĩmbo. Rwĩtagwo Wakonyo. Ithatũ cia Musaimo wa Njeri. Rĩu ndĩrenda tũingĩre cia Rũgwĩti wa Njeri. Back to back. Na rwa mbere nĩ mĩtĩ ya Gĩkũyũ. Ndĩ watu kũmũru njarionge kabisa. Tũririkane kĩhumo gitũ. Gũtirĩ andũ matarĩ kĩhumo kĩao. Ithuothe twĩne rwĩmbo rũrũ tũtĩe Gĩkũyũ na Mũmbi amu nĩo kĩhumo kĩa rũrĩrĩ. Ithuothe hamwe ndekeirie mwana Kamaru njũkena nĩ ndoka tũthomithie ciana kana njiarwa mĩtĩ ya Gĩkũyũ nĩngwamba kũmũria nyũmba itũ tũmaririkane Gĩkũyũ na Mũmbi thega nyina wa rũrĩrĩ rwitũ kabisa. Itanaikara thĩ Kamaru ngũthomithia ciana mĩtĩ yarĩ mĩingĩ ya kĩrĩti nengĩ ya werũ-inĩ mũtĩ wa mũgumo ũtongoretie Mũkũyũ mũkũrwe yarĩ ya igongona naguo mũiri-inĩ wayagwo ngĩrĩ. Rwĩmbo rũrũ nĩ twarũina mũno hwaĩ kũrĩa Terminal 1 wa Gĩcũkĩ itheka mũno Gĩcũkĩ tũtĩe kĩhumo gitũ. Mũtĩ wa mũringa wayagwo itĩ mũtuirane itunda
naguo mũrumando atuagwo mũndũri wa nyũngũ na mũkarakinga na cionge hamwe na mũthũnga ĩyo nĩ mĩtĩ ĩmwe yakagĩrwo thathi ũkĩmbĩrwo thathi githĩti thubu kokenyuĩkaga ũtarĩ mĩtĩ gũthomithia ciana Kamaru kĩrangi kĩa huko na nĩkĩo gĩtatĩ kĩragwo mũtĩ wa mwenjere na nyambo cia roa ĩiguagio mũtĩ wa mũkenya na mũthima mbũri magĩngĩrwo tũgatua mĩthakwa ndiũĩ kana John Praise wa Werũ nĩoĩ mĩtĩ ĩyo no atarĩrio kahora ona mũndũ ũngĩnjũĩ ũtamĩũĩ nĩ Mũnga wa Waithĩra mũtĩ wa mũroha wayagwo mĩatũ ya njũkĩ mũrambati mũtĩ mwana ciara temagĩrwo irigũ itanaikara thĩ Kamaru reke njere ciana mĩtĩ ya matunda ma Gĩkũyũ tondũ marĩ maingĩ mũtuya nĩ ituya matunda mũkawa nĩ ngawa mũbiro nĩ mbiro na matunda mũtare nĩ ndare mũnathi nĩ nathi mũkambura ũciaraga ngambura nĩkwarĩ thigirũ na ngoe ngana irũmongoya ĩnjũrie-rĩ mĩtĩ ĩyo nĩ ĩtũraga matunda macio nĩ matũire njĩrĩga kũrĩa nathi tene comora kĩrĩa yatigara tingĩnyiki njorua ya Gĩkũyũ tikei na ndũrũ na kĩratũ na ndicũ matwĩre kĩrĩkia gũkwĩra Kamaru ndũkandirikanie maraya rĩnene magenetie kĩnangaga ciothe yarĩ nene nomene yarĩ nene arũme moigaga ndahũrĩtwo gagagĩrĩra mĩatũ woi maĩ ngĩigua arũme makiuga mbu nĩ thĩna ũrĩa marĩ naguo no rĩu ũngĩthiĩ mĩtitũ-inĩ mĩingĩ ndũngĩkora mĩtĩ ĩyo nĩ yathirire nĩ twamĩtemire yothe tũkĩmĩtua mbeca nyĩmbo citũ favorite napenda hiyo sana karibu sana Kagesi nĩ rwĩmbo rũrĩkũ ndĩrenda gwĩkĩra rwa Rũgwĩti wa Njeri rĩu Kagesi na amenye rũrĩa rũracoka ta wĩcirĩrie nĩ rwĩmbo rũrĩkũ ndĩrenda gwĩkĩra nyone kana he mũndũ ũkũmenya ũrĩa ũkũmenya ekũrĩa kahũtĩro 22989 ĩyo namba ya SMS ĩtia rwĩmbo na ũnjĩre ĩratatĩra kũ ũrĩa ũkũmenya rũrĩa rũracoka rwa mũtigaire Rũgwĩti wa Njeri kahũtĩro thaa ici ici kabisa ndagũthaitha coni ndũkeite tondũ roigate ũkweita nĩ ũndũ wake ndayũtaro yarĩ na mũtumia ũngĩ amũhikĩtie mũtanendana nake woi coni coni ndũkeyũrage kaba ũikare muoyo marũa ragũtũmĩire magũkwĩra kũmenyithia atĩ arĩ na mũtumia ũngĩ kona nĩ wega kumbũrĩra kĩhoto ũirĩtu waku ndũkoe kũrĩra thĩ ũgima waku coni na wega waku ndũkoe kũrĩra thĩ rwĩmbo rũrũ rũkinyĩre Mũng'ei othe Mũng'ei nĩ irĩtu aya nini ahiku na matarĩ ahiku aya nini rwĩmbo rũrũ nĩ rwa Mũng'ei harĩa hothe mũrĩ miji miji Thakame yaku coni na muoyo waku nĩũĩ wega waheirwo nĩ Ngai mathaga maku
tiga kwĩũnũha gĩthomo gĩaku Soni ũthaka waku ndũkae kũrĩa thĩ meciria moru Soni nĩ macaitani matware rũĩ mathererio nĩ maĩ wĩthambe maitho nĩ ũkuona mwanake ũngĩ nĩ kwaya kwĩita mĩikia gĩthaka-inĩ wĩthambe maitho Soni nĩ kwaya kwĩita mĩikia gĩthaka-inĩ rwĩmbo rũrũ rwendetwo mũno nĩ irũngũ wa Kogi wa kũrĩa Kosovo harĩa ona rũngĩ rũroka rwa rũgwĩti wa Njeri o rũrĩa mũĩ ngavana endete mũno thaa 8 tigia ndagĩka 19 na nĩ tũrakerũra no nginya tũngĩneana ndahi no nginya kũrutwo ihuti ũmũthĩ ũtana wange ũragĩra ngoro-inĩ gĩkũyũ gĩtiraragĩria gĩkuũ ndũkae kwĩruta muoyo igũrũ rĩake mũtige muoyo akĩrĩa na kĩnyua woi Soni Soni ndũkae ũrage kaba ũikare muoyo Soni ũramakio nĩ mũthuri wene thengia mũno my cousin Daniel Gĩthĩ wa Kĩmani geithania banana guothe Festus Maina wa KRA andũ a KRA mũgakerũra rĩrĩa tũkarĩa kanyamũ kanyu ũtana wange ũragĩra ngoro-inĩ gĩkũyũ gĩtiraragĩria gĩkuũ ndũkae kwĩruta muoyo igũrũ rĩake mũtige muoyo akĩrĩa na kĩnyua woi Soni Soni ndũkeũrage kaba ũikare muoyo ĩma ũtana wange ũragĩra ngoro-inĩ no ũtana nĩ mĩtũkĩ mũndũ akwĩrĩra kĩndũ nĩ akĩo mĩtũkĩ nĩ akĩona ihenya inaguza mpaka ndani ya roho ingĩenda kuona ngĩũka mathiko maku nĩkabanyone ngĩũka ũhiki-inĩ waku ngakora ndũthe mena gĩkeno kĩingĩ no mathiko-inĩ tũgakorwo na kĩno woi Soni Soni tiga kwĩita nĩ ũndũ wa mũndũ tawe aya rĩu mwĩharĩrie inyuothe harĩa mũndũ arĩ tũigue rũrĩa rũracoka rwĩmbo kayũrayũa kĩongo no karakara mwanake kawa mũringĩire nĩgetha mwendane wendo ũrĩa warĩ naguo kaĩ wathire kũ rĩrĩa wamũringagĩra nĩgetha mwendane Mujuga ate mujuga oneka kũ nĩ ajoya kĩbakĩra wathire tiga kũinainia kĩongo ũguo nĩguo ndaiguaga hĩndĩ ĩrĩa waningagĩra kwendaga nĩguo wĩgunĩga kunĩga gĩtoga kena torĩa wakenaga rĩrĩa mwendanaga mujuga aranyua kaũkĩ harĩa aroaka Jimmy Wara Miguera nĩwonirio nĩ Mujuga kũringanagĩra wĩgũrĩ mũtego-inĩ ndagĩũke agĩgũtegũre cuku wakiaga ũcio nĩguo mũcara wakenaga mũno hĩndĩ ĩrĩa waningagĩra Mujuga ikaraga ika kaunta-inĩ
Charles Gekuga wa karaoke. Toya video ya Mujuga udomere kantaine. Mujuga ni ahetwo Nirero ati Mujuga one kametumi Nahekanwo nake Wathokiria wendo witũ na mwarĩ wa Kanegene Ingena ndekarĩa mbũri yake nina mbũri ciakwa Na njoya tũire nyuaga njega ya ũkĩ mũtheri Akenjetaga mũthoniwa na mũirĩtu ndikona Akenjetaga mũthoniwa na mũirĩtu ndikona Mujuga Ndio huyo Mujuga Kwa forward chunga Mujuga Alizishiwa yeye Chunga Mujuga Ako hapo Kaharate Erekanaga to ngima nĩ ngima ĩrugĩtwo na mũtu wa Amaze. Mũtu wa Amaze nĩ ũrugaga ngima njega, ngima njororo ĩngĩrĩo nĩ andũ othe, nginya mũndũ ũrĩa ũikangĩtie tũmĩaka. Mũcamo ndũngĩtigithia. Kũmenya ciĩgiĩ mũtu wa Amaze, nyitanĩra na ithuĩ o rũciinĩ tũkĩhagaria mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Nyokabi oyu he hĩndĩ wĩrĩgĩte kũhanda kabici na ndathi kũra kabici ngũndire kũnjĩkaga ya kabici rĩ yahanaga oro ũguo. Ona tigoro ũguo ona ndiakũnjire wega na ndathiĩte hau thoko ngerwo mũndũ arakomereirie kabici ngĩgũra. Tathikĩrĩria rĩu andũ arĩa metagwo Syngenta rĩ nĩ matũrehire kĩndũ gĩtagwo Gloria F1. Ĩyo nĩ ĩrĩkũ? Tamenya yarĩ ndawa ya kũhuhĩrĩria kabici ikauma wega. No rĩu rĩ marĩ na ndawa ĩngĩ makĩria njega iretwo Gloria Star F1. Kũmenya ici cia Gloria Star F1 nyitanĩra na ithuĩ o rũciinĩ tũkĩhagaria mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Koguo ndathiĩ nduka-inĩ ũmũthĩ njĩtie Gloria Star F1. Kethiĩ nduka. Murimi wa mbembe ni ũrathumburana na ngũnga. Horera rĩu nĩ amũtwĩ na kĩhonia ndawa ĩgwĩtwo Amigard kuma Farm Fix. Ĩno ĩrarũa na ngũnga na ĩkanina kaimana no kagĩa na magetha maingĩ. Kũmenya ciĩgiĩ Amigard nyitanĩra na ithuĩ o rũciinĩ tũkĩhagaria mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Aikaria Gatũra nginya Gĩtũra
gathangari oginya muthangari oke nĩ moiguithanĩirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Nguvoyo ya nyĩmbo cia tene na Kamau wa Kang'ethe. Kocio wetia nyimbo cia ndico kawathie nako na wajira gutire araga na retio tu tuna ndagika 8 tukerure Timotheo uyo ndio makitia hana twaroman mwana wa university litani boy uyo ndio makitia hana twaroman mwana wa kebere Toko hithako na gutire kodo gutare na thina ene koingerie nei thino ni na gutire ando atare na thina ene koingerie nei thino ni na gutire ando atare na thina enda thina irobini ende itheko enda korage na ko waketie mwaki enda thie mwambadhani ende itheko enda korage na ko waketie mwaki nekoko wega Jonyaga kana toke Kiambu kwa wa Matangi kana Murang'a kwa Kang'ata ene koingerie nei thino ni agotire ando atare na thina enda thie Nairobi ni ende itheko enda korage na ko waketie mwaki enda thie Mombadhani ende itheko enda korage na ko waketie mwaki Lokongo
kana tuthie Nyeri gwa Gavana Kahiga muthuri gwitwo John Kuria haria Longonot Travelers Inn niwe turane dahi na nowe ukumiruta ihuti akuruta maira macio mere ameruta ihuti na ikare na dahi ndo macio mekondo rere mundu uyu tana ne metoke ndaugire turithakaga nyimbo ithatu cia muini ogo ningo corona thiri wa rwimbo rungi rumwe rwa John Disho mokiraga tene tani aria thinacara tare yatukora nyumba makiria ma miaka 20 rwimbo ruru ni rwanyu aria mokiraga tene Mwalimu Zabron Mushiri wewe mokeri tene Naomi Mahiga wanao taxi Nairobi Textile we mokeri tene Urianie ndekete kuona indajale totipaigania Waga kajo kanda ndege Kulia ndege opera Urianie ndekete kuona indajale totipaigania mageta wito warathimo na ngari nini ukenda murao ukauga ndungithie na ngari nini na Gavana thie na murao na Gavana ukirite tene miaka 24 Yori we mokeri tene mundu juyo kagira tene ne Mr. Jagon tondu ne nyonaga twi kuria TV ne rucine no nginya atume message ne mokeri tene yochio iri orare antimana chumbe ekore orare anagoko no kere ne na norarira ndo cia bitu tipaigania iri orare antimana chumbe ekore orare anagoko Takadire wa wempa arari ya goko na ngima arari ya ika arari ya uje ya keno goko ngima Tina mwene Nyahururu wewe mokeri tene Imagine mundu inaeka agirie mwakerera agikaya yuri awina ga 50 by 100 kana ga 40 by 80 agwikatia mucio wotuginotane Nora FM temkipa wito ne Steve Masha haria Grand Sabe Hotel kura mwana wa Kadara ni oraturorera matha na ndina thiri wa rwimbo rungi rumwe rwa mutigire John Dishonero guka thutha wa mohoro matha 8
muchuyo ne wotugi nota na Inoro FM cihandite wega thaa inyanya cia miaraho ikorutwo ihuti ni Mr. John Kuria na nowe ugoikara na dahi ari haria Travelazin Logonoti kuria mwena wa kaunti ya Nakuru. Timotheo ithano muhari wa 23 tiga kunyuaga o mai matheri, nyuaga ndibei nini tondu wa nda yaku, ona ningi ni undu wa uria urwaraga kaingi. Timotheo ithano muhari wa 23 tiga kunyuaga o mai matheri, nyuaga ndibei nini tondu wa nda yaku, na ni undu wa uria urwaraga kaingi. Ekeroro ene ruto merati na tunyuire nja. Atiri undu maitu cokera ni undu wa Timotheo. Ekeroro ene ruto merati na tunyuire nja. Maitu cokera ni undu wa nda itu. Ekeroro ene ruto merati na tunyuire nja. Undu ndaigreitage kano gukararia maitu, nyuaga kanini ni undu wa nda yaku. Dire mayo manene ndia ya miatu negua nderirwa ne maito Kenya kereitina nikio kiigaga nake baba agikwira atia na baba kenjera wa mborindo ikagio kiaro tari mwatie na mwaikia ndai niko ate ni thaa inyanya nikerurwo neruto mirati na tunyuire nja. Atiri undu ungi uguo niguo tugwika kuria tangathi aria mega tu Kenya Inoro mucie mothe uri Inoro ndutuagia tuhiu igambo minyoro kuwega taya tunyoni Inoro mucie mothe uri Inoro ndutuagia tuhiu. Inoro miaraho. Amukira ngeithi ciakwa miaraho ino na gitio kinene ngunyitio ogeni metha-ini itu ya mohoro. Ino ni ceceni hakuhi na Inoro FM, matemo ma mohoro. Anyiti itemi ruhonge-ini rwa ukui wa matatu ni manyitanite na kwambiriria guthomithia matereba na makanga na muoroto wa gutugiria uigiririki barabara-ini. Arugamiria matatu cia Atomic Shuttle barabara-ini ya Kangundo guku Nairobi ni mathaganitie mathomo macio kuria moritie thirikari igacirithia ikiro cia barabara kuona nacio no icungagirira mitino kuongerereka. Werũ wa Mwangi ni aratariria. Ruhonge rwa ukui wa muingĩ nĩ rũrĩ itemi inene harĩ ũkũria wa bũrũri. Thirikari rĩu ĩgĩthingatwo kwaga kũrũgamia ngari ciothe cia kambuni imwe wĩra rĩrĩa imwe yacio yakuruhanio na mũtino kana gĩko kĩa wagarari wa watho, ũndũ ũrĩa wĩrĩkanĩte nĩ ũtũngagia aigithia hathara nene. Nĩ rĩtana rĩkĩtio nĩ John Mwangi, mũikarĩri gĩtĩ wa sako ya ngari cia ukui wa muingĩ cia Atomic Shuttle. Koguo ingĩra NTSA mathuthurie wega na mũndũ ũrĩa ũngĩnyitwo na mahĩtia maya agapenalizwo we gũkĩra gwĩka blanket condemnation. Tondũ nĩkĩ? Tondũ investment ya matatu ni investment ya mbeca nyingĩ muno na andu ni mendete mbeca magakomba maroni. Tarĩu ngari ĩmwe haha ni milioni 7 na kwĩna cia milioni 8. Rĩu hĩndĩ ya mũndũ ethete milioni 8 na nĩ roni mũcoke mũrũgamie wĩra wake. In fact nĩ tũgũkorwo tũkiuna andũ magũrũ. Mĩario ĩno yarĩtio hĩndĩ ya gĩthomo kĩa aruti a wĩra a sako ĩno itũũra-inĩ rĩa Kipawa barabara-inĩ ya Kangundo Road na maabitha kũgacĩrithia ũmenyereri barabara-inĩ NTSA nĩguo gũteithĩrĩria matereba gwĩthema na mĩtino barabara-inĩ. Tuge sector ĩno nĩ ĩkoragwo na maũndũ maingĩ ta ukuaga andũ a mĩthemba yothe no ukore ũngĩ nĩ mũgũrũki ũngĩ nĩ mũrĩu koguo kwa understand mũndũ rĩ nĩ gũtũmaga ona wĩra wagĩrĩre. Ĩno ya Kangundo Road nĩ third stage barabara ciothe cia Nairobi kuma Caltex gũthiĩ nginya Kangundo gũtirĩ stage bara ĩkuo no gũtirĩ stage. Muthikabu David Ithagana ũrĩa nĩ mũigithia sector-inĩ ĩno augĩte nĩ harĩ bata wa andũ othe kũnyitanĩra nĩguo gũkũria rũhonge rwa ũkui amu nĩ rũnyitĩrĩire bamĩrĩ nyingĩ gũkũ bũrũri-inĩ.
Ni tofauti kurutithania wira hujia kanitha turutithania wira na industry ciothe nigetha to play part ya make sure ya gutigirira ati family ciothe ni ciona gia kuria tondu riria family ire na thina riria andu maraga mbeca mthini wa family ikugia na ngui nyingi na ngui yukaga kanitha-ini tukambiririo guteithura na andu. Vincent Otieno uria ni komanda wa traffic Ruai akiwati uhuthuri wa njohi na gutumira thimu thibidi ganani na kwaga gutia ahuthiri aria angi a barabara ni citumi nene cia mitino ya bara. We've seen intoxication, which is a major contributor, whereby they are injecting themselves with several banned drugs that are not permitted for a driver that is operating a PSV. Gukiri guthirikari runi uriti gutigirira ati bara ciothe ciri na ikiro njega na oho makiurio kuwithirio magoti ma maundu matiganite thiini wa mwaka wa kigina ukite. Gukoro barabara citu ciagira no tukorwo tukiruta wira mwega okorwo twanyihanyihirio thogora wa maguta ngari citu no ihote kuruta wira. Ishesheni hakuhi na Inoro FM kuma itũra-inĩ rĩa Kipawa Kangundo Road ni njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Tabarĩra ya maĩ ya Ngima-inĩ Icamara mwena wa Mũkũrũ-inĩ kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ nĩ yarahũrĩtwo rĩngĩ nĩ thirikari thutha wa gũkorwo ĩkwamĩte kwa ihinda rĩa mĩaka 7 nĩ ũndũ wa thirĩ wa thitima. Tabarĩra ya rĩu ĩgathĩkĩtwo hinya wa solar nĩguo ĩhote gũtambĩria mũingĩ maĩ ma kũrĩma. Mũmbunge wa gĩcigo kĩu John Kagucia akiuga ĩyo nĩ ĩmwe ya tabarĩra cia ciringi mirioni 30 iria itanyĩtwo kũhe mũingĩ wa gĩcigo kĩu maĩ. Theuri wa Mbogo arĩ na ũhoro ũcio makĩria. Mũingĩ wa matũra matiganĩte thĩinĩ wa wodi ya Mũkũrũ-inĩ Central nĩ magunĩkĩte na maĩ ma kũrĩma o hamwe na ma mahũthĩro thutha tabarĩra ĩrĩa yamaheaga maĩ hau kabere kũrĩkio thutha wa gũkwama kwa ihinda rĩa mĩaka 7 nĩ thogora wa igũrũ wa marĩhi ma thitima. Na nĩ koretwo hete andũ itũra rĩrĩ service njega ona gũtuĩka no wacokire ũgĩkinya handũ ũgĩkwama nĩ tondũ wa gũkorwo wĩna thĩna wa kũrĩha bill cia thitima tondũ mũradi ũyũ ũkoretwo wĩna bill ĩrakĩria makĩria ya mirioni 1 turuma na nĩ tondũ wa ũguo andũ itũra rĩrĩ nĩ maremirwo gũcokanagĩrĩria mbeca icio cia kũrĩha Kenya Power na mũradi ũkĩhana ta ũngĩkua kana ũthire na mũthenya wa mũthenya tũracokia ngatho tondũ nĩ tũhotete gũkorwo tuonete mbeca cia kũrevive mũradi ũyũ na cia gũthondeka water irrigation ya gũkũ Ngima-inĩ. Mũradi ũyũ ũnyitanĩte hamwe na mũradi mũnene tũkoretwo tũgĩka gũkũ Mũkũrũ-inĩ wa makĩria mirioni 23 arĩa makoragwo magĩtambĩrio maĩ maya ma Ngima-inĩ Icamara magĩkenerera mũtambo ũyũ mwerũ wa solar makiuga rĩu nĩ megũcokereria ũrĩmi hatarĩ guoya wa hathara ya marĩhi. Tũgũthiĩ na mbere na kũrĩma tũgũteithĩka na andũ nĩ makũrĩma indo marĩendagia cia maĩ makahota kwĩhe irio na kũhota kũrĩhĩra ciana ciao school fees. Tũgakĩona nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa mũndũ gwitũ mheshimiwa nĩgetha na ithuĩ tũhote kwĩbanga akorwo mũndũ nĩ mboga nĩ arĩhandaga akorwo nĩ ndũma mũndũ nĩ arĩhandaga gũtarĩ na marĩhi manene ma mbeca. Mũmbunge wa Mũkũrũ-inĩ John Kagucia augĩte nĩ kũrabatara mbeca ingĩ makĩria nĩguo gũtigĩrĩra mũingĩ wothe wa Mũkũrũ-inĩ nĩ wakinyĩrwo nĩ maĩ ma kũrĩma mĩciĩ-inĩ yao. Kwenda gwĩka nĩ gwetha mbeca ingĩ nyingĩ makĩria nĩgetha tũthiĩ tũkĩexpandaga mũradi ũyũ tũhote gũkorwo twĩna andũ aingĩ mangĩhota kũbenefit makĩria na plant ta cia solar nĩgetha tũhote nginya gũkorwo twĩna mũradi ũngĩ mũrĩmo ũrĩa tũhote gũthondeka pia Icamara na kũrĩa kũngĩ nĩgetha wĩra ũcio wagĩrĩre. Handũ-inĩ ya Inoro FM kuma kaunti ya Nyĩrĩ njĩta Theuri wa Mbogo. Matema mangĩ nĩ ũkũmamũkĩra wona ciahanda thaa 9 cia mĩaraho. Ĩno nĩ ceceni hakuhĩ na Inoro FM njĩtagwo Jeff Mũnga wa Waithĩra. Inoro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Right now, CDF is under threat. Every time CDF has been threatened, yours truly has been on the front line to defend it. Wewe ni kurarugamete ogatuika ati tutingibeana nginya mbasari. Turathiku, turang'ang'ana. Anoyo seseni eri hakuwe nawe. Inoro, osiwa ori inoro, dotuagia tuyo. Ekokora tigia nginya buro kairete. Inoro, osiwa ori inoro, dotuagia tuyo. Kuhoyo netate
Kabina mandari tejumbolea Ene tetegira ya baby oite Alino move na kyoga koidana Narora ane odiete no gasoka Yeah yeah Narora ane odiete no gasoka Yeah yeah Narora ane odiete no gasoka Kurangalingwane na sarabina Alirikana kweli bebe ni ndoge Alirikana ni mabebe ni ndoge Waigwa inde yangu iyo badeka Yeah yeah Waigwa inde yangu iyo badeka Yeah yeah Nanda oregwa kaini bebe ni ndoge Kabisa. Barena moja kati ya sarabina Usajana kiarume tarumu Arumolu karumo ya sarabina Tulire ndunge agana na mukingo Yeah yeah Tulire ndunge agana na mukingo Yeah yeah Tulire ndunge agana na mukingo Amwela kana kusarabina Indoko nyumbana noko gea kurea Oko kwerumbana noko gea kunya Notije sema nyange kwinukie juma Gea ye Notije sianisa de kwinukie juma Gea ye Notije sema aluye kwinukie juma Oba Kasirira kaga kusarabina Wene yaga tweka sageya Uruguru tototo kutwa waidetu Wene tuwa korona meatuka Yeah yeah Wene tuwa korona meatuka Yeah yeah Wene tuwa korona meatuka Misana soso sarabina Aliona liyota ve sarabina Aliona liyota ve sarabina Umudurendo agana munduri Yeah yeah Umudurendo agana munduri Yeah yeah Umudurendo agana munduri Kugoyo netate. Wanangaliwane na sarabina Galirikana kwena bebe ni ndoge Ano uraigwa kaingeringera nguri Na waigwa ingera nguri yo maleka Yeah yeah Waigwa ingera nguri yo maleka Yeah yeah Waigwa ingera nguri yo maleka Ocio thire nä ndarä ha wa nyä mbo ithatå back to back cia må tigä rä John Idisho rå rå rwä tagwo Sarafina Original geithä må no Mwas Mwangi wa Kahothia må thå ra stream live hajä ra ngeithia mami wanyu Mole Kahothia kå rä a Kambå Mole Kahothia wa Kambå geithä må no maitå wa Mwas Rajera wendete ngogoyo sana Umuthi ndahie na John Kuria harĩa Rogonot Travelazin Steve Mashano ũratũrorera mathaa na nĩngwenda kũheana pole kũrĩ Naomi wa Nautex Nairobi Textile mũndũ gwĩtwo Naomi wa
Now text Nairobi Textile pole sana nigutigwo ne UNT uria wakurerire waithira wa step 1 pole sana. Pole ishige ne kuri mundu gwitwa Muita wa kuria Mugumo ne gutigwo ne mutumia wake Salome wa Boi wa Muita uria ukahurukio rucio kwa haraka kuria Nyandarua County. Pole sana ndugu yangu ogwitwa Muita wa kuria Mugumo Estate. Gogo no irathi na mbere gutata kama wa karugo eti 3 cia Joseph Kamaru Masharia wa Wajiro. Rwa mbere ni Muthuri Muthoni, rwa kere ni Shunga Marima, na rwa gatatu ni rwa andu a Madaraka. Rwa rwa hindi ria mundu agiraga marwa gwa cifo niguo anyue cukari. Irianda toire gwitũ ndeithagia ndikahe kanini, ndendaga kũrora mbũri na kĩo nĩgetha ngũranĩrwo, na ndaneneha ngĩgĩa na meciria ngĩkenda kũhikia mwarĩ wa ng'ania atuĩke kĩndũ gĩakwa, ngĩkenda kũhikia mwarĩ wa ng'ania atuĩke kĩndũ gĩakwa. Inangaragu hanini mirika thĩinĩ wa ngoro yakwa, ungienda wanjeterera hwaĩ-inĩ nĩngũka kũnyua ũcũrũ, kana ũnjĩre wĩna ithaga rĩene nĩguo ndikagie nawe njinokuri kũrĩ ciana cia mũmbi, nĩguo ndikagie nawe njinokuri kũrĩ ciana cia mũmbi kabisa. Ngira cia mbũri 90 na ngoima 6 hamwe na ũgeni na thenge ya kĩrige, na ngoima 6 hamwe na ũgeni na thenge ya kĩrige. Nguguyo nĩ tate. Mutumia wothe mũracerie, good afternoon. Wikarĩte nake ta mĩeri 3 akĩhandaga theca ngũgĩ, ngĩkirangĩra ndũtũ kaimone ngererwo kondorita, ũngĩanjĩrire itana kũhikia kana wĩke ũndũ wa gũtũma menye atĩ warĩ kanini, kana wĩke ũndũ wa gũtũma menye atĩ warĩ kanini. Thabarĩ njega kama wa karugo ũgĩthiĩ Arusha Tanzania, ũrathiĩ ũgĩthikagĩrĩria Inoro FM. Gogoyo ũraigua wega wĩ thabarĩ-inĩ. Muthuri Muthoni tiga kũina mbũri, mwarĩguo nĩ athire Ndithemba 8 na ndarĩ aracoka, mwarĩguo nĩ athire Ndithemba 8 na ndarĩ aracoka. Nĩ ahandaga theca ngũgĩ nja. Niĩ njoire mena ĩno ya ũmũthĩ anga ĩna kanuthu. Ndũgĩthiĩ mũcarie nĩguo mũke nake, na nĩguo mũgĩũka mũke kahora o ta mũndũ mũgima, na nĩguo mũgĩũka mũke kahora o ta mũndũ mũgima kabisa. Wakang'ethe Muthuri Mwekindereku agĩgũcokia down memory lane.
kabisa. Goliangwa mberero le kwekenya giciro tondo ne moroigiri ate chunga marima muikiando imwehereri echunga marima Kerenyaga kayare ate maito giciro tondo chiagwa itare nyonge inati gukura na mirati na ndeto ira echunga marima Chunga marima, oke wandoka gwena ni chunga marima na ndoka no igendia kwelile chunga marima Kamaro ndigo tarura ino ningukera irimo choya geitira ekunda no merie tondo githo akere onja chunga marima Meduru ndeigana nagio enjoya changuku Chamwera ticho chanjamba iwe menyerere Kuringira yoko iroge chunga marima Chunga marima Oke wandoka gwena ni chunga marima Nandoka no igendia kwelile chunga marima Resho jagane waigua Wekuria Baghdad Iraq Kaja wegoigua ne waigua Ndokana ugendia kwelire Ukone cheverwo itate ikwaita na thira Charema chekerwo mae mwendia borori Niahitwo na rwaya tana turokia Nake moreo neho nie kanua vereire Darumaga ndera chiao ewalega kwerwo Nungirega goikio irima ekonja mugeka Chunga marima Oke wandoka gwena nie chunga marima Nandoka no igendia kwelire chunga marima Kagathi wari muru ni waigua Ndokana ugendo erirwo Muthongori morio meiti ati uri ihugo Wetherwo muruti muge jambere hinya Yoe mwena wake gunyo echunga marima Nenywe mwagorirwo ni awai na keguraria Na moko igangorenge mie mwaka wa hiti Na nuhoya na gworige chunga marima Chunga marima Oke wandoka gwena ni chunga marima Na ndoka no igendia kwelile chunga marima Yathura ndatheri Alex wa Jamii Pishori Chunga Igerera kahotero Jose wa B2 Club Remuru Chunga marima Kolera ngekirio no baba kigodho Na chama itoire namba ke na biribiri Kendo kyo mano monya ka enjiro einoke Kabisa Jokere ayare ako enwera nywairwa Mwatoto irio mogumo ine we menyerere Arega kuona ni ukuigwa echunga marima Chunga marima Oke wandoka gwena ni echunga marima Nandoka no igendia kwelire echunga marima Gita wa digital ni waigua Na wiri andu agatondo guo Murimo yo umete kwina timu chare Wetherwo mutemi muge utanatherema Tondu muigwa na mahira itionaga toro Itionaga Gutire tareke mamo riu ninguinuka Njuge gwito ne kange mai muihwa wa Nyeri Munyendi ni akangora kwinoke kahora Chunga marima Oke wandoka gwena ni chunga marima Nandoka no igendia kwelire chunga marima Rwimbo ruria ruracoka rwitagwo andu a Mandaraka Rwenirwo hindi iria mundu agiraga marua gwa cibu nigetha ekire cai cukari Tienge makorereire uhoro ucio Ndikana ni mwitene niguo gwakoragwo Ona nguku ndungiathinjire utari marua Andu a Mandaraka rwimbo ruria ruracoka ni rwanyu tondu kuratuika mbeca cia andu a Mandaraka ithiragira njohi-ini na nyondo-ini tini ndoiga ni muini ni mukuigwa kiuga uguo mbia cia nyithiragira nyondo-ini
na njohi-inĩ andũ a Mandaraka aciari na arata ĩndĩ mũmaku mũno nĩ ũndũ wa andũ amwe arĩa Mandaraka. Andũ a Mandaraka magĩire mbeca wata atĩ mbeca ciao no cia njohi na nyondo. Atĩ mbeca ciao no cia njohi na nyondo. Atĩ mbeca ciao no cia njohi na nyondo. Ithiragira njohi-inĩ na nyondo-inĩ. Gũtiga mũkana ciana makĩrĩo nĩ thĩna athiĩ gũtwarĩra ciaũra mbia. Ainũka rĩmwe rĩu agathiĩ kũruma mũka kĩmwĩrago na wathiĩ maria nĩ ngono. Kĩmwĩrago na wathiĩ maria nĩ ngono. Andũ a Mandaraka. Kĩmwĩrago na wathiĩ maria nĩ ngono. Mwangi wa Kahũthia. Andũ a Mandaraka. Mbia cianyu ithiragira kũ? Nĩ njohire biũ ĩno. Kinya mweri nyanya mbeca nĩaninĩte na gĩthomo gĩa ciana ĩna Mandari. Mũruti wa wĩra ikaraga mĩeri ĩtatũ etia mũicara kaeo ciringi 10. Etia mũicara kaeo ciringi 10. Etia mũicara kaeo ciringi 10. Andũ aitũ teyũrie ciringi njo 10 nĩcio ikũigana mũkana ciana cia mũndũ ũcio. Nĩcio ikũigana mũkana ciana cia mũndũ ũcio. Na nĩ ngwĩkĩra rũngĩ rwa Kamaru rwĩtagwo Selina. Hingũra mũrango kamwe na ũnyũmba. Ngogoyo ĩgĩtata. Andũ a Mandaraka. Mbia cianyu ithiragira kũ? Kũenererio nĩkĩ nĩ mĩago ya gũkũ thĩ na maũndũ maingĩ matarĩ bata. Gũthekio ũrathekio ũkĩheagwo kici. Tivyo ũrathekio arũ nĩ mbeca ciaku. Tivyo ũrathekio arũ nĩ mbeca ciaku. Tivyo ũrathekio arũ nĩ mbeca ciaku. Kabisa. Mũrage witũ tivyo ũrathekio. Nĩ tũbeca twaku tũrendwo. Maina Purana tivyo ũrathekio. Arĩa mwĩkaga ũguo mwĩmenyerere mũno nĩ cia mũitĩka na ningĩ nĩ cia mũthiro. Nĩ cia mũitĩka na ningĩ nĩ cia mũthiro. Cia mũitĩka na ningĩ nĩ cia mũthiro. Wakang'ethe Muthuri Mwekindereku agĩgũcokia down memory lane. Selina. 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 Yo. Nduhingũre kaĩ mwĩna ũnyũmba. Arehire mũndũ sad. Maratati ya ngogo. Mũingĩ wa Nairobi nĩ marumana. Wanda kare ikara kwĩigana ko. Wabekare kwara kwĩigana ko. Wabekare legio kwĩigana ko. Wabekare legio kwĩigana ko. Ejanjama kirare makandara. Kana kiarute twarugora wanae. Kware kwake nani baba wamelate. Kware kwake nani baba wamelate. Selina ndakĩrehire boyfriend. Rĩrĩa mũtumia arairwo kayo. Iena ciake ndaiũria mũingĩ. Atikwenda gwake nĩ mwenenyaga ĩ. Nyombe kare ndirija kumĩra nako. Nyombe kare ndirija kumĩra nako. Kenandi kamande areraga kamaro. Tũthiũ gakaithore mware wa nyũkwa. Kayo tiga itherũ ĩna rwana mekate. Nyombe kare ndirija kumĩra nako. Nyombe kare ndirija kumĩra nako.
kurira na kuyu na niendera mwera mundu mogima irera toima thoko-ini karatina ningeni arajetie na kaguraria ningeni arajetie na kaguraria haroka atia geshwari adashu ati we wa njohi umuthi ngeta muthenya umwe ndigutwara itura riu tukamageithie andu awa njohi na watumia mamaigaga atere mundu uyu njokaga muciemera igane ndimeni ngengemuogae nyumbani getingenda kiamberomoka nyumbani getingenda kiamberomoka kabisa. Muthuri oranyuete igerekia njao arageria tũigaga atĩrĩ mũtumia we nĩanyitagwo na koĩ na ndarĩ mũnjũrĩte wake yũri na ndarĩ mũnjũrĩte wake yũri ona niĩ noguo ndĩyũragia mutumia we nĩanyitagwo nako na nĩ nguna watho nyongerere rũngĩ rwa Kamaru rwĩtagwo ceni no ceni mundu wĩna mũka ahingagwo nĩ ithuki agĩthiĩ kũ mundu aumaga ngong'u agathiĩ Keno kana akauma Keno agathiĩ Karatina. Aya niĩ nĩ njoire biũ andũ akwa ndeherai my energy drink. Mundu ũrĩ na mũka rĩ ahingagwo nĩ ithuki agĩthiĩ kũ akoima mũkũrwa-inĩ agathiĩ o Naivasha. ũcio nĩ itinda kanini kabisa. Wamakĩrania mũndũ ũrĩ na mũka ũragwo nĩ ithuki agĩthiĩ kũ ya ũragwo nĩ ithuki agĩthiĩ kũ na niĩ ndĩramera mũndũ ũrĩ na mũka wega wake nĩ kwaria kĩhoto na ndarĩ mũcene tarika rĩa mumone waigua Jeni no Jeni wakwa Wanjirũ nĩ ngothi ũrirũmba Jeni no Jeni wakwa Wanjirũ nĩ ngothi ũrirũmba mone atĩ mũndũ ũrĩ mũka ndarĩ mũcene tarika rĩa mumo mauco nĩ waigua Robert wa Maina nĩ waigua mũndũ ũrĩ na mũka rĩ ndarĩ mũcene gwĩtũ maũndũ akiraga ona Angeretia roiga Kamaru nĩ ũkũnyua cuba inya mũciĩ wa maragwo rĩ cira ngita yaku etwetwo rũgucio ngita yaku etwetwo rũgucio Jeni no Jeni wakwa Wanjirũ nĩ ngothi ũrirũmba Jeni no Jeni wakwa Wanjirũ nĩ ngothi ũrirũmba nanda kaĩ mũkirire kamũtarajĩra mũndũ ũrĩ na mũkahĩngagwo agĩthiĩ kũ akoima o Kamuru agathiĩ o Kĩamba Regio Iga wa Saturday Nation nĩ hĩndĩ ũrathondeka katuni ka rũciũ Kekagorokia rogire mbete no mũkuona na moko ndekereirwo ndonyo thiete kwendia ndomana na mĩanga thiete kwendia ndomana na mĩanga Kekagorokia retirie ithandũkũ mbete no mũkuona ndekereirwo ndonyo thiete kwendia ndomana na mĩanga thiete kwendia ndomana na mĩanga Jeni no Jeni wakwa Wanjirũ nĩ ngothi ũrirũmba Jeni no Jeni wakwa Wanjirũ nĩ ngothi ũrirũmba nana
hena rungi ndenda gwikira bado rwa Kamaru muthe ni mukunjitikiria nyine watho na niki tondu nyimbo cia Kamaru ni favorite ya gavana na ruria ruracoka ni rwimbo mwendete muno na ni njue ni mukuruina ruracoka rwitagwo Cari Ungi ati monirwo makinyua maguta manyuaga Rubis ya Kiambu Road kumanda tuohera no keringa thenge ndukaigirirwo guoko ni mundungi ona ngoro itathirite munju ugathie Mombatha kurugia mwaka nongi tiga gukihira maithori Morambu tutigucirira wendo ta mugunda choka kuri ucio murari nake Mombatha kana ucarie nding'oing'o ya kuhenagia ni athie aragikuhenia niki ati athie gicagi kuona aciari na mundu ucio twamutiga keno mena gathire wa Wempa wanjerire wathie kuona aciari umatwarire thigũkũ ya mwaka na tukigura migate na cukari murato kimenyaga ni ugucenjia ruti tunyoni ni tuingi twakundehere ohoro teturo mwanyuire mutito wa ndei ware thutha tenere buti uhetwo na mwari atatu hamwe na ndereva wana na ndereva ya ngari iyo ni mundu wi kihara ndereva ndi kuriga ni ndereva yuikaine tiga kwiohora mwendo ake nguhiohoro ngwarega gwitikia mbica ndi nacio ona cira mwathitangeirwo maguru fotokopi ya mbundi iyo ciothe ni ngukuonia murata wanahenia maingi noreke riri rituike ria muico tiga kurira ni uria unjikite ona twatigana ndiathecire kirore yakirite zaidi kaba thie handu wa gukuhenagia niakuhenetie maita maingi muno akurire athie gicagi gutwara thigũkũ ya Labor Day twacokire kumuigua keno caria muboi ungi wa kuhenagia kana uthie kuri ucio guthukitie kiongo mumagari ni wanjo wa igere ona cukari waga ni ngonywa turungi ekanaria atiyo dereva ehana Pablo Kiarie wa KDC 053Z ya Joro Egerton Sacco Pablo Kiarie wa Joro Egerton Sacco geithika muno watuika derefeo ehana ta waboi wa thuo Gogoyo Diva kafagwe thogi hada gwikara mundu wa maheni Samu wa Johi akenete araiga ni tate gutata makueto na musafai wa hoiti mashini ijeru musafai MC Terry akenete muno regi MC Terry uko wapi MC Terry rajere your colleague kama wakarugo safe travel to Arusha Tanzania umetembere ukete Nairobi nawe ogena thabari njega ugiuka Nairobi kuma kuria mbere mucio wotuginotana Ino FM thaa kende tigitire kamirongo iri John Kuria wa haria Travel Zin Logonaut no timekeeper wito jorwa niwe ukira gatene guthie mugunda miako kana we urokaga nduka-ini yaku gwetha uboco wa o muthenya na jorwa ya wira ni rabatara ngari ya hinya Toyota Hilux angikorwo ni single cab kana double cab manual kana automatic 2-wheel drive kana 4-wheel drive Toyota Hilux ni ngari ya kuruta wira o wothe na riu Sifao Mobility manyitari na KCB Bank
nĩ makũreheire deal ũteriga ya nginyagia gĩcunjĩ kĩigana kwa igana gĩa financing harĩ ngari ciao cia Sifao, ũkaheo ciringi 500 cia kũruta wĩra, comprehensive insurance, mĩeri 3 ya kũruta wĩra ũtekũrĩha ngombo, na ũrĩa na nginyagia mĩeri 72 ũkĩrĩha kahora kahora. Tukahĩtũkwo nĩ mweke ũyũ, tũcerere rũhonge rwa Sifao Mobility kana ũcerere dira o wothe wa Sifao gwothe bũrũri-inĩ. Hũra 0800 723 222 hatarĩ marĩhi. Shujaa kwa kilimo, shujaa kwa biashara, shujaa kwa mjengo, shujaa ni Toyota Hilux. Syngenta East Africa Limited rĩu nĩ makorobwetie we mũrĩmi wa nyanya we na ũrenda kũrũa na downy, mildew na late blight magĩkũrehera ndawa cia kũhukia kaimana, mĩrimũ oro ũndũ ũmwe na tũtambi. Kũmenya ciĩgiĩ ndawa ngũrani kuma gwa Syngenta, nyitanĩra na ithuĩ o rũciinĩ tũkĩhagaria mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Chagua Syngenta, chagua uhakikisho, usibahatishe. Uyu muturire urituhire mundu aratinda haicetie cukari ni stoko kunyiha, mwana ni arenda fithi, ndirariha nyumba, riu magwambiriria nako. Mundu wa Ngai ni kwiyaria kihonia ndina kio kiriko cerera Eden Bridge Capital Limited weo ngombo cia biashara. No undu mwega ni ati mena honge 15 guothe bururi-ini. Eden Bridge Capital Limited ni maraheana ngombo na njoherera cia gicunjĩ gĩa thĩ kũrĩ ahũri a biashara na andũ kĩũmbe. Ningĩ mena ũtungata wa bid bonds, performance bonds ona advance payment guarantee. Ni turakuhe ngombo cia biashara cia kuma ciringi 5,000 nginyagia ciringi 50,000 na enterprise loans cia kuma ciringi 100,000 nginyagia ciringi 5,000,000. Ngombo ici no ciamũkĩre gwa kahinda gatakĩrĩte mathaa 6 na ningĩ twĩna nginyagia insurance cia ngari, medical na ingĩ nyingĩ. Nĩguo kwĩyandĩkithia ũtuĩke mũmemba, hũra *237#. Eden Bridge Capital Limited nĩ tũgũthikagĩrĩria na tugakinyanĩria mabataro maku. Nikichimtani mimi na mabeste tuko ndani plani kudimpua kibandani haibambi bila kok namna gani. Nikichimtani kwa zabe nikipitisha wakati saa 7 nikidishi tu chapati na teremusha tu na kok ni kama pati kamata 200 ml na mbao kamata 200 ml na mbao 200 ml Coke, Sprite or Fanta at your nearest kiosk for only 20 bob. Muremi Eurochem na Weedless ino ni dawa ya gucinaria riothe hatari gucagura. Huthira Weedless kunina maria mothe mbere ya kuhanda. Weedless irimagira kahua, maembe ona mi avocado. Makeria mena cappuccino amino ino ni organic foliar feed ina amino acids, vitamins na minerals ya kwarahura mimera na gucanjamũra mimera yothe. Cappuccino amino ina fataraitha ya guthondeka mimera yothe na ni yongagĩrĩra maciaro. Oho mena Blight Gun ino ni dawa ya kugitira na kuhonia mirimu yothe ta blight kana mbaa kuri nyanya, waru na miji. Blight Gun itukanĩtio na dawa igĩrĩ nĩcio Mancozeb na Cymoxanil. Makeria mena Onio Clean ino ni dawa ya kũrĩmĩra itũngũrũ ciothe iria imerete. Onio Clean ĩcinaga ria riothe itũngũrũ-inĩ. Dawa ici cionekanaga Agrovet-inĩ ĩyo hakuhĩ nawe. Hũrĩra Eurochem 0721 342 766 kana 0725 666 856. Aikaria gakeu nginya mokeu mokedo o nginya gĩkĩndũ othe nĩ mwaiguithanĩirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Wakang'ethe muthuri mwekindereku agĩgũcokia down memory lane. Kabisa. Kideko angema koigandire bogo mwana wakwa no ndirabira nginyaga majogu mahora kai wage koyo na mobi ne manetwa moutatire nikyo kuona mathina maingi matumete thutha na mbere mone nyagai ai tuethai thatha ya kai mone nyagai ai thathaũre nĩ twethairie
ungetekeria tuthie na kia rutara nginya thaa kenda itigitie ndeka 15 ucio Muratina wathire nako joye no ya matuko tule irabenywa dige nyotoka imane twateire makinya Royangenywa norwa muthongo tuanjega no ya muthongo tuare bitu twaneire oki tukendia ritha bitu monenyaga ai getha iratha ya tai monenyaga ai nä mwetä å guo tå thiä na kariuki wa kä arutara nginya thaa kenda arä a meetä kä ra guoko igå rå arä a må ra stream live å rä a YouTube njoera iguoko gä koyo igire njä rekora nä gä aga ime kwä na riåa å yå må gathä å yå wa kuona å teaga wa manyokora Sume natuoto kwete mbolitana arome ne twathirwo ne aka ona mbori ne marathenya onenyaga ai getha iratha ya kai onenyaga ai thaura ne twahirie kabisa ai baba shaga wa cookies ya Kariobangi arauga nyimbo shito twende nayo mpaka saa 9 Airetwa ya matuko maya Joia dhurine maitire Ritwa ndari ni ritwa riu Igu ithagia nyondo itoketwo Tene mburi ni yathĩnjagwo Muciĩ ũrenda guoga na ũka Na thikũ ici mwakua ithitu Ni mwathairie kĩgongona Monenyaga ai Getha iratha ya Ngai Monenyaga ai nä mwaigua rä twa ndaritirĩaga mani handä ya kä rwaraga itheka ngatha ya kä rä nyaga nä waigua rä twa ndaritirĩaga atä rä twa ndarirä kaga atä niä ndigå cokera hau Abdul Kadere wa Lofa good afternoon bro Monica Mamswini nä waigua rä twa ndaritirĩaga Recho Jagana Waigu Naomi Monenyaga ai Naona nita Monenyaga ai Getha iratha ya Ngai Monenyaga ai Naona nita Monenyaga ai Getha iratha ya Ngai Nani na yathũra ndatheri ingire wa starehe buchere igerera Wetheka muno mheshimiwa wa Ngaro ya Tigoni 1 na andũ akũrĩa Tigoni ward Kiambu County mageithio nĩ mheshimiwa wanyu Ngogoyo-inĩ sana Ngaro ya Tigoni nĩ hamuthia kũrĩa kahũtĩro njũke Kamau wa Garissa thayũ mũthuri we kũrĩa Ngoigwa comrade mageithĩke mũno Shiko wa Ndũma no igwa ritwa ndaritirĩaga rwĩmbo rũrĩa rũracoka ndetio nĩ mũthuri ũgwĩtwo Gilbez kana George Wainaina arĩ kũrĩa Seattle America request rwĩmbo rũrũ aramĩigua US Gilbez ĩrĩa mũtumia waku Josephine na poleni sana nĩ gũtigwo nĩ your brother Kenothia wa kũrĩa Kiambu kũrĩa Gathiro-inĩ poleni sana Bobu wa Makobo kĩranjĩra Knoxville kĩrwara no Ngogoyo Wale wa maitũ tiga gwĩtigĩra wa monai hau tũkinyĩte twĩrerete na thĩna kuma twathutũkania ya kũrĩa na ikũmbĩ noguo ngĩona mũigua ciamenyire kũmatha kũrĩa na kũnyũmbata irio nĩ Ngogoyo ya igwai ĩreragĩra rũkũ-inĩ neka ya kũigana enda kũririkana thĩna twarerirwo naguo matũigĩte na ndogo tari kũrĩa ngũnjigũ noigua matũirio nĩ Ngogoyo ndĩmũraga Ngogoyo nĩ rũĩ mũkangararia Ngogoyo no ĩgũtũũria
maitwa irimo thire no tuko tamunekoi mwako na rigito cia rigicanĩire othoni akĩrwo thiĩ na mbura yure ĩmũrinde makinyai marĩa mũkaiũka bithĩ mũnu mũtu gĩathĩ anjega maitwa thire tũikiona kĩanoi tũgĩtigwo na baba na mwarĩ wa maitũ tũgĩtigwo gũtirĩ ũngĩarutire ongĩrikoi baba ndatũrũmbũyagia tũraga kwa ngatha baba watũraga kwa ngatha gĩtawa digital aranjũria ũguo nĩ atĩa anjũria kwa ngatha nĩko nĩngwĩra mũnga akwĩre kwa ngatha nĩko rũthuko rũnungaga rũrĩ kĩnya-inĩ baba kundĩte igĩrĩ agambaga tanduthi mahĩtanirie na mũthuri ũmwe warĩ wa itũũra mũthuri ũcio arĩ ngati thakame ĩrĩa njũru inegene na mbĩtĩka kwarĩ gĩcanjamai baba kĩgũtha mũthuri gũtha rĩa kĩorago cira wacirwo baba kĩohwo njera mĩaka ĩtandatũ tũgĩtigwo riũa-inĩ na mwarĩ wa maitũ gwĩciria mũthuri ũcio ahanaga munjuga thakame njũru atũraga kwa ngatha watigirwo gĩcagi kĩa ndũrĩka cia mũng'ethoi kũrĩa ũgĩ wa rũme wakĩgĩrĩire igeca kampeni ya ũru wa baba ekirwo nĩ atumia athuri a kanitha tondũ nĩ anyuaga kari makĩakana njera baba witũ ahũrwo atwarirwo thibitarĩ atekwĩigua gĩkimako-inĩ riboti ĩgĩũka baba ndarĩ hoi ona ndarekirwo arĩkie kĩo kĩrĩ ũirwo atĩ nũ ũcio wĩ kwa ngatha nũ ũcio tha ici wĩ kwa ngatha mũndũ wa njĩra kwa ngatha kwithire no Ngai ũrĩ bata nake nĩ ndamenyire atĩ nyũmba itirĩ mananĩra rĩrĩa baba akuire kwagĩire njege cia munĩko ingĩ nĩ ngurũka njũru njũkĩmwaria njarie ũtonga wothe wa baba wa mbũri na ng'ombe mĩgũnda na mburoti ciendirio kĩmungunya tũkĩrwo tũthiĩ biũ kũu tũtirĩ na wako tũkĩrwo tumĩre bara tũgethe mahiũ rĩu nĩ ndamenya ũrĩa ndiugaga ndĩraga mũndũ ekwa ngatha kaĩ ũthire kwa ngatha tondũ ũtaroya thimũ arĩa thũingagio tigwe gũwaga nĩ twathire okarĩma tũkagwa tũgĩethaga maitũ tondũ kuma tũtiga ndaigana narĩ kwĩũgũra marakara manene merirwo nĩ mũtino Ngai nĩ arũmbũyagia wothe ũrĩa mũkayagĩra ona tũtonete maitũ tũkĩona wĩra mũtiga mwawakoraga igima nĩ twagĩire indo maitũ rĩo rĩũmenye no tũragwetha ndũkaerage mũndũ atie kwa mũhiki ũkaugage kwa ngatha ndagĩa na kiugo kĩerũ mu nũ ũcio wĩ kwa ngatha DJ Flash kaĩ ũthire kwa ngatha mũndũ ĩranjoya na rũciũ rũcinĩ by the way kũrĩ Inooro TV twakorwo na PS wa barabara Mr. Joseph Bogwa Engineer Bogwa wa barabara nĩwe ũgoka rũciũ rũcinĩ Nyoka biwa nyama kema Nyoka biwa nyama kema Adode nyama kema good afternoon na mwĩmenyerere kwa ngatha ndaigwagĩcambia wĩra ũrĩa ndutaga ndamenya ingĩaga kũruta wĩra ciana nĩ ikũhũta ningĩ ciahũta ũitĩke kũnjambia nĩ ndĩremetwo mũndũ wa kanua gĩkũyũ igire ndarĩ gwake kwega ĩtarĩ thahu ĩgunagwo nĩ ikoro rĩa njĩra-inĩ ndingĩaga kũgĩa atĩ tondũ wĩra wakwa nĩ mũru ũnjĩte cura kana ũnjĩte rĩtwa rĩngĩ rĩũru rĩtwa nĩ mbũkio ningĩ gũtigĩrĩta kũria mwana wĩra nĩ wĩra icembe na wa karambu nĩ wĩra
Nagwa nyewera Kikuyo ibire Gutire moyo tainyarudhia Mesara ngiri nyingi na magakero ni mundu waka musara kaigoto siriki yakwa na mereruo tanderu senyoro no karimo ile kenyo na kenyo sioya na gerata ni ingekwera obutewera kwa daketo okatoinage hino kutere munyaka waku gotire mwega na gotire moruera nevera tigani atothe matare maga keiganera wera ne wera usembe na wakaramu ne wera nagla ne wera kekuyo ibire gotire moyo tainyarudhia. Thank muno DJ Flash ndo ya gedisho kuma Green Sport Gardens mera gavana no areshera ho kuria ma bypass koraha nagati ya jasusi mata wawera ne siringire roima wera inyosio wero kiagera na wage piano kekeweta terio konyona tena duru jigere ire jate tokena gera kaini utu wako hinya tosio matikereria miario ya kerete ore wera-ine ogoikioriko na wetha wa gukuruta omwage onete igana makuithĩtio ndigiri nĩarĩake magĩethotoka na gũtoka nĩ matigari mata wĩra nĩ wĩra icembe na wakaramu nĩ wĩra naguo nĩ wĩra gĩkũyũ oigire gũtirĩ mũrĩa ũtainyarũthĩa kabisa. Kariuki agenagia muno tondu anjiraga ruta mũru ũgĩetha mwega na akanjĩra atĩrĩrĩ itierekenyiria ndĩnoraga thengia mũno Mr. Gabriel Robe kuma kũrĩa Ndaragwa geithia andũ a Ndaragwa mũno njamba wa makutano kũhana atĩa bilionea geithĩka na Paul he kaũndũ ndaigua First Mayor, the only retired politician, Faroez Shege, alikuwa Naivasha arajira ni hau madhuri. We Abdul, atawadhie kwa gatha. Amenya kwa gatha gutithia go ithere. Gutithia go moko male. Gikonyo wa thoko ya Kayole arauga nyimbo cia kiarutara ciire mbuthi nyimbo njega muno by the way ni hau mzee ni MC Chapo kuma Kagumo Kirinyaga arajeta mzee riu ndiretwo mzee no turahiteka turakura o riu ndirari kijana riu ndetwo mzee ati ni hau mzee aretwe MC Chapo wa Kagumo Kirinyaga ati ni hau mzee wa gogo ne jitekire ariu ndirari wena tiga kujeta mzee ati mzee wa gogo yo ni hau ya reke ndore hena ndagika igire timekeeper witu ari haria Sabe Grand Hotel kuria Kandareta go Steve Masha niwe timekeeper witu dahi ena John Kuria haria Rogonoti jikia ritho guku kwa Ngeithi nyone nia tiare maigereire aria maigereire guku ni ndona mundu urorio eko Steve Jeraine weko Tede Maina uga haria uri baba Kaman ugatu ni murorio ciuria icio muri atatu ni ndikuga no uramuria no ciuria icio ndona ikiurio ni ngatha hena ngatha ngathera oria Steve weko Tede weko na Kaman weko ruguru wake yu muritu wa wajiru wa weru officer Samiwa Pokuli Bafosi Mwirore good afternoon Timothy Goge wa Amasako Limited wa home wa Gataga mwalimu Biden Maina Jeraine Plan IMG Computers Limited Dr. Lishifa Murege Mwagi DMK China Shirwa Apples na Jeff kama wake arutara gaithe kaimuno mwekore ya kodogo gwetuo Gataga
atiriri Timotheo tondu ni thaa kenda. Timotheo atiriri ugithoma Timotheo 5 muhari wa 23, Timotheo wa mbere 5 muhari wa 23 ikoiga atiriri inywe mura stream live na inywe mwikuria gwa TikTok tiga kunyuaga o mahe matheri nyuaga ndibei nini Timotheo ni tondu wa nda yaku na ni undu wa uria urwaraga kaingi wakang'ethe cokera tiga kunyuaga o maĩ matheri nyuaga ndibei nini tondu wa nda yaku ona ningĩ nĩ ũndũ wa ũrĩa ũrwaraga kaingĩ Ekeroro ene ruto meratina tunyuire nja maitũ cokera nĩ ũndũ wa andũ a mehe na munjuga Ekeroro ene ruto meratina tunyuire nja ũndũ ndoigire itageka no gũkararia maitũ nĩ thaa kenda tũrĩetĩkĩria ona nĩ watho wa bũrũri Dire mayo manene ya miato nĩguo nderirwo nĩ maitũ kĩnyakĩrĩ itina nĩkĩo kĩigaga nake baba agĩkwĩra atĩa na nĩ thaa kenda na baba kenjera wa mbũri ndoikagio kĩaro tarĩ mwatie na mwaikia ndai nĩ kwatĩ athũro ndatheri nĩkerurwo Nerutwo mĩratina tũnyuĩre nja hatirĩ ũndũ ũngĩ ũguo nĩguo tũgwĩka Gĩtwa kũrĩa tangathi arĩa mega tũkenya Inoro mũciĩ wothe ũrĩ Inoro ndũtuagia tũhiũ Kĩgambo mĩnyoroku wega ta ya tũnyoni Inoro mũciĩ wothe ũrĩ Inoro ndũtuagia tũhiũ Inoro mĩaraho ni thaa kenda cia mĩaraho matemo ma mohoro itemi-inĩ rĩa kũgacĩrithia ikĩro cia ũtheru na kũramata ũngania wa gĩko kaunti-inĩ ya Kiambu thirikari ya gavana Kimani Wamatangi nĩ ĩgũrĩte rori ĩrahũthĩra tekinoronjĩ ya kĩrĩu kũngania takataka na njĩra hũthũ na rori ĩyo ĩrĩ na ũhoti wa gũkua gĩko kĩingĩ amu ona nĩ kĩrakindĩrĩka ũndũ ũrĩa ũtanyĩtwo kũhũthia ũngania wa gĩko na njĩra nene kaunti-inĩ ĩyo no gũkũgacĩrithia marĩa matũrigicĩirie mwandĩki Werwa Mwangi nĩ aratarĩria Thirikari ya kaunti ya Kiambu ĩthiĩte na mbere na gũka na mĩtaratara ya kĩrĩu ya kũmenyerera marĩa matũrigicĩirie wa ica ikuhĩ arĩ ngari ya ũngania wa gĩko ĩrĩa ĩrĩ na tekinoronjĩ ya kĩrĩu hĩndĩ ya kũrugũria ngari ĩno gavana Kimani Wamatangi akiuga atĩ mũbango mwega wa ũngania wa gĩko nĩ wa bata rĩrĩ namba nene ya andũ ĩthiĩte yongererekeire Kiambu Wamatangi augĩte muoroto mũnene wa thirikari yake nĩ gũtigĩrĩra mũingĩ wa Kiambu ndũrĩ hatĩka-inĩ nĩ ũndũ wa gĩko kĩrĩa gĩcũngagĩrĩria mĩrimũ ĩtiganĩte wakati nilikuwa naitisha hii gari kusudio langu I wanted kuitisha hii magari ikiwa mingi lakini tukasema wacha kwanza tuone hii moja vile ina function tuangalie huko kama ni Japan kama tunaweza kufanya direct tutafutie at least magari yetu kama 10-15 at least tuone vile itatufanyia hii mambo so hiyo tutafanya mũrũgamĩrĩri mũnene wa rũhonge rwa marĩa matũrigicĩirie Kiambu Andrew Kimani agĩtarĩria ũguni wa macini ĩno ũkĩringithania na njĩra cia nahau kabere cia ũngania wa gĩko wĩra wa ngari ĩno nĩ gũkua takataka no ĩna machine special itamarĩ maya ma kawaida takataka ĩkĩragwo ĩkahihinywo kuo nĩ gũkua takataka nyingĩ na ihinda inini na ngari ĩno nginya harĩa takataka itagĩrĩrwo aruti wĩra matiragiĩka ũhoro wa mĩgongo na kĩ tondũ icio ingĩ cikoragwo cirĩ igũrũ na nĩ wĩra mũritũ mũno wa kuoya takataka igĩkagia igũrũ kũhũthia wĩra wa nginya aruti a wĩra ona ũkĩrora arĩa marabokera nĩ maranogera mũno mũingĩ wa Kiambu ũgĩtarĩria ikinya rĩrĩ ũkiuga marĩ na mwĩhoko atĩ gĩtango gĩa gĩko kĩrĩa gĩtũire Kiambu nĩ gĩkuonerwo kĩhonia gĩa gũtũra loading yayo kana harĩa takataka ĩraitĩrĩrwo nĩ thĩ ĩgacoka ĩkahihinya mũno ngari ĩno ĩrakua nĩ gũkua tani 12 wega mũno ni 12 cubic ĩna efficiency nginya ya maguta na Kiambu county nĩ imwe ya county iria cirambĩrĩria kũgũra ngari mũthemba ũyũ Ngiribotera ceceni hakuhĩ na Inoro FM kuma kaunti-inĩ ya Kiambu niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi Akenya nĩ morĩtio metĩkĩre kũhĩmbagĩria ahũthĩri ndawa cia kũrebia arĩa matiganĩria ũhũthĩri wacio thutha wa kũrigitwo na kũheo motaro ma kĩmeciria
Niretana riketio ni afitha wa ruhonge rwa kuhurana na uhuthiri wa dawa cia kulevya bururi-ini na kada kaunti-ini ya Uasin Gishu Robert Olweni akiuga maita maingi andu acio matiamukagirwo wega matura-ini undu uria macungagira gucokerera uhuthiri wa indo icio ni undu wa kwaga kuonio wendo. Olweni iketie ritana riu ororire thirikari ya kaunti ya Uasin Gishu ethiete na mbere na kuheana motungata ma urigitani utari marihi kuri andu aria marikete unyui-ini wa njohi kiundutho na uhuthiri wa dawa cia kulevya. When people are in recovery, sometimes the community do not embrace them. So chances of them getting frustrated and getting back into substance abuse is quite high. So when they are connected with employment, with entrepreneurship skills, then that supports them to move forward. Even the family members, we are encouraging them to support those who are actually coming out of the facility, because issues of addiction is lifelong. So there's need of consistent and constant support beginning even from the family and the community. Mohoro mana mangi na njira guithirana wega ruko mamukira wona cia handa thaa 10 cia hwaini ino ni ceceni hakuhi na Inoro FM njitagwo Jeff Muga wa Waithira. Inoro miaraho ni undu wa mohoro maya na mangi maingi o hindi ria marahanika. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Onyende kuria thirikari na mbunge mahe a Kenya kahinda ka kumithoma oho meke kindu gitagwo public participation. Inoro FM ni turakurehera tabarira yo tauku matura-ini unyitaniri-ini na ministry ya kigina kana the National Treasury. Enda kura mbunge itu the finance bill ni makinyire ya 2025 maririkana kumithoma wega na matarario muingi. Muthenya wa gatano tariki 9 mweri wa gatano mukawa-ini wa Nice Digital City mwena wa Mwea kaunti ya Kirinyaga ukatumurike ndereti ya watho wa kigina niyo finance bill ya mwaka uyu niguo tutaukirwo ni mibango ya thirikari ya kungania igoti itemini ria kurugamirira budget ya mwaka wa kigina wa 2025-2026. Akorwo maroka mwena wa Mount Kenya makorwo makiarĩria andu na lugha iria marakorwo makinyita. Wiyumirie unyitanĩra na ndeki aitwa mohoro Muhia wa Maina Ng'ang'a wa Njoroge na Johnson Mureithi makiaranĩria na atongoria thure anyiti itemi honge-inĩ ngũrani hamwe na ataramu kuma ministry ya kigina. Nĩ twakena nĩ ũndũ wa Inoro kurehe ũtaũku gũkũ matũũra-inĩ. Nĩ kwambĩrĩria thinacara cia hwaĩ-inĩ nginya thaa 3 cia ũtukũ. Inoro FM ĩno nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Kanua kailimo megũtheka makire kanua karĩa mimo waigire atĩ ndore wakwa noko gakauga ũrĩ wakwa tondũ kanua nĩ kaũ. Mama mimo wanyai morundi kwangu mie napa kwa mahamba mapenzi yananiua macho matakatifu kwenye shingo la upanga sura yenye kupendeza niokoe kwa mapenzi. Ati kanua nĩ ikahu ĩyo nĩ mbũthĩngĩ toka mwendo wa mimo igekumenwo nĩ arata ngĩragwo ndĩ na mĩthaiga na nĩ wendo mũkĩru kaina ĩ mimo yoĩ mbei ya mĩthaiga ona bangi ndinyuaga thũkĩtio kĩongo nĩ wendo. rũmba rũrũ rũkĩinwo Mr. Jago nĩ marĩ anake ndio marĩ ma Gen Z rũrũ rũkĩinwo rwa mimo kanua nĩ ikahu
Samurungaro broka ya ng'ondo kũrĩa Kenogeithĩka nĩ waigua kanua nĩ ikahu. Mheshimiwa Liza Muthoni Mbogu akuma Kenyona, asante sana, salimia watu ya Kenyona. Wawa Mimo, oragia tere, kaivalo iatia, na mũthuri ũgwĩtwo Ken Richard Maina, treasurer wa former Abercrombie and Kent Safaris, Gaithĩka mũno, we appreciate you brother. Ken Richard Maina, treasurer wa former Abercrombie and Kent Safaris, Gaithĩka mũno kũrĩa kwĩ Gilbis, kũrĩa kũrĩa US. Ajira mwendete gogoyo mũno. Kamunya wa Muchero uko tuned kabisa. Ithaa rĩrĩ ndenda tũthakĩre ngatha, tũririkane ngatha. Rĩrĩ nĩ ithaa rĩa kũririkana ngatha. Ithaa rĩa ngatha iririkanwo. Getha ithaa rĩrĩa rĩngĩ tũkunye njongi. Kabisa. Gogoyo back to back. Hey! Kabisa. Newadie mwendo newadie na kegwetaga. Newadie mwendo newandiga na maithori. Newadie mwendo kunana newabueria. Otire ondosu otire ondo. Ikolera nego yanga yandeithie. Nandira gora kana gone mondo mogo. Odima mwendo jabanyinyi de nyakago. Eyo nĩ mbũthĩngĩ atĩ njamba nyinyi ndĩnyakagwo. Gen Z nĩ mwaigua. Irikana mũthenya ũrĩa warĩ thenema, ndona waheo thimaire ngine mondo, yuga ngũrore ngĩhũrwo rũĩ rwa maitho, ngĩona ndimuzu, ngĩona ndimu, achongererio kĩnyitano kĩmumunya, ũkĩnjĩraga nĩ mũndũ umana nderu, ũkĩtaga tũmotire mwacemania, no nyĩmbo ici cia tene nĩ njega ii mũrĩo kana nĩ cam ũtangĩgĩikara thĩ rũgĩthaka akĩrĩ ũhoro mũnene ũyũ su uma wandigo thiaga wĩkururĩtie ũkĩandĩkaga thĩ na magũrũ ta ngũkũ uaga tuma na uthi wa makongo nĩ wathirire su nĩ wathirire ndũgacoke kwĩandĩka rĩtwa rĩakwa ndũkae gũtũma karĩa ndĩ nako gathiĩ kandarathi rĩaku mwendwa nĩ yathirire iga mĩtino su iga mĩtino mũndũ gwĩtwo Kĩnyoni ũrĩa ũgwatue nĩ Geithĩka no mageithia mũno cio nĩ andũ akwa Ekabanyita menyerete magendo wandigire nĩ kamondo kamagendo magendo maigua kamondo gagĩthira
kahua Gogoyo murio na murio ndoiguanagirwo o mundu aiguaga hake njamba nyinyi ndenyakagwo comora ahorithirio njĩra ũkĩrũrio kambara ũkĩrwo atĩ no thikũ ithatũ mũtonge ũkĩũndũka magendo nĩ mahingirwo wanyu ũgĩthira cu wanyu ũgĩthira ũgũrũ gwaku mũirĩtu nĩ kũinĩkire yarora mũno nĩ ndĩrona tũrathua njiguaga atĩ wakomeirwo nĩ ikũnia ũkĩoya kahũa cu ũkĩoya kahũa ona yoguo ahendaga njamba ĩrĩte kahũtĩro Shokia down memory lane. One more. Gwĩkĩru
kabisa. Guguyo era tatatauke. Jerry, githe ndigutamire supermarket ukagura indo. Ugutinda thimu-ini riu. Bye mam, ngorire indo tene. Gatiga kuhe ng'ano icio na ndumite nyumba. Githe ndwatinda thimu-ini iyo. Mam to nginya uthie thoko. Ucio ni wira wa Carrefour app. Ati Carrefour app. Ureka shopping thĩinĩ wa app magakũrehera nginyagia haku mũrango-inĩ. Ndũngĩkĩnjĩrire ũguo tene. Rĩu Carrefour nĩ ĩrakũrũmbũiya. Carrefour Supermarket rĩu nĩ nginyũkeno. Wĩ mĩena ya Ruiru na Thĩka rĩu no ũgũre indo na ũreherwo nginyagia haku mũrango-inĩ rungu rwa ndagĩka 60 na Carrefour Express Delivery. Carrefour Supermarket, convenience at its best. Ihinda rĩrĩ maũndũ maingĩhĩte ũguo ma kwaga mbeca nĩ ũgũbatara mũndũ ũgũkũnyitirĩra na mũkorwo mũgĩkinyũkithania nake na mũtũrĩre waku wa mbeca ũkorwo ũkĩagĩra. Tathikĩrĩria ciĩgiĩ Eden Bridge Capital Limited. Aya makũrũmbũyagia magakũhe mbeca kuma ciringi 2,000 gũthiĩ ũguo nginya ũgakorwo wĩna mbeca. Kũmenya cia Eden Bridge Capital Limited nyitanĩra na ithuĩ o rũciinĩ tũkĩhagaria mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Ndanyoto ũguo mwathanire ngwĩka atĩa na ndiona twendi haha kũmĩoya nyingĩre ngari thiĩ mũrĩmo ũrĩa ngahoe maĩ ma kũnyua njoke magũrũ karwĩmbo kari kĩweyarĩria kĩngwĩre njuguna niĩ nyotete na haha ndiona ciringi 20 peke yake kota iguĩte ũhoro mũnene ũhoro ũrĩkũ kamata 200ml na mbao ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ soda ĩrĩa ya kambuni ya Coca-Cola ĩrendagio ciringi 25 rĩu ĩrendio ciringi 20 ati ciringi 20 nĩ ũgũkunda soda ya Fanta Sprite ona kana Coca-Cola wacha turauga kamata 200ml na mbao rĩu nĩ ngũmĩona kũndũ guothe ndũrĩ handũ na hamwe ratonya nduka-inĩ ũkamĩaga ndũkĩreke nyingĩre haha nduka-inĩ ĩno ndĩmĩgũre ĩni na nĩgetha ngũhe ici na ingĩ nyingĩ tũcemanio hwaĩ-inĩ tũgĩcũacũa chonjo Mũciĩ watu ginotana na tita gũkũ kũmagwo nĩ ũndũ wa kuongerera mayũ Eke gavana ongerere mayũ ayo akĩongono karakara mwanake na wamũringĩire nĩgetha mwendane wendo ũrĩa warĩ naguo kaĩ wathire kũ rĩrĩa wamũringagĩra nĩgetha mwendane ndaiguaga hĩndĩ ĩrĩa waningagĩra wendaga nĩguo wĩgunĩga kunĩga gĩtoga kena ta ũrĩa wakenaga rĩrĩa mwendanaga nĩwonirio nĩ munjuga kũringanagĩra Governor's favorite King'ori wage akaja Kauno anga kwe mujuga Ketiga kumoka na waigwate yunera Ne wanyito ne mutego tiga koina inyake ongo Tayo kamenya na moyo ne were age onago Oni nene oito na duda ne ugodebea
Oh yes. Gogoyo emure. Yo horo munene yo. Ewani yone mujuga koringana gira. Ewore mutego ine tayo kage gutegule. Chukua pia doshane gomushara. Wakena gamuno. Endea wanikagira. Rigaga kora wanu mani akina rwimbo ruru. Na rũu nĩ ruothe kuma kĩambĩrĩria nginya mũico akarĩa ngirigana rĩmwe Wathokirie wendo witũ na mwarĩ wa kanegene Ingena ndekarĩa mbũri akeni na mbũri ciakwa Na njoya tũire nyuaga njega ya ũkĩ mũtheri Akenjetaga mũthoniwa na mũirĩtu ndikona we mujuga we mujuga wa johikana niĩ kĩnjoire biũ rĩu eherai my energy drink andũ a protocol ya governor mumenyerere mujuga andũ a protocol kamuhenie mujuga ya governor Akenjetaga mũthoniwa na mũirĩtu ndikona Akenjetaga mũthoniwa na mũirĩtu ndikona Tarĩa mbũri Mujuga kabisa Wanyundi gacaka mwendwa wakwa Ndendire kũragwo nĩ aciari aku Togware na rogio maitũ gwakuĩte ithanwa Atĩ nĩ ngũthũkia mwana wao Atĩ nĩ ngũthũkia mwana wao Werirwo kwĩgita tĩtiguo Niĩ ndĩna kĩaĩ nĩ wendo ũyũ Tondũ nguona ta mũigĩte ndagũkua njogu Na maitũ wa irimũ ndarĩ kangĩ Na maitũ wa irimũ ndarĩ kangĩ nguguyo nĩtate Wendo ũyũ witũ nĩ ũgũtha Na ũrĩa wendo ũyũ ũramatĩte Mwendo thio maiguithie gũtirĩ njagia na igua Mbere wiguithanio mbũri thutha Mbere wiguithanio mbũri thutha Ngwaigana ta niĩ ndarĩ kĩndũ Ng'ũndũ ikĩgayo babarĩ njera Akiuma njera gĩkora nĩ kũhanda itoka Mũthaka ĩtũkagĩra kwangĩa Mũthaka ĩtũkagĩra kwangĩa kabisa igwa rwimbo kwagĩra na part 2 nĩ ĩroka Tũkĩendana nawe kwarĩa andũ aingĩ Itonga na thĩni no kĩnyenda Thakame nĩ nditũ mũndũ wakwa kũrĩ maĩ Kĩa mũndũ gĩtimũ hĩtũkaga Kĩa mũndũ gĩtimũ hĩtũkaga rwimbo rũrũ rwainirwo tene ma Ĩgirie maithori mwendwa wakwa Niĩ ndigũthũire nĩ aciari aku Ndũkĩgerekero ũndũ ndũyũ nĩ wa Ngai Niĩ nĩ ngoka njuma tena thuri Niĩ nĩ ngoka njuma tena thuri rwimbo rũrũ rũkĩinwo super highway ndĩarĩ njake ona gũtiĩciragĩrio Kenya no kũgĩa super highway nĩ nyĩmbo cia tene mũno ici ikĩinwo gĩtagwo Ndingi twangwĩciria warĩ baby class
Ngeithania kwanyu Gitau. Gitau nĩ mwanake ũrĩa tũkoragwo nake huko studio twaraga kũrĩa online. Arenda ageithania kwao kũrĩa kwa wa Muthari Gatundu North marathikĩrĩria Ngogoyo sana matongoretio nĩ mũthuri ũgwĩtwo Baba Shiko Gashuma na Ken Kabro na Maina Bazenga. Mũgeithĩke mũno Maina Bazenga, Ken Kabro, Baba Shiko aũndũ mwana Gashuma. Gitau ndarĩ na ũru no araruta wĩra wake gũkũ studio. Nĩ mũ Gen Z. Arajũria ciũria nyingĩ mũno. Aigua rwĩmbo, aigua mbũthĩ akanjũria ũguo nĩ kuuga atĩa. Ndamũra njamba nyinyi ndenyakagwo. Na rũciũ rũnene na rwega Gitau, Chomora. Steve Masha hare ya Sabe Hotel kũrĩa Kadarani Hotel kipa witũ mũthĩ. Nĩ mwenda hiĩ na kuria wa Travelazin Logonoti. Na ndokanyotia andũ akwa kuria. Ayo ngimanyotia no meke maandamo. No mahagũre. Pati tu ya kwanyu ndigacoka. Nĩ ũndũ wa ngatha. Ngogoyo back to back. Kabisa. Ravida Palace Kagema no Ngogoyo. Ede kai mono Ravida Palace Kagema. Kahotero ne kaheu. Jora muage koba dodo are Kagema. Orenya korae mwendo akwa baba witoro yoneigirete. Maitona keitano akibare gatore ngolitindere ndegere mwana. Itindere ndegere mwana. Kabisa. Yumerio kinyeta moduri eno kinyeta modo wana lwana. Utaigwire dararia mwendo wakwa ndukamake harĩa ũkwĩra nĩyo ngũkwĩra. Harĩa ũkwĩra nĩyo ngũkwĩra. Nĩndamaiguithirie ũrĩa woigĩte mbere ũiguithanio mbũri thutha. Nao magĩkĩnjĩra nũwĩrĩrie tuyo mwana ĩikagĩrio mũgwĩ humbwo maitho. Ĩikagĩrio mũgwĩ humbwo maitho. Angĩhĩtia mũige ndirĩ waku ingĩtua mĩkwa na njũkio gwaku. Okorwo nĩ njĩra kana nĩ gũturitara manjurie na mamenye ndio waku. Manjurie na mamenye ndio waku. Asante sana Kadere wa Matara Sako. Badi Kirigiti no gutatera tata regi muno Badi Kadere. Ndeithĩria andũ othe a Matara Sako. Na mwakinya hawa Jagoya mumugeithie muno. Kariũkio na korwo mbũrĩrĩni thogona ngĩaga kĩnya kĩa njoi. Ngũnyitĩre mũtwe nawe ũmĩrĩri teke tũthare mahinda maitũ nawe. Tũthare mahinda maitũ nawe. Nĩ woka Juma. Kariũkire. Nĩ woka.
muno andu a Gogoyo ya Muitwana Hige team ndirerwa Gogoyo-ini sana ni wa Mario. Asanteni sana Muitwana Hige, mwekaga wega ni gucemania mugathikiriria Gogoyo na mugatarana mukaheana motaro mega. Thengio muno Muitwana Hige ni akori ya Rware timu ya nguvu bathi na mbere na guthikiriria mucio wa tubino tana Inoro FM ino itagwo Gogoyo. Agigucokia down memory lane. Murata wakwa njira riri ogoka ngukiire nguthĩnjĩre bakaruguru ĩngũinĩre karwĩmbo gatutu njoke kwarĩre ndari kwarĩre gĩtanda kĩakwa mwendwa kwarĩra ndari kwarĩra ikĩhanda mũnyugĩ tondũ mũrĩ ũndũ iguanagĩrwo nĩ Gĩkũyũ woigire ogera mundu ndaigua na watu aguka mwendwa ndugokire ya rugongo ni ukuhianirio wa mai kindu ĩngũinĩre karwĩmbo gatutu njoke ndari kwarĩra gĩtanda kĩa bono mwendwa ndari kwarĩra ikĩhanda mũnyugĩ akĩrĩgua mundu aigua mũrĩo hake mũrĩo wa Gogoyo iguanagĩrwo ũyũ murata reke ngwĩre mũthaithia ũngĩ ndamũthũire njokerera njokwo nĩ thayũ ĩngũinĩre karwĩmbo gatutu njoke ndari kwarĩra gĩtanda kĩa bono mwendwa warĩra ndari warĩra ikĩhanda mũnyugĩ Muriondo iguanagĩrwo wa mami kendwa kakwa nenga wendo ndoikagio nyuguto ĩngũinĩre karwĩmbo gatutu njoke ndari kwarĩra gĩtanda kĩa bono mwendwa ndari kwarĩra ikĩhanda mũnyugĩ reke ngwĩre mũnyeni mũthenya ũcio nĩguo ngenjwo nyenjwo itarĩ maĩ ĩngũinĩre karwĩmbo gatutu njoke ndari kwarĩra gĩtanda kĩa bono mwendwa ndari kwarĩra ikĩhanda mũnyugĩ Gogoyo back to back kabisa.
koi Atia jaji wa mapenzi Waya dubira faeni Ane yagua Na ugara mianda kuga Weke kampeni yoga salioke Numia gari tere mondo Tandwe oya kutereru Uragani makano negwa One mete na tio wakwa Wakwa nenda ile modeni Togaya na ngedena nake Either kamuno Margaret Thidi we Korea United Kingdom era tatamuga kena na thu Uragani yo ito nawe Peke atene oya moiso Ukeriganirwo ate gobo Dere akararia mumeathi Nanyandegi metana iguru Dare musiari otano yake Nane wake meni ng'ombe Ona mukwatigana naguo Kabisa. Nanagia wabana maito Nĩgetha tũkoragwo nawe Kena dada twĩkire fufu Ũkĩnjoa bĩngũ ciarento Wano waiti wa mũgwanja Kĩrĩa kĩoneku nĩkĩo gĩaku Na mũndũ angĩnogio nĩkĩo Nĩtagio teithio kũrĩa andũ ao Wetire na nyũkũ kiuga Atĩ no gwĩkĩrire mũhuko Nĩwanumire na ndũmenye Tũgũtina kĩa tũcunjĩ Kĩona wendo ũcio ndingĩhota Gũkoma thĩ gĩtanda kĩo Ngĩgambamba kũrĩa na moko Humana kahiũ irĩ na mwene Wendo waku warĩ na rwamba Nĩgoka Jumapili wone Tũnyitanĩte moko nake Tũgĩthiĩ kanitha gĩthĩga Na ndũgake ũkĩũragĩrĩria Mũkaramani no akũrehe Ona ngĩrutia gũthima Indo icio cianyu cia mũnara Egyo muno wagaithika dere wa KCU 237A Namu Supreme Shuttle ameweka Inoro FM, watu wanasikia gogoyo from Mudhidhi to Nairobi, mugena dhafari jaga. Asante sana dere wa KCU 237A wa Namu Supreme Shuttle. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro. Ũkĩreherwo nĩ business credit card kuma Cooperative Bank. Ndagĩka 15 igĩitĩka ũguo, Jeff Munga Waithĩra nĩ aroka na ndeto ici. Nĩcio ndereikia ritho na ũrĩa ũngĩ wa studio ngona akĩharĩria ndeto mohoro ma thaa 10 ma Inoro hwaĩ-inĩ. Ndeto iria Munga Waithĩra aroka nacio gũtwĩra atĩ ekwĩrwo atatũ nĩmarĩkĩtie gũikio ngono magĩkuruhanio na ngero ya kũraga mũmbunge wa Kasipul Ong'ondo Were. Thirikari kuga kiumia gĩũkĩte nĩ kũrekereria mbeca cia kũrũgamĩrĩra gĩthomo mathukuru-inĩ mothe ma mũingĩ. Na Akenya kũrĩa matũũra-inĩ nĩ tũrorio na gĩtĩo tũhĩmbagĩrie andũ arĩa matigana na ndawa cia kũrebia. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro. Wareherwo nĩ business credit card kuma Cooperative Bank. Cooperative Bank nĩ makũreheire business credit card ĩrĩa nĩ kandi ũngĩhũthĩra kũrĩhĩra stoko na indo ciaku cia nduka na thirĩ handũ ha kũhũthĩra mbeca ciaku. Ũndũ mwega nĩ atĩ ndũrarĩhio ona kĩ ũkĩrĩhĩra na kandi ĩno ya biacara, na no ũmĩhũthĩre gũkũ nja wa bũrũri ona online. No ũngĩbatara mbeca baribari no ũrute kuma kandi-inĩ ĩno ATM-inĩ ya Cooperative Bank ona kana ATM-inĩ ĩngĩ ĩrĩa ĩna rũri rwa Visa na marĩhi manini tu. Cerera rũhonge o ruothe rwa bengi ya Cooperative Bank o apply. Cooperative Bank, we are you. Moru
Juna kai wina mucemanio wa marori goko gwaku na cibodana heana kimenyithia we nawe nĩwendete mĩcemanio mũno. Ici nĩ rũri ciarĩa mũĩ bata wa nyanya ciakwa cia Rafano F1 kuma gwa Syngenta. na kai cikĩrĩ naki ici iratũngithania marori goko kuma ng'ongo na ng'ongo. Nĩ nyanya ya kĩrathi gĩa gĩkĩro kĩa igũrũ. Nyanya ĩkũheaga magetha ma matunda maingĩ manene ona ma gĩkĩro kĩa igũrũ. Nyanya ĩhotaga gwĩtiria mĩrimũ ta bacterial wilt na fusarium tuta-inĩ no ciumia 3 nginyagia 4 ũkamĩtwara mũgũnda na thutha wa thikũ 75 ũkanjia kũgetha matunda maingĩ harĩ o mũmera. Ningĩ magetha matinyihagĩria tani 30 nginya 35 harĩ ĩka, na nyanya ya Rafano F1 nĩ ikaraga ihinda iraya ĩtegũthũka na ndĩtũragio nĩ tũtambi. Ũndũ ũngĩ nĩ atĩ Rafano F1 nĩ nyanya ĩna riri gũkĩra nyanya ciothe, koguo thoko customers makoragwo mamĩetereire na nĩkĩo ũrona rori ciyũrĩte gũkũ gwakwa. Oi, na ngũgĩka atĩa rĩu makĩrehe nginya gũkũ gwakwa? Wĩkinye Agrovet ĩrĩa gũkuhĩrĩirie kana dealer ona kana tuta-inĩ ũrie mbeũ cia Rafano F1. Sisi kama jamii ya Kipchila tumefurahi kabisa kwa jamii ya Chelimo kwa kupatia sisi mrembo Chebet, msichana mzuri, mrembo, tabia ni mzuri. Kwa hivyo sisi hapa tumekuja na ng'ombe 17. 17 ama 70? 17 mzee. 17 hapana tosha my friend. Sisi tulisema 70, yani 70. Ambia Chebet arudi kwa nyumba. Baba nakataa. Makosa ni yetu mzee. Hapana kaseti tutarekebisha hii maneno. Bruno kimbia pale hii cooperative mpya. Na ufanye withdrawal, sisi namaliza hii maneno haraka. Otogotin to the latest Copebank branch in Eldama Ravine at the Skyland Plaza along the Ravine Eldoret Road. Harusi tunayo. Cooperative Bank is regulated by the Central Bank of Kenya. Amigad murimi wa bebe riu ni njui ni wihariirie kugia na magetha mega mwaka uyu. Ndukareke kigunyũ kia ngunga nikio fall armyworm githukie mimera na magetha maku. Amigad kuma Farmfix Africa ni mugitiri njũru wa kuhurana na ngunga bebe-inĩ ciaku na yũragaga ngunga ndagĩka nini warĩkia kũhuhĩra. Amigad ĩratũmĩrwo nĩ arĩmi othe gũkũ Kenya harĩ kũnina ngunga bebe-inĩ na nĩ hĩtũkie nĩ thirikari harĩ kuhurana na kigunyũ kia ngunga. Tũmĩra gramu 4 cia Amigad harĩ lita 20 cia maĩ na uhuhĩrĩrie bebe-inĩ ciaku. Amigad nĩ ĩronekana Agrovet-inĩ ĩyo gũkuhĩrĩirie kwambĩrĩria gramu 10 nginyagia kilo 1. Amigad, dawa kamili ya fall armyworm. Aikaria gathiga nginya mũthega gakũrwe nginya mũkũrwe othe nĩ moiguithanĩirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Inoro shesheni hakuhĩ nawe Wakang'ethe muthuri mwekindereku agĩgũcoka kabisa. Jua ni moto inaniangaza ya dunia. Jua maji, mwezi, nyota, upepo na udongo, simba wa binadamu. Nadina yo, Nadina yo yo. Nadina yo, Nadina yo yo. Tuombe Mungu Baba yo yo. Atuhurumie dhambi zetu mama. Hata uko mwenye dhambi rudi zako nyuma. Hata wewe ni wa shetani jua yule likumba. Tumsifu Mungu Baba. Hata mara moja ujuma. Hata uko mwenye dhambi rudi zako nyuma. Hata wewe ni wa shetani jua yule likumba. Tumsifu Mungu Baba. Hata mara moja ujuma. Oh yes. Pokea salamu sana Mr. Cheboy ukiwa Moiba Police Canteen. Majani vidudu au ndege, simba wa binadamu. Kinyanga udongo, choma majani
Manitoba Afrika. Waboi wa mwagine wa igua. Samaki, nyama, majani, vidudu, au ndege, simba wa binadamu. Kinyanga, udongo, choma majani, au vyote unapenda. Havisemi. Kinyanga, udongo, choma majani, au vyote unapenda. Havisemi. La la la. Ndio diaspora muiga atia. Masharia wa Kenya Power. Pokea salamu kiwa Kiambu. Baba Jau, asante. Mwebu wa Garuya, thank you. Nadina yo, nadina mama. Rudisha mwili na roho nyuma mama. Mimi basi niko inagonga. Nadina, unipe mapenzi yako yote. Wandura we Kagama. Egione kwa darwe baro roro Nadina. Nadina yo, nadina mama. Rudisha mwili na roho nyuma mama. Mimi basi niko inagonga. Nadina, unipe mapenzi yako yote. Mware wa Jogona arauga ne mwaki kuria Gogoyo Metumi, thank you mware wa Jogona. Nadina yo, nadina mama. Rudisha mwili na roho nyuma mama. Mimi basi niko inagonga. Nadina, unipe mapenzi yako yote. Nilikawa boy wa mwaki. Max business too. Atawaona kekera heni. Atene kekera heni ya wabo. Chomora. na thire wa rwimbo rungi rugima rwa githweri mbere ya thinashara Shomora Udisha mwili na roji wa mama Bibi basi niko inagonga
ngona kaba gwikenera na ngogoyo kaba kuni na stress na ngogoyo ndukanyitero thia wa maitu kenio ni ngogoyo ni na stress ndagutinda ukimakio ati ni mathina maria winamo reke tate nginya ngoro-ini Unipe mapenzi yako yote. punguza ma stress na gogoyo Nadina mama. Rudisha mwili na roho nyuma mama. Mimi basi niko inagonga. ere baro wakenia muno ginya Big Papa wakana yakenete muno Big Papa ginya ndomera bica cia ria kwari bathi cia thiaga ebucia tagwo ria kanao andomera bica thaka haha KVY 07 ruboro rwakinirwo hindi riria muigwa ebuku bathi cia thia ku cietagwo ria kanao bathi imwe haha yari KVY Karatina Town tu hamwe muno. Asante sana Benja wa Boda, wewe ndio kutuma hiyo SMS, thank you very much indeed. Gatha ya Kirinyaga arenda heo wira wa minister wa Gogoyo kamitine gwikara thi buru wa Mugai wa Kiambu High School gaitheka muno na ugithiria ria murutaga na wira ku Kiambu High School. Don huwa uba asante sana urauga rwimbo ru nero ingiraniru akawega ndina rungiru mwere wa Githweri guthaka mbere ya nyumete thina charana ndona tari Chironyi ni wasi. Aya mundu coge Cheboy akiwa pale Muiga Police Canteen arenda tauriro nyimbo ciothe cia gogo wa mutito wa Muiga Police Canteen na wira muritu muno wa gutaurira Cheboy nyimbo cia gogo yo uria ciroiga Kirwara tunde geithia Karaja Wanini wa Village Hotel kuria Kirwara. Karaja Wanini wa Village Hotel kuria Kirwara no agithio ni MC Gashohe between mucio wotu ginotana Nord FM twina mathaa mangi meri magutatia gogo amu irathie ginya thinashara cia hwaine ni thaa 10 cia hwaine ni hinda riega ria kuigua maria Jeff Muga wa Waithira atuhariirie ndugathie haraihu. Good evening. Gitwa kuria tangathi aria mega tu Kenya inoro musie mothe ari inoro ndutuagia tuyo igambo menyoro kuwega taya tunyoni inoro musie mothe ari inoro ndutuagia tuyo Inoro hwaine. Kwirwa tatogo ikiongo na magikuruhania na ngero ya kuraga mobunge wa Kasipul Ong'ondo Were. Thirikari yugite kiumia giukite ni kurekereria mbeca cia kurugamirira githomo mathukuru-ini ma muingi na Kenya matura-ini ni mathikatetwo mahimbagiria andu aria matiganiria uhuthiri wa dawa cia kulevya. Nimeona picha nyingine last week, watu wamepiga picha wanasema ati audacity of hope, new dawn. Sasa Rigathi Gachagua ni new dawn in Kenya. Jamani bana. Unajua saa nyingine mimi nataka hata Yesu arudi haraka. Kalonzo ni aroka, Martha Karua ni aroka, Eugene ni maroka, Matiang'i ni meguka. Riu tukona adwachi tulitathurire tukite guku nigetha tumarici ta athuri agiki. Tuguthi na mbere na kurima tugutaithika na andu ni makurima indo mariendagia cia mai makahota kwihe irio. Riu ngari imwe haha ni milioni 7 na kwina cia milioni 8. Riu hindi ya mundu egete milioni 8 na ni roni mucoke murugamie wira wake. In fact ni tugukorwo tukiuna andu maguru. Jeff Muga wa Waithira. Amukira ngeithi ciakwa na gitio kinene ngonyiti ogeni metha-ini itu ya mohoro. Ino ni session hakuhi na Inoro FM, mohoro ma Inoro hwaine thaa 10 na njira ithiranite. Ekwirwo eri ni maikitio ngono ni maabitha borithi magikuruhanio na ngero ya kuraga mobunge wa Kasipul Charles Ong'ondo Were. Ekwirwo acio maraikirio ngono hwae hindi ya birigiceni iri ratongoragio ni maabitha a gikundi kia Operation Support Unit kuma wabici-ini nene cia ruhonge rwa DCI guku Nairobi. Na hindi ya birigiceni iyo iri ratabanirio mwena wa Eastlands guku muci wa Nairobi,
kibikibi ithatũ na ngari ĩmwe ĩrĩa kũrekwĩrwo ĩrahũthĩka kũrũmanĩra na mũmbunge ũcio mbere ya gũcoka kũhũrwo rithathi na kũragwo nĩ iraiyũkirio. Maabitha a borithi maugĩte matirĩ marahota kũhithũria mũcinga ũrĩa ũrahũthĩkire gũtabania ngero ĩyo, rĩrĩ President William Ruto eranĩire wĩheani wa thirikari yake harĩ gũtigĩrĩra arĩa maragerire ngero ĩyo hamwe na arĩa maramatũmĩte nĩ maikio ngono na matongio ihera rĩa kĩwatho. Juzi tumepata matatizo makubwa, tukampoteza mbunge wetu Bwana Ong'ondo Were, na mimi nataka niwahakikishie watu wa Kasipul na watu wa Homa Bay, wale waliofanya jambo hilo na kumuua huyo mjumbe, we will get them. They will not succeed. They will have nowhere to hide. We will go after them and we will go after their collaborators mpaka tuhakikisha kwamba kitendo kama hicho hakifanyiki tena katika taifa letu la Kenya. Andũ atatũ nĩ makuire thutha wa kũgũthwo nĩ ngari barabara-inĩ ya Limuru gũthiĩ taũni-inĩ ya Kiambu. Kũrarĩkana andũ acio matũngirwo nĩ mũtino ũcio magĩthiĩ kanitha mathaa-inĩ ma rũcinĩ, kũrĩa magũthirwo nĩ ngari ya mũndũ kĩũmbe ĩrĩa makorire mũkĩra-inĩ wa barabara thutha wayo gũte mwerekera. Ũhoro makĩria ugĩte arĩa makuire nĩ atumia atatũ, kũrĩa nake ũngĩ ũmwe agũthũkirio thibitarĩ arĩ na nguraro. Na ikaria mwena ũcio nĩ mahinyĩrĩirie thirikari hamwe na ene mĩgũnda ya macani mwena ũcio magathĩke mawatho marũmu, kũrĩa ahũthĩri a barabara ĩyo makiuga kũrĩ na andũ matabanagĩria macindano ma ngari matarĩ mahĩtũkie nĩ watho barabara-inĩ ĩyo, ũndũ ũrĩa ũkoretwo ũgĩcũngĩrĩra mĩtino mĩingĩ. Oho no morĩtie thirikari ĩhotomie waganu mũingĩ ũrĩa ũkoretwo ũgĩtabanio nĩ andũ arĩa mathiaga kwĩrorera ũthaka wa macani barabara-inĩ ĩyo. Mwothi rusini tukikanida wale kilometri gari kumana le mungi gari kadoa kona ndo watatu mwana ke hospitali na hado na udoweri amre lori bisi adu moka kunyira John Mugo manya John B alipaswa bisi kiro na John na gari singenya karibani mena marani. Kiumia gĩũkĩte thirikari nĩ ĩkũrekereria kĩgĩna gĩa ciringi bilioni 21 cia kũrũgamĩrĩra mathomo mathukuru-inĩ ma mũingĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Mwaria wa thirikari Isaac Mwaura nĩwe waheanire ũhoro ũcio akĩaria mwena wa Gatũndũ kaunti-inĩ ya Kiambu, kũrĩa ningĩ ũrĩte ikaria mwena ũcio mathiĩ na mbere na kũnyita thirikari ya Kenya Kwanza mbaru nĩguo mahote kũgunĩka na umithio wayo. Na rĩu wiki ĩno ĩroka nĩtũrarekereria bilioni 21 cia macukuru mothe maitũ nĩgetha matigakorwo matarĩ na capitation. Nĩtũrona ũhoro ũcio, koguo twĩna maũndũ maingĩ mũno tũngĩhota kũmwĩra. Ithuĩ nĩ twathurire thirikari ĩno, nĩguo kana tiguo? Rĩu nĩtũgũkiuma thirikari-inĩ tũkambĩrĩria ĩngĩ, na hĩndĩ ĩyo tũtigethete kĩrĩa twahandire. Rĩu mũtũkĩte kũgetha. Ũrĩa warĩ minista wa ũgitĩri wa bũrũri hĩndĩ ya thirikari ya Jubilee Dagĩtarĩ Fred Matiang'i nĩ amũkĩrirwo na ndũhio mũciĩ-inĩ kwa ũrĩa warĩ mũnini wa President Rigathĩ wa Gachagua itũũra-inĩ rĩa Wamunyoro mwena wa Mathĩra kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ. Matiang'i hamwe na atongoria angĩ mohoro-inĩ wa mũng'ethanĩro magomanĩte Wamunyoro kwarĩra mĩtaratara ya gwathondeka thirikari njerũ hĩndĩ ya ithurano nene cia mwaka wa 2027, kũrĩa Matiang'i akoretwo akĩonekana gũtũgĩrio gũkahũranĩra gĩturwa kĩa president na tigiti wa mũng'ethanĩro. Weka chini.
Akenya matũra-inĩ nĩ moritio metikire kuhimbagiria ahũthĩri a ndawa cia kũrebia arĩa matiganirie ũhũthĩri wacio thutha wao kũrigitwo na kũheo motaro ma kĩmeciria. Nĩ rĩtana rĩkĩtwo nĩ abithaa wa rũhonge rwa kũhũrana na ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia bũrũri-inĩ na kada kaunti-inĩ ya Uasin Gishu nĩwe Robert Olweni, akiuga maita maingĩ andũ acio matiamũkagĩrwo wega matũra-inĩ, ũndũ ũrĩa macũngagĩra gũcokerera ũhũthĩri wa indo icio nĩ ũndũ wa kwaga kuonio wendo. Olweni aikĩte rĩtana rĩu rorĩre thirikari ya kaunti ya Uasin Gishu ĩthiĩte na mbere na kũheana motungata ma ũrigitani matarĩ marĩhi kũrĩ andũ arĩa marĩkĩtie kũrika ũnyui-inĩ wa njohi ona ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia. When people are in recovery, sometimes the community do not embrace them. So chances of them getting frustrated and getting back into substance abuse is quite high. So when they are connected with employment, with entrepreneurship skills, then that supports them to move forward. Even the family members, we are encouraging them to support those who are actually coming out of the facility, because issues of addiction is lifelong. So there's need of consistent and constant support, beginning even from the family and the community. Atongoria makanitha kaunti-inĩ ya Embu nĩ mendekithĩtie kũhingwo gwa makanitha marĩa makoretwo magĩkundia arũmĩrĩri amo kĩrĩra kĩogomu. Maugĩte nĩ mahĩtie kuona kũrĩ na makanitha mamwe makoretwo magĩthomithia arũmĩrĩri amo bata wa kwaga gũthiaga thibitarĩ mũndũ arwara, makiuga ũcio nĩ ũrutani mũhĩtũke nĩ mahinda na ũbatiĩ kũhotomio na njĩra ciothe. Mwandĩkitwo Anthony Ndwiga nĩ aratarĩria. Makirima makanitha arĩ mawatongoria maugĩte kanitha ibatiĩ kwacie mwĩvoko wa mwĩngĩ na kũrutana mataro ma mwĩngĩ kwa ũkĩbota kwĩmenya na wavo gũtambia kiugo kĩa Ngai no atete kũthomithania mataro mogomu. Matongotwo ni Apostle Philip Mwiru na Pastor Joseph Kariuki wa kanitha wa Family Worship makienda kanitha maremo mararutana moetekio mogomu kwa makevingwa. Senior Pastor Joseph Muredi wa Kariuki ũrĩa ũtungataga na kanitha wa Family Worship Church of Kenya Manyata, na ũtungatari ũrĩa tũtungataga twe nĩ twĩtĩkĩtie kwĩ Jesũ ũrĩa wakuire na akĩriũka, na nĩ twĩtĩkĩtie kũrĩ watho wa thirikari, nĩ twĩtĩkĩtie mũndũ arwara akathiĩ thibitarĩ akanyua ndawa, na ndeto cia ũnabii wa mabeni ũcio nĩ mvũranaga naguo mũno. Mũndũ angĩkorwa nũkũthiĩ ambĩrĩrie kuga nĩke akĩrũgarũgaga akĩng'aũkanaga ũcio nĩ ndeganaga naguo. Apostle Philip Mwiru, na kwĩna ndeto ikoretwo ikĩthiĩ na irathi na mbere cia igongona cia andu arĩa marakorwo atĩ nĩ maravoerwa, mũndũ avoerwa akambĩrĩria gwĩkata mũndũ atũgũga. Nĩ wega mũno andũ twerirwe tũgakũrana mani mavinda ma mwiso, tũgakũrana marũa marĩa mama. Gũkũwa narĩo magĩkũma atongoria a makanitha arĩa marerĩkana nĩ maravoera andũ makanithani mao, no atĩ vuvarĩ andũ aya kwambia gũkorwo makiumbũra mawaganu marĩa makoretwo magĩtabania matũrarĩ na gũkwiga mĩtũrĩre ya Kristiano aya ũgwatire kumanagĩra kũtharĩkĩrwo nĩ mwĩngĩ. Niĩ nĩngĩvoya thirikari yetu ya Kenya itongoretwe ni His Excellency President Ruto na itengo cionde cia DCI ni mathundurie makanitha na mavingwe makanitha marĩa matai marinjiste na makanitha marĩa maravingica andu na morutani macoku, andu makusagire makanithari, andu makusagire micie, na ni andu maina potential ingitethia bururi wetu wa Kenya. Namburia kanitha, namburia thirikari etuike ya kuthuthuria nigetha igitire, nigetha kumenyekane uria uma, na nigetha aciriki matigatuika no matwarĩrĩrue na njĩra itagĩrĩre, nigetha matuike ya gũkorwo makirerwa kana makiongozwo na mwongozo uria Jesu Kristo abandire gũkũ kavinda karĩa okire. Rĩu makienda thirikari gũtonya na gũtigĩra kanitha na atongoria a kanitha iria ciira kwa igĩtabania maũndũ ta mama gũkorwo iravingwa na gũkorwo itakũvua marũa. Koguo namburia thirikari na njĩra nguvi igong'ano icio ciothe itai na njĩra na itai na kithomo kirũngĩrĩru na kĩagĩrĩru nĩibaite kũthengua nigetha tũgitĩre mĩciĩ yetu na tũgitĩre atumia yetu na ciana na andũ othe in general, nigetha tũkorwo twĩna andũ kana bũrũri wĩna ũtheri matukũ magauka. Ngĩripotera kuma kaunti ya Embu, mbĩtagwo Anthony Ndwiga. Shesheni hakuhĩ nawe. Jeff Muga wa Waithira. Nĩguo menye ũrĩa kũrahanĩka ndagĩka yothe ũrĩ harĩa ũrĩ, tũrũmĩrĩre kũgerera Twitter handle itũ nĩyo @InoroKE, Facebook page nĩ Inoro FM na Instagram nĩ Inoro FM.
itemine ria kugacirithia ikiro cia utheru na kuramata ungania wa giko kaunti-ini ya Kiambu, thirikari ya gavana Kimani Wamatangi ni igurite rori irahuthira teknoloji ya kiriu kungania takataka na njira huthu, na rori iyo iri na uhoti wa gukua giko kiingi amu ni kirakindirika, undu uria riu utanyitwo kuhuthia ungania wa giko na njira nene kaunti-ini iyo noguo kugacirithia maria maturigiceirie. Ni mwandiki Werũ wa Mwangi uri na riboti iyo. Thirikari ya kaunti ya Kiambu ithita na mbere na gukana mitaratara ya kiriu ya kumenyerera maria maturigiceirie. Waica ikuhĩ arĩ ngari ya ungania wa giko ĩrĩa ĩrĩ na teknoloji ya kiriu. Hĩndĩ ya kũrugũria ngari ĩno, gavana Kimani Wamatangi akiuga atĩ mũbango mwega wa ungania wa giko nĩ wa bata rĩrĩ namba nene ya andũ ithite yongererekeire Kiambu. Wamatangi augĩte muoroto mũnene wa thirikari yake nĩ gũtigĩrĩra mũingĩ wa Kiambu ndũrĩ hatĩka-inĩ nĩ ũndũ wa giko kĩrĩa gĩcũngagĩrĩria mĩrimũ ĩtiganĩte. Wakati nilikuwa naitisha hii gari, kusudio langu I wanted kuitisha hii magari ikiwa mingi, lakini tukasema wacha kwanza tuone hii moja vile ina function. Tuangalie huko kama ni Japan, kama tunaweza kufanya direct, tutafutie at least magari yetu kama 10, 15, at least tuone vile itatufanyia hii mambo. So hiyo tutafanya. Murugamiri munene wa ruhonge rwa maria maturigiceirie Kiambu Andrew Kimani agitariria uguni wa macini ino ukiringithania na njira cia nahau kabere cia ungania wa giko. Wira wa gari ino ni gukua takataka no ina machine special itamarima ya kawaida. Takataka ikiragwo ikahihinyo kuo ni gukua takataka nyingi na ihinda inini, na gari ino nginya haria takataka itagirirwo aruti wira matiragie koro wa migongo na ki tondu icio ingi cikorwo cirĩ iguru na ni wira muritu muno wa kuoya takataka iguru kuthia wira wa nginya aruti a wira onokero ara marafukira ni maranoga muno. Muingi wa Kiambu ugitariria ikinya rĩrĩ kiuga marĩ na mwĩhoko atĩ gĩtango gĩa gĩko kĩrĩa gĩtũire Kiambu nĩ gĩkuonerwo kĩhonia gĩa gũtũra. Loading yayo kana haria takataka iraitĩrĩrwo nĩ thĩ gacoka kaihinya muno, ngari nĩ ĩrakua nĩ gũkua tani 12 wega muno, 12 cubic ina efficiency nginya ya maguta, na Kiambu county nĩ imwe ya county iria cirambĩrĩria kũgũra ngari mũthemba ũyũ. Ngiribotera ceceni hakuhĩ na Inooro FM kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Riboti iyo ya Werũ tutirihira mohoro ma Inooro hwainĩ thaa 10 ni kwamukira matamona cia handa thaa 11. Ino nĩ ceceni hakuhĩ na Inooro FM, njĩtagwo Jeff Mũga wa Waithĩra. Inooro hwainĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tuma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Onye ndokuria thirikari na mbunge mahe a Kenya kahinda ga kũmĩthoma oho meke kĩndũ gĩtagwo public participation. Inooro FM nĩ tũrakũrehera tabarĩra ya ũtaũku matũũra-inĩ ũnyitanĩri-inĩ na ministry ya kĩgĩna kana the National Treasury. Enda kwĩra mbunge itũ the finance bill nĩ makinyĩire ya 2025 maririkana kũmĩthoma wega na matarĩrie mũingĩ. Mũthenya wa gatano tarĩki 9 mweri wa gatano mũkawa-inĩ wa Nice Digital City mwena wa Mwea kaunti ya Kirinyaga, ukatumurike ndereti ya watho wa kĩgĩna nĩyo finance bill ya mwaka ũyũ nĩguo tũtaũkĩrwo nĩ mĩbango ya thirikari ya kũngania igoti itemi-inĩ rĩa kũrũgamĩrĩra budget ya mwaka wa kĩgĩna wa 2025-2026. Akorwo maroka mwena wa Mount Kenya makorwo makĩarĩria andũ na lugha ĩrĩa marakorwo makĩnyita. Wĩyumĩrie ũnyitane na andĩki aitũ a mohoro Mũhĩa wa Maina, Ng'ang'a wa Njoroge na Johnson Mũrĩithi makĩaranĩria na atongoria thure anyiti itemi honge-inĩ ngũrani hamwe na ataramu kuma ministry ya kĩgĩna. Nĩ twakena nĩ ũndũ wa Inooro kũrehe ũtaũku gũkũ matũũra-inĩ. Nĩ kwambĩrĩria thinacara cia hwainĩ nginya thaa 3 cia ũtukũ. Inooro FM ĩno nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Ikare uwe irago ya reiria reiria ya pawani eno ni ya pawa mamingo gana reiria imwoyo wire ni ngwenda kona ira ya kware angarongi nyatha kame mami hakiri kanjira nowe mwendo wakwa mariro iriro ya kware angoroti deru ni ngwendete oma mwendo wakwa
weru ningwendete oma Egwetaga mariro iriro riakwa ria ngoro we noyo rirukaga ngoro yakwa ĩgathiĩ ribu we noyo rirukaga thakame kambatĩra wendo waku ũcainaga ta gĩcicio kũrĩ riũa yuraga ĩkĩaga rĩaratha ĩgathũa gwatuka gũgathera ndirĩ ndona ũngĩ tawe mwendo wakwa mariro kuma gũgũcoka ndirĩ ndona ũngĩ tawe mwendo wakwa mariro mariro kuma gũgũcoka ndirĩ ndona ũngĩ tawe mũthenya ũngĩhĩtũka itakuonete waniĩ ona irio itirĩkaga nũmaga igacama tĩri Ndakuona ngacanuka na ngaigua ndaiganĩra ngahingana wa mami otakana kaihũrĩirwo we nowe ũhingũraga ngoro yakwa ya bacio baby nowe nderira ũtuĩke wakwa wa maica wendo wakwa mariro mariro we nowe ndacagũra ũtũre ũrirũkaga gwakwa wendo wakwa mariro mariro we nowe ndacagũra ũtũre ũrirũkaga gwakwa nĩndũmĩirwo marũa nĩ tha ciakwa na arata makĩũria wa wairimũ kaya gũkũrĩra kiumbu rĩu ndĩmaticaga nginyũkĩtie na irio rĩakwa rĩa ngoro rĩu marĩiguaga ũguo tũrendi tũrĩa natuo tũtũire tũnyendaga tuokanie ndĩtwĩraga nĩ sori niĩ ndĩna mwene wendo wakwa mariro mariro ona ngweka na thikũ thikĩrĩrio ngĩnowe wendo wakwa mariro mariro ona ngweka na thikũ thikĩrĩrio nĩ rwĩmbo rwendetwo mũno nĩ Teacher Beatrice ũrĩa wa Praise and Worship Team atigire anjĩra ũthakĩre rũrũ we nowe mbũri ciakwa ningĩ nowe ũtonga wakwa baby ũrĩ mũrathime kũrĩa kothe waniĩ ona niĩ mũciare wa wendo waku ngarathimwo nĩ Ngai wanyonirie mwendo wakwa Kenya na kĩreke tũtũranie wakũigua ũrute ite mwendo wakwa mariro mariro kĩreke tũtũranie wakũigua ũrune hake kĩarĩa kwenda wendo wakwa mariro mariro kĩreke tũtũranie wakũigua ũrune hake thengio mũno mũthuri ũgwĩtwo Evans Kafogo ũrĩa ũrũirũ kĩreke tũtũranie wakũigua ũrune hake yakwa rĩa ngoro itherũ nĩ kwendete mago gũcokagwo wĩnendona mwega tawe wenda cagũrwo mũrarirũkaga gwakwa ona gweka na thikũ nĩ njarĩrĩrio ngĩno kĩreke tũtũranie wakũigua ũrune hake mama mama wakũigua ũrune hake mama wakũigua ũrune hake gogoyo kwagĩra original rwĩtagwo marirũ rwa Albert Gacerũ wa maitũ na nĩ harĩ rũngĩ rũroka bado o rwake back to back rwĩtagwo nĩ ndagũteire shut hello Hello. Hey, my dear. shut up kabisa Tiganya ndeke twaini twĩrĩ mũrata wakwa twene ngatho nĩ wendo waku wacoki taimu na ngoe pore na rambirambi na macakaya ngĩkũmenyithia mũrata wakwa nĩ ndagũteire aiya kuma rĩrĩa wagĩire mĩhang'o ya mawikendi ngacini ciaku ikiuma Nairobi ngĩkinya Meru nĩ ndamenyire niĩ wa Wairimũ ngamĩte ndegwa ngĩthoma mĩmba cia mũrata na ngĩkũminja
magenia wathie thibitari kuona tata wanywe mũrwaru gacoka ngona wayona ngari kumunya kĩbu nĩkĩ mũthuri gĩtungu mũno kĩrwata nyũngũ aiyaĩ mũciĩ wainũkagia thaa mũgwanja ũrĩ mũrĩu na ndore thoni ũkiuga ikĩtie kasini yaku polisi tũire mũrata wakwa tũrĩithagia andũ mũthenya ũcio noguo ndagũteire akorwo ndũĩ kabisa kigakwĩrithĩria thimũ-inĩ mũrata wakwa atetwo ndondiokire gũkuona ũrĩ mũrwaru mũrimũ ũcio nĩ ũrĩkũ mũrata wa thikũ ithatũ ũyũ kũnyuĩrwo marĩrĩ 15 mwendwa haiyaĩ na ti mũng'aro na ti kĩng'ũki kana mĩnja irio na tiga mbere nĩ kamũtugo ũmenyerete gagũthubanageria mawendo ta njoi bote nginya kĩrĩa mawe mwene ndũĩ irwo nĩ ya geithĩka mũno Esther wa Royal Fresh ũrĩa kũrĩa Mathira Esther ĩrĩa chairman mũhĩka wa mũtahi mũno nĩ sori mũno mũndũ angĩkwĩra nĩndakwenete ndũkĩwa ndũria rũmande rwaku nyake yothe ngwĩcumĩrĩirie ndĩ na mwĩhoko atĩ nĩkuona ũrĩa ngwendete cenjia gĩthiĩre njoko nĩ thayũ ũiĩ nowe wamenya ũrĩa ngwendete ũkĩmera mbembe kiuga nyinage orohuga wendo narĩa ũrĩa maica ndamenya kĩgarũra mũbira na ngĩetha kangi na bairo ciaku ciothe ngĩhinga ngoro-inĩ yaku Dr. Kamau Walanet arauga inua ĩmuoire tene ndagĩtarĩ Kamau Naikuru kwero atia brother ngũkũhe kawĩra kwa ngogoyo ndagĩtarĩ ndũkamakewe ing'ondoire nongĩwe na ndũroi mũcemi nĩakoraga mũkungi kana mũkwĩmi ngake mũkoi gũkũnja nĩakũyagĩrwo ndumo rũrigi rwetagĩrĩria mũkwa mũrata wakwa aiyaĩ akorwo ndũĩ mũrata wakwa ũrarĩ rũrigi mũkwande mwonu na ruo rũrigi ũkĩaga wĩra njigĩkũhumagĩra kĩhũni ũkanjugĩra mbu mũtanda yũgwate gwatereirie nĩndagũteire imagine mũndũ agĩkwĩra ũrarĩ rũrigi ũretereirie mũkwa kũu no kwĩrwo wega kweri ona rĩrĩa ũronaga tũgĩthiĩ gũcera nawe gakwĩganagĩra ũrĩa ngwendete ũgakena mũno reke ngwĩre marario maeni gũkũiganania ũtũraga Misiri ũrĩ wiki ndirĩkanani haiyaĩ kĩharũrũke ume iroto-inĩ mũrata wakwa nĩndagũteire na thĩkĩora na kĩgeno ngĩ ũrĩa ũĩ wenda ti gĩcandĩ kana gĩtiro akororo yate no ngwendete ni pole sana nguyo ngetate Lemuru Gogoyo Fraternity nĩkĩo mũkirire ũguo mũtire gavana oka ũndũ andũ arĩ mũru kamũtoĩ ngeragĩra yo ngĩinũka kaĩ mwariganĩrwo atĩ no njuge mĩraũ ĩrũgame Lemuru na njuge inyuothe mũrĩ akahũtĩro ĩyo nĩyo taũni ĩrĩa ngeragĩra ngĩinũka ugai kaũndũ andũ arĩ mũru gavana hota kuga mũrĩ akahũtĩro na mũkerũra Ele muru nĩ mũkerũraga mũthiaga ha gũkerũra Nguyo back to back kabisa Muthuriwe maraya
amenya wendo wake wothe wari wa muthuriwe. Maraya amenya wendo wake wothe wari wa muthuriwe. Nguguyo metate muthuriwe ni maurokie atari wira miakenana usenake atumaga ciondo akiendagia makona gia kuria ucio indie etwo ni muthuriwe maraya amenya wendo wake wothe wari wa muthuriwe. Ta imagine na niguo Lucy ari mutumia wikio muthuri ainuka akamuruma uguo akamweta kiugo ta kiu. Muthuriwe nionire wira kigura ngarina gia kanyumba agiciria ingateruse acaria iretua mandaraka ucio aitire etwo ni muthuriwe maraya amenya wendo wake wothe wari wa muthuriwe. Na kuri athuri arumani ogeta atia mutumia waku shuari kwaria ma nyina wa ciana ciaku uri ukuroragira mucii waku uri ororaga gwaku na maundu maku wainuka ukamwita kiugo ta kiu. Hiyo ni mbaya sana, ndinakena Msenyonio madarao ora kwa bararagio nja kurumagwo mbere ya ciana nĩtwara karĩa acoke kwao ucio aitire etwo nĩ muthuriwe maraya amenya wendo wake wothe wari wa muthuriwe. Ucio aitire etwo nĩ muthuriwe maraya amenya wendo wake wothe wari wa muthuriwe. Ucio aitire etwo nĩ muthuriwe maraya amenya wendo wake wothe wari wa muthuriwe. ucio muthuri ti mwega na athuri aria marumaga atumia please garurirai ti wega gwita mutumia ogu niguo metungumanirie. Ucio aitire etwo nĩ muthuriwe maraya amenya wendo wake wothe wari wa muthuriwe. Ucio aitire etwo nĩ muthuriwe maraya amenya wendo wake wothe wari wa muthuriwe. Ucio wakanithe muthuri mwikindereku agigucokia down memory lane. Nguguyo back to back. Charity Kagiri wa Makeup Royal Media. Daritigo kwanera na muthuri ukaga wakujuma kainuka kiumia na ndakoria onyeraga ndĩyua nikoni ndĩragĩa kanya nĩkĩo ndakwĩra korwo mĩrĩũra nyama funguro cia kũrutithie ndibũrĩkĩte kũgena ciaku na niĩ ũnengere ciakwa njũkage gwaku oro rĩrĩa niĩ ndeyendera kabisa. Muratani nĩ ndĩraigua ngoro
unie kwenda guthimwo na kabiru nikyo ndakwira wakoro meyuraria mafunguro cia kurutirie ndikugiti ugina ciaku na niĩ unengere ciakwa nyukage gwaku oro rĩrĩa niĩ ndeyendera. Kenyomo wa Gicugu magaithĩka mũno ũranjĩra kau nĩ kagira nĩ kega nĩ ka JB Maina Kenyomo witũ no ũrenda gĩtĩ gĩa Senate ndarindo koigane bujo niĩ ndĩ nayo mĩrĩ nĩ tũikare thĩ tũcarie kĩhoto amuthikwo ici thweri-inĩ ciakĩirĩire tũiria irĩtũ kũgia nĩkĩo ndakwĩra wakoro mĩrĩ ũraria mafunguro cia kũrutithie ndimburĩkĩti ũgena ciaku na niĩ ũnengere ciakwa ndukae gwaku oro rĩrĩa niĩ ndeyendera. Maũndũ thikũ ici rĩu nĩ mendirĩki nĩ gũtunywo irĩ kanua nĩkĩo ndakwĩra wakoro mĩrĩ ũraria mafunguro cia kũrutithie ndimburĩkĩti ũgena ciaku na niĩ ũnengere ciakwa ndukage gwaku oro rĩrĩa niĩ ndeyendera. Muno kama wa Ngotho mwandĩki mũnene wa magathĩti Kenya arathikĩrĩria Ngogo ya Korea Thubiri Ng'aru. Asante sana kama Ngotho ndirega kuna kaatiko gaku magathĩti-inĩ brother. Veteran journalist kama Ngotho salimia watu ya Ng'aru Laikipia na rugero roka rwa gatatu amu Ngogo ya waigwa mwini ukamenya shiro kanyimbo ithatũ cia mwini umwe back to back kuwa mwana Jerry ariyo de metagwo Jerry owe Jerry aigana odonie ne jo Jerry yari umwe ni senator cionge akoragwo gatatu Kuyira darina ninge gotinga Jerry aminya toza kamose mwendo amukuma warakara darina gesoka panju Jerry ulianyonete no ninjui amana na tauro netodie ningo kuwega ndoko na kiondo tigakuganju gesori negodie kugera mbere sweetie Kurundo ni egadwara Naulia mwawa Mudenyo ya wanigire Niendio nire tari undu Jerry Nonge nina dika igere murata
Jerry Mat Maalim Juma Road gaithe kamuno Jerry dire na urunie no ribode kira Jerry wito Jerry Mat kona dukane na muno Mat iragira gamai na matana getheruka Jerry kira motungi mera tondora igathatira rikondo gera mutuno tu Jerry tariangara ngiri oninda mwana na tauro netuthie ningo kuwe igandoko na kiono tigakuga juge sorry negothie kugira mbere sweetie ikurundo nirega ndoro mundu wothe witagwo Jerry baroro nero wake oya guoko iguru akorwo witagwo Jerry arora mokoria itengegeria gwake athagiri Jerry irekagirwo ni atumia itura tigakurega tuinuke irio ngenyendete tawe Jerry kiundu kirangorete mwana na tauro netuthie ningokuwe ithandũkũ na kĩondo tigakuga njuge sorry nĩngũthiĩ kugira mbere sweetie ikurundwo nĩrega ngoro kabisa mami wa Chico Guguyo Metate Waishindire ndaura tararo ya ciena gĩko Jerry irengetoire kĩra ecire nine oire muĩnĩrũtha ũmũthĩ na igano ngũka Jerry igarware nĩ gũkumisi mwana na tauro nĩtũthiĩ nĩngũkuwe ithandũkũ na kĩondo tigakuga njuge sorry nĩngũthiĩ kugira mbere sweetie ĩkũrũndwo nĩrega ngoro Inachare tigetie dakika 20 Steve Masha ari haria Sabi Grand Hotel Kadara niwe uraturorera mathaa dahi iri na kuria wa Travelers in Korea mwana wa Logonot mutikanyote na idhaa regire mwana dakika 20 cia gutatia gogoyo Udosho Jeff kuria igere na kirerebe bari na bena gudikereria mushi wotu bino tana Inoro FM aria hothe uri asante sana nego shagura gogoyo ekoninera ma stress Ari mutumia wa mbere gutuika headman kuma ngurumo-ini cia metumi Murang'a Koibe withaga etagwo Wangũ wa Makeri athakia kwa Ndego Productions marakurehera muthako wa Wangũ wa Makeri Jumaa ya tariki 2 nginya kiumia tariki 4 mweri wa gatano kuria Kenya National Theatre. Ehihi Wangũ nĩ ikaragira arume migongo, ehihi mari uratana karui wa Gakure. Wangũ wa Makeri Alibad tickets nĩ 1,500, advance tickets nĩ 2,000. Gata tigiti yaku viewtickets.com kana madfan.com. Wangũ wa Makeri Agikuyu musical play titagũkũ ũngĩtĩra kwa nyumba itu ingurana niume yewana marua aikaria gĩtaro nginya mũtaro ndaragwa nginya maragwa othe nĩ mwaiguithanĩirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe nguoyo ya nyĩmbo cia tene na Kamau wa Wairure rekia mũhunjia ngingo wairure rekia mũhunjia kara kĩogĩrĩrwo neti onawe tuoithanio tuĩke wa ndebe igĩrĩ ũrĩa gĩkaina kĩine nguoyo nĩ tate
tioro kimya kabisa. Omana kage kweka yake oya rutha toria ire ayukuro da munya malie namo maitho mamwere namo monago mwere komagicera gwakwa na thutia kaunda wairure we rekia muhunjia ngingo wairure we rekia muhunjia kara kĩogĩrĩrwo neti onawe tuoithanio tuĩke wa ndebe igĩrĩ ũrĩa gĩkaina kĩine na thuti maitũ akiumĩrĩrwo nĩ caitani na cioneki akĩnjĩra mũriũ tondũ nguona ta ngũrire mũndũ ndakekaga ta mũtĩ mũriũ ikania atondũ kiugo tĩa mũciari-inĩ rĩa thani ndioririe ngaikũria ndakorire mũmbĩa kĩmwĩra ũrĩa maitũ ararotire kĩroti kiugo cio nĩwe Ngai ndĩcagũrĩire mwana wairure rekia mũhunjia ngingo wairure rekia mũhunjia kara rekĩogĩrĩrwo neti onawe tuoithanio tuĩke wa ndebe igĩrĩ ũrĩa gĩkaina kĩine kabisa. Ndebe igĩrĩ nĩ atumia rĩ gĩtaũ na ithio hau ndũramenya waigua kiuga ndebe igĩrĩ aramaanisha akorwo na atumia erĩ kĩrĩa gĩkaina kĩine mwere manyonirie ruse karemi wararetwo na mũcere kuma ngiurubani tũkĩarĩrio iki na tũgĩtangathithia redio-inĩ ngathĩti-inĩ nginya terebiceni oiki wakwa warĩ wa mweri wa mũgwanja nake Wairure etwo rũtha mweri wetano arĩ kwao Karati na Kĩigua Nuthiane areko ikina ruse waremi Wairure we rekia mũhunjia ngingo Wairure we rekia mũhunjia kara rekĩogĩrĩrwo neti onawe tuoithanio tuĩke wa ndebe igĩrĩ ũrĩa gĩkaina kĩine geithĩka mũno ngure wa Kĩmarũĩ harĩa Ozone Resort Kiambu taũni mũrathikĩrĩria Ngogo na mũtumia waku kũu Kiambu geithia mũno director Karanja wa Ozone Resort arĩa othe marĩ Ozone Resort mahinda-inĩ maya mageithĩke mũno Redio Karanja nĩ gwĩkĩrĩra andũ Inoro FM maigue Ngogoyo ngerera kahũtĩro Edu wa Methile marginalized region geithĩka mũno ndagũthaka na andũ arĩa moimĩte kũndũ marginalized Redio mũno mũthuri mũratho gwĩtwo Evans Kafogo kutoka Ruiro kwenyewe Ruiro ndani Gachero A+ magaithia muno Injinia Wajao habari ya Mugumo Kiambu First Mayor Faris Shege the honorary retired politician na chairman wa kiama gitu kia Ajib Legio Mono na ndio kana Ivasha Mahenia wa Nyeri Nyeri kwerwo atia mahenia Kim Kamande Regi muno Kimani Kamande mũrathikĩrĩria mũna wa Brian Jerry na Pau mwe JD Gardens geithia Pau mũno Jerry na wa Brian Regi muno Kimani Kamande Gogoyo Diehead Waweru wa Kiambu Police ona borithi nĩ ciendete Ngogoyo Regi muno Waweru ĩkũrĩa Police Kenya Police Kiambu County Tiga marigo mene Wairure we Tiga matunda mene nyanagĩrĩra thoko andũ othe makagwa na ngara kweri nyenjeri gũtũ ya ũgirie mwene Ngogoyo nĩ tate Mũkamwega nĩ ũrĩkũ andũ aitũ mũndigĩre tondũ ũrĩa ndaikia gũtirĩ ũtarĩ wathe ndĩcirĩtie Jehova nĩ njingagũre ciana ndigane na gĩtango njeterere Jehova Maya ti
mato kana uira wathomi nĩgũthiũrũrũkio nĩguo matare thikatithĩro na taito mbĩtwo ndĩ mũrũ wa Adamu ndirĩ mbere na thutha niĩ ndariĩ ta mũbira wairure we tiga marigũ mene wairure we tiga matunda mene nyanagĩrĩra thokwa andũ othe makagwa na ngara kweri nyenjeri gũtũya ũgirie mwene kabisa gimara kerora karagita ngĩcemania no mwe wenjete butu igathira kĩnjĩro mbĩtwo nĩ Ngai nĩ ũndũ wa kwendwo na kĩnjĩra na niĩ ndombĩtwo nĩguo nyendane matiria rĩtwetagwo nyina wa ndimũ nake akĩbatithio kwagĩtwo nyina wa irimũ ndatĩmĩire Kĩnyata athĩire mĩcuba thutha wa kũmenya nĩ ndamwandĩkithia taitĩ wairure we tiga marigũ mene wairure we tiga matunda mene nyanagĩrĩra thokwa andũ othe makagwa na ngara kweri nyenjeri gũtũya ũgirie mwene tigarwa kũregeria ngĩarwa kũnyitia ngĩikia ngĩwanjiũrĩire ndũrĩrĩ mũciĩ oigaga nĩ Ngai waigire andũ maiyũre thĩ akĩnjiarĩra ciana itarĩ kinya rũruka wamanyathĩrĩire metumi ndigi magũrũ ngĩcemania no ngĩwaciarĩtwo arĩ mũrogi wathiũrũrĩte kinya thiage na ribati mauaga ũngwĩrĩ igũrũ ĩgaikũrũka nĩ wairure we tiga marigũ mene wairure we tiga matunda mene nyanagĩrĩra thokwa andũ othe makagwa na ngara kweri nyenjeri gũtũya ũgirie mwene atigithũkanirio na mũrogi nĩ mbomu ngĩingĩra karati na ngerie mũnyaka wakwa mũriũkũra nĩerirwo ndatũngaga wandũ tũkĩendana na wairure norĩte mathare kabisa nĩ mũgũrũki thutha wa kiumia tũthiĩte nake gĩathĩ na igĩthira inya kĩrĩa marigũ mene na nyanya na itũngũrũ iriganya ndania ngĩmenya nĩ ateraini nĩ aragania thokwa kĩrĩaga indo njĩthĩ na ndanyitĩkaga rĩ na hinya ta wa mbogo aũrwo na marigũ oyaga gĩkaragia ngĩrigwo nĩ wa gwĩka ngĩrorera thinema nĩ wairure we tiga marigũ mene nĩ wairure we tiga matunda mene nyanagĩrĩra thokwa andũ othe makagwa na ngara kweri nyenjeri gũtũya ũgirie mwene igua ngũyũ kwagĩra gĩathĩ gĩothe kinya borithi gĩũka ngĩnyitwo ngĩhingĩrwo twĩna wairure wakwa waratia mathare nĩyo yahonoki natũmĩtwo borithi wairure ono anyitwo nĩ wairure we tiga marigũ mene wairure we tiga matunda mene nyanagĩrĩra thokwa andũ othe makagwa na ngara kweri nyenjeri gũtũya ũgirie mwene Aikarire gĩtaro nginya mũtaro ndaragwa nginya maragwa othe nĩ maiguithanĩirie atĩ ũrĩa metaga mũciĩ mĩtambo-inĩ ya Inooro FM ceceni hakuhĩ nawe Ngogoyo back to back kabisa mĩrongo na mũthĩ ũrĩa warĩrĩirio wa mambura makwa akĩingĩra kanitha na iratũ cia nginyĩra na nguo ya kiriburi nĩ ngũrũ kwĩ wendo akorereire mũhunjia agĩtwĩkĩra mbete agĩtwĩraga tũthiĩ tũciare tũiyũrie thĩ ibu ciarĩa ritho mũhunjia ndarĩ na igoti nake mũhiki wakwa neti yarĩ icengera wairure we reke mũhunjia ngigo
jakara rekiogererwo neti ona wetuo ithanio twike wa ndeve igere uria gikaina kine Gogoyo Metate. Kwa kegwana twakara atirugira muja ke murutakara ide waruga miriri meithite cioro okeyagi sanja makinya sigwa kegero agioka na thigari rororo kana roja ikoranie na muja na karemiwa ulithio thamaki wa kwiniti wairule rekia muja gigo wairule rekia muja kara rekiogererwo neti ona wetuo ithanio twike wa ndeve igere uria gikaina tatu shokanye boida to siasa mkeno dia back to back shothe ne wairure no to diete wega twena ithare ngigima ria gogoyo imagezi ya mwaleria negetha orere kirao niga kekere maigoya nigoro akira thigari ciake macoke ofisi icoka kanitha-inĩ na netige ĩrĩ njerũ anyitithanirio na Karemi na Wairure taora mbica ĩyo ya Wairure na nginyĩra na neti ĩkĩrĩtwo kiriburi nigũ na mũgathĩ wahanaga matumbĩ maciũra Wairure we rekia mũhunjia ngingo Wairure we rekia mũhunjia kara rekĩogĩrĩrwo neti ona wetuo ithanio ite wa ndeve igĩrĩ ũrĩa gĩkaina kine Shesheni hakuwe nawe. Thengio muno no tuthiite wega kanyire wa thoko ya muthurwa rwajirano wake ni muno ni ndeto yo ni nyimbo icio ithatu cia Sam Kenothia John Kori kuma Kandara gogo iko top. Asante sana John Kori kutoka huko Kandara kwagerire gogo ni undu wa gogoyo muthurwa gwitwo Jobiso geitheka muno Jobiso ukiwa Seattle America. Hata Ken Richard Maina, treasurer wa former Abercrombie and Ken Safaris. Nyote musalimike sana kutoka hapa kwa Gogoyo. Playlist inejaga thegio muno brother. Jora Mboro, asante sana Jora Mboro kuma Kagwe Town. Wajira Gogoyo ni atataginya wa Kena. Twina idhaa rigire mwaria gutatia Gogoyo. Nagenda kuhe pole sana murata ugwitwo Muita wa kuria Mugumo. Gutigone mutumia wake Salome wa Mbui wa Muita uria ukahurukio rucio kuria kwa haraka Nyandarua County. Pole sana brother Muita kuma kuria itura ria Mugumo Kiambu County. Gutigone mutumia waku Salome wa Mbui wa Muita uria ukahurukio kwa haraka Nyandarua muthenya wa rucio. Ona mundu gwitwo Naomi wa Nautex Nairobi Textile atigetwo ni tata wa Waithira wa Step 1 uria wa murerire. Ona we Naomi pole sana. Mucio uyu ni wotugino tana Inoro FM na niturakurehera tafarira ya utauku matura-ini onyitanirine na ministry ya kigena kana the National Treasury. Muthenya wa gatano tariki 9 mweri wa gatano mukawa-ini wa Nice Digital City mwena wa Mwea County ya Kirinyaga nigoka tumurike ndereti ya watho wa kigena niyo finance bill ya mwaka uyu nigetha utaukirwo ni mibango ya thirikari ya kugania igoti itemine ria kurugamirira budget ya mwaka wa 2025-2026. Weyumirio nyitanira na andikitwa mohoro muhia wa Maina, Ng'ang'a wa Njoroge na Johnson Mureithi makiaraniria na atongoria athure anyitite mihonge-ini ngurani hamwe na ataramu kuma ministry ya kigena. Ni kwambiriria thina shara cia hwaini nginya thaa 3 cia utuko. Inoro FM nima ino ni shesheni hakuhi nawe.
ndore andu aria atatu aria maikitie ngeithi nigetha tuthie mohoro-ini ma thaa 10 na imwe nguririkania rucio rucine kuri Inoro TV twakorwo na PS wa farafara niwe ogwitwo Mr Joseph Bogwa tukirora horo wa mafarafara ogwo rucio ngikohe fara ya hanyu urenda yako waria nanie wega rucio rucine twakwa na PS Bogwa Engineer Bogwa kuri Inoro TV akohega farakara muthumbura mwaria nanie wega rucio gakorwo na munene wa farafara Kenya Bruno waigua wi haria akagwe mwaria nani wega farafara wone giako Dirango Famco Sagana asante sana Mr Dirango Famco huko Sagana urauga ni tate niragukenia Muritwa Wanjiru arajira ndemugithirie ZP Nairobi School Muritwa Wanjiru anataka kusalimia ZP akiwa Nairobi School asante sana gaitheka muno ZP wa Nairobi School mundu gwitwa Murage wa Jimrad Security well tuned asante sana Murage wa kabuni nayo giteria Jimrad Security kampuni kubwa hiyo mundu ucio ngida kora mucio yo ni mundu gwitwo mundu kojera ari uhiki koria Gatondo uhiki adithiria my aunt Mary Magere na muthuri wake uhiki mwega goko Kiganjo Gatondo South nikuo turi Kiganjo Polytechnic magie na ihinda riega na uhiki mwega ni thaa 11 cia hwaini gogoyo yatigia ithaa rimwe good evening Kuria tangathi aria mega tu Kenya Inoro Inoro Musiemo de Inoro Tuagia tu yo Igambo menyoro kuega taya tu nyoni Inoro Musiemo de Inoro Tuagia tu yo Inoro hwaine ni shesheni hakuhi na Inoro FM matemo ma mohoro Kiumia-inĩ gĩũkĩte thirikari yugĩte nĩ kũrekereria kĩgĩna gĩa ciringi bilioni 21 cia kũrũgamĩrĩra mathomo mathukuru-inĩ ma mũingĩ na mwaria wa thirikari Isaac Mwaũra nĩ waheanire ũhoro ũcio kĩarĩ mwena wa Gatundu kaunti-inĩ ya Kiambu kũrĩa ningĩ oire mweke ũcio kũria aikaria mwena ũcio mathiĩ na mbere na kũnyita thirikari ya Kenya Kwanza mbaru nĩguo mahote kũgunĩka na umithio wayo na rĩu wiki ĩno ĩroka nĩtũrarekereria bilioni 21 cia macukuru mothe maitũ nĩgetha matigakorwo matarĩ na capitation nĩtũrona ũhoro ũcio koguo twĩna maũndũ maingĩ mũno tũngĩhota kũmwĩra ithuĩ nĩ twathurire thirikari ĩno nĩguo kana tiguo rĩu nĩtũgũkiuma thirikari-inĩ tũkambĩrĩria ĩngĩ na hĩndĩ ĩyo tũtigethete kĩrĩa twahandire nĩguo mũndũ tũkĩte kũgetha Atongoria a makanitha kaunti-inĩ ya Embu nĩ mendekithĩtie kũhingwo kwa makanitha marĩa makoretwo magĩkundia arũmĩrĩri a mokĩrĩra kĩogomu maugĩte nĩ mahĩtia kuona kũrĩ na makanitha mamwe makoretwo magĩthomithia arũmĩrĩri amo bata wa kwaga gũthiaga thibitarĩ mũndũ arwara makiuga ũcio nĩ ũrutani mũhĩtũke nĩ mahinda na ũbatiĩ kũhotomio na njĩra ciothe Marikito Anthony Ndwiga nĩ aratarĩria Makirima makanitha ari mawatongoria maugite kanitha ibati kwasi mwivoko wa mwingi na kuutana mataro ma mwingi kwa ukifota kwimenya na wavo gutambia kigo kia Ngai no atete kuthomithania mataro mogomu matongotwo ni Apostle Philip Mwiru na Pastor Joseph Kariuki wa kainda wa Family Worship makienda kainda maremo mararutana mwetekio mogomu kwa makevingwa Senior Pastor Joseph Muredi wa Kariuki uria utungataga na kanitha wa Family Worship Church of Kenya Manyata na utungatari uria tutungataga twe ni twitikitie kwi Jesu uria wakuire na akiriuka na ni twitikitie kuri watho wa thirikari ni twitikitie mundu arwara akathie thibitari akanyua ndawa na ndeto cia unambii wa mabeni ucio ni mvuranaga naguo muno mundu angikorwa nukuthiambiririe kuga nike akirugarugaga aking'aukanaga ucio ni ndeganaga naguo Apostle Philip Mwiru na kwina ndeto ikoretwo ikithie na irathi na mbere cia
igongona cia andu aria marakora ati ni maravoerwa mundu avoerwa akambiria gwikata mundu atuguga ni wega muno andu twerirwe tugakurana mane mavinda ma mwisho tugakurana marwa maria mama gukuwa nario magikuma atongoria a makaitha aria marerikana ni maravoera andu makaithani mao no ati buvale andu aya kwambia ukwa makiumbura mawaganu maria makoto magitamania maturari na gukwiga miturire ya Kristiano aya ogwatire kuma negera kutharikwa ni mwingi nie ningivoya thirikari yetu ya Kenya itongoretwe ni His Excellency President Ruto na itengo cionthe cia DCI ni mathundurie makanitha na mavingwe makanitha maria matai maringiste na makanitha maria maravingisha andu na morutani macoku andu makusagire makanithari andu makusagire micie na ni andu maina potential ingitethia bururi wetu wa Kenya namburia kanitha namburia thirikari etuike ya kuthuthuria nigetha igitire nigetha kumenyekane uria uma na nigetha aciriki matigatuika na matwaririrwe na njira itagirire nigetha matuike ya gukora makirerwa kana makiongozo na mwongozo uria ke Jesu Kristo abandire gukunde kavinda karia okire riu makinda thirikari gutonya na gutigira kanitha na atongoria akanire ile swira kwa igitabania maundu tamama ukuona ira vingwa na ukwa itakuvua marwa kwa namburia thirikari na njira nguvi igong'anizo cionthe itaina njira na itaina kithomo kirungiru na kiagiriru nibaite kuthengua nigetha tugitire meci yetu na tugitire atumia yetu na ciana na andu onthe in general nigetha tukore twina andu kana pururi wena utheri matuko magauka ngiripotira kuma kaunti ya Embu mbitagwo Anthony Ndwiga matamo mage no na cia hadathi na cia cia hoine ino ni ceceni hakuhi na Inoro FM jetagwo Jeff Muga wa Waithera Inoro hwaine ni undu wa mohoro maya na mangi maingi o hindi ria marahanika tuma SMS kiugo news kuri namba 22200 Onye kuria thirikari na mbunge mahe a Kenya kahinda ga kumithoma ohomeke kindu gitagwo public participation. Inoro FM ni turakurehera tafarira yotauku matura-ini unyitanĩri-inĩ na ministry ya kigina kana the National Treasury. Enda kwira mbunge itu the finance bill ni makinyire ya 2025 mathikana kumithoma wega na matararie muingi. Muthenya wa gatano tariki 9 mweri wa gatano mukawa-ini wa Nice Digital City mwena wa Mwea kaunti ya Kirinyaga ukatumurike ndereti ya watho wa kigina niyo finance bill ya mwaka uyu niguo tutaukirwo ni mibango ya thirikari ya kungania igoti itemini ria kurugamirira budget ya mwaka wa kigina wa 2025-2026. Akorwo maroka mwena wa Mount Kenya makorwo makiarĩria andu na lugha iria marakorwo makinyita wiyumirie unyitanĩra na andĩki aitũ mohoro Muhia wa Maina Ng'ang'a wa Njoroge na Johnson Mureithi makiaranĩria na atongoria thure anyiti itemi honge-inĩ ngũrani hamwe na ataramu kuma ministry ya kigina. Nĩ twakena nĩ ũndũ wa Inoro kurehe ũtaũku kuma matũra-inĩ ni kwambĩrĩria thinacara cia hwainĩ nginya thaa 3 cia ũtukũ. Inoro FM ĩno nĩ ceceni hakuhĩ nawe.
muno wakiri Njenga wa Njihia ajira nyimbo cia mothe ni cia gwaka pio ni cia kuoya wa Kena. Nekereria gogoyo twitha ria mwisho kabisa. Wakang'ethe muthuri mwekindereku agiye gũcokia down memory lane.
maji hakuna bwana, yetu ni shida tu. Gogoyo back to back. Kabisa. Usiibe, ukiiba we utafungwa bure. Usiue, ukiua we utapata dhambi. Usipige mke wako, ye atakutoroka. Usitusi mume wako, ye hataishi nawe. Kabisa. Tukatike wazee, tukatike. Hey. Furahia miziki ya wazee. Tukatike wazee, tukatike. Tukatike wazee, tukatike. Hey. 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 Kweli ndugu, sikilizeni niwaambie. Kweli ndugu, sikilizeni niwaambie. Wakati nilipooa bibi moja mrembo, na kaleta hasara, kuvunja vunja vikombe, kuvunja vunja visani. Ndugu zangu wote walikata, ndugu zangu wote walikata, walisema afunge aende, hatutaki hasara, afunge aende kwao, afunge aende kwao. Gogoyo netate. Kweli ndugu, sikilizeni niwaambie. Kweli ndugu, sikilizeni niwaambie. Wakati nilipooa bibi moja mrembo, na kaleta hasara, kuvunja vunja vikombe, kuvunja vunja visani, kuvunja vunja vikombe, kuvunja vunja visani. Gogoyo kwagira. Usiibe, ukiiba we utafungwa bure. Usiue,
kabisa. Mumbali na ngai Bona bebo Bororo ni MC Terry. MC Terry ndiye ameitisha hii ya Kasongo. Bona bebo. Aikaria gakoe nginya gikoe gatito o nginya gitito o tene mwaiguithanirie ati kuria metaga mucii ni mitambo-ini ya Inoro FM. Inoro shesheni hakuhe nawe. Hari mwikire witu wa maundu ni twitungumanagia muno o nginya tukaga mathaa ma guthie gwika shopping. Ona tigwitungumania miturire turatura ituraga ihenya-ini tari withwe ndiraingiria nyumba ngithie kuhagira irio gutire maguta. Horeru tondu Carrefour riu ni makureheire application o ya gwitia kiria giothe urabatara wi hari uri muikari wa Ruiru muikari wa Kena na kuria kurigiceirie reke twarie ciegie Carrefour o rucini tukihagaria mitambo-ini ya Inoro FM. Iga list yaku ya shopping tayari tuguteithiriria ria ukuhuthia shopping yaku. Syngenta East Africa Limited riu ni makoroboetie we murimi wa nyanya we na urenda kurwa na downy mildew na late blight magikurehera dawa cia kuhukia kaimana mirimo orodomwe na tutabi. Kumenya ciegie dawa ngurani kuma gwa Syngenta nyitanira na ithuĩ o rucini tukihagaria mitambo-ini ya Inoro FM. Chagua Syngenta, chagua uhakikisho, usibahatishe.
kuma Gloria F1 rutu na Gloria Star F1 kuma gwa Simlo Seeds Kenya. Mboga irakura ikahana mahatha ni kuigana na o wega. Urito wayo ugikinyia kilo 4 nginya kilo 5. Mboga urahandariria rietho ungienda mwaka mugima. Ni mboga itatoragio ni orugari ina mirimirumu. Mboga iria tirie mirimu ta Fusarium yellow. Gramu 75 cia mboga ya Gloria Star F1 no hande eka ngima na thutha wa thiku 75 nginya 80 ukagetha mboga uroretie thoko. Rangi wayo ni uri wa kuguciriria maitho wa blue green na gucema wayo ndungiwitigithia. Kuhora makiria cera nduka ya Simlo Seeds Kenya iria ĩ hakuhi nawe. Simlo Seeds, superior and reliable. Bushi watu binotana Gogoyo metate nyimbo ithatu cia mwendwa na ire Queen Jane ciroka back to back. Thaa 11:30 cia hwaini. Steve Masha wa hali ya Sabi Grand Hotel niwe timekeeper witũ ũmũthĩ. Kamau akaruga niwe gagĩkorwo wa kinya Arusha, yani woima Nairobi kinya Arusha ũgĩthikagĩrĩria Gogoyo ni ũhoro mwega atĩ. Asante sana brother yangu, ũgĩa na mahinda mega kũu Arusha, na ũgĩcoka ũgagĩtwĩra wĩnjĩra ũgĩcoka no gũtũmena hau Kĩmana kana na hau Rũitũgitũ ũnjoera kanyamũ ndĩrenda ho. Steve Touch kuma Gĩthumu akenete mũno nĩ Gogoyo arauga Shomora.
Jennifer Gathoni wa Waime ni wageithio. Jennifer Gathoni wa Waime ni wageithio. Na wakirija gawaje hiya. Boru ria retie hida ni rirarega. Gutiri hatororete gutiri ha gogoya. Kuririkania rucero cine kuri Noro TV twa Corona Engineer Mbogwa. Yes wa farafara. Ndagitari kama uwa ngatho thengio geithika. Urio kiamba. Ngoka kongetia muthenya wa mu. Kene wa muthithi wa igate. Mausone ndakuona rajira wikora mwana wa Ruai. Na muthe ndoro racemania na munjuga. Goyo back to back.
tuelekee down memory lane. Gakurwe nginya mukurwe wote nĩ mũiguithanĩirie atĩ ũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe.
Ndare Nyandarua ndonekete kuu ingire kwirwo gutire mundu ukaga kuu na ndierwo kuu ndari kuo no ange muthithi aiwareirwo nĩ ciao ũkĩhikania Mombasa na njiguaga kuingia raisi kutoka ngumu sana sababu ya Zainabu na Fatuma mwana Hamisi. Hata kama ulio wa Zainabu mwana Hamisi nitawaleta watoto wako. Hata kama ulio wa Zainabu mwana Hamisi nitawaleta watoto wako. Kabisa. Showcase down memory lane. Kabisa. Sasa wa Uganda siana nyinge ikiare majina ona we kwa wale konyonga toigere na twarira
coka muciĩ no ngũka ona kararĩ kũraya nyina wa twana twakwa coka muciĩ no ngũka ndĩ mũrira niko safari ngakuja igua nguo kwagĩra wasemanirio Zainabu mwana mimi na sijaoa mke mwingine kupata tabu sana nikikumbuka watoto machozi nayo hutiririka hata kama uko mbali na mimi mama watoto rudi nyumbani nitakuja hata kama uko mbali na mimi mama watoto rudi nyumbani nitakuja demolina mtaani mimi na mabeste tuko ndani plani kudimpua kibandani haibambi bila kok namna gani nikichill mtaani kwa zabe nikipitisha wakati saa saba nikidishi tu chapati na teremusha tu na kok ni kama pati kamata 200 ml na mbao kamata 200 ml na mbao 200 ml Coke Sprite or Fanta at your nearest kiosk for only 20 bob. Bushi watu ginotana Gugoyo netate Robeti wanjeri tetekeria njoria mondo yokuria kamaro awanji ukamenya myanya kanya kandeto kamaro awanji ukamenya myanya kanya kandeto kamaro awanji yo tore ngoria onjokerie etugo yage ko tondo jeraga oe muno etugo yage ko tondo jeraga oe muno aone ogua rune kumera deroimera na timu yothe ya protocol tothie weru taringi ando akwa protocol mondo ena thau mutugo wa gikuyu twirata ikathio na miti miriga igana iningo twirio mutiri twaraguo murerero gucuwe tothegere nguri kamaro murerero gucuwe uturinge maringa no mete maritwa magikuyu na mbere uguo twire kigana mauri-ini ciao na mbere uguo twire kigana mauri-ini ciao ngai atukinyeria kiumia giki kingi niguo tukaringwo maringa o mundu aneo iringa riake gitawa digital niwe kigana mahuri-ini yagwa nyomba ya mugikuyu twire ni arumucigana ta twire maritwa no twire ingurikiro ni ya na ningi unjire nguniko ya mature itagwo nega nikenda akorwo ni ukiui twire muhiriga wigirimo ria uyo muno ningi muhiriga ni uriku ria uaga mbura ningi muhiriga ni uriku ria uaga mbura ni
tondu ni kwari mahuhaga mbura ikora nange magwithagia hongo iguru ikagwa thi yarumwo noro agithere na cori na thira ona ngonyire oho nagethuma na itimure nduthu utwire okimwe bata wake otondu we ni ukiuwi utwire okimwe bata wake otondu we ni ukiuwi ndambere ayainago natumia batayo ni uriku magongo na mayo ninge ainago thiko cigana itondu gitwiraga ni wahoyaga cugukirira itondu gitwiraga ni wahoyaga cugukirira marikane mere wangiona maina nakawa kamati mumuda mesongo sotirenu nakawa kamati mumuda mesongo sotirenu ngoduru na mwengo na nguo ya ngoro na liwito nguo ikaigana cia muhiki mwega wa gikuyu tatwire thamuni mai mara mahuraga nguo icio tatwire thamuni mai mara mahuraga nguo icio ucio nĩ mũtigaire Lawrence Ndoro wa Gathoni rwĩmbo mĩtugo ya Gĩkũyũ na rwĩmbo rũu no rũrĩ macokio ũkandirikania Ngai atũkinyĩria Sunday ĩno ĩngĩ ngagũthakĩra part 2 na part 3 ya macokio ma ciũria icio mĩtugo ya Gĩkũyũ ciũria iria Ndoro wa Gathoni aroria Kamaru wa Wanjiru thinacera tiga ndagĩka ithathatũ nĩ ihinda rĩega rĩa gavana wa Ngogoyo gũkorwo agĩtheca. Jeff Kuria, good evening. Wakang'etha ndarĩ na ũru sawa kabisa neguo karibu sana niki wina kio hwaini wa muthi umuthi nituma na tafarira gukorwo ingiakorwo njega muno andu wa Munyoro matikire kure wa Munyoro mario kure wa Munyoro nituma tukorwo mundu wetagwo Medho akia kure DJ guku kwa DJ yoka ni njaga DJ kwa DJ very good riu ukora cenjetio riu Medho au moke no anjira ndehota guka toro muthe tuma tukorwo na andu eri a thirikari mundu wa Munyoro tukime twa na andu eri a Munyoro wa thirikari neguo riu ri ndenyene ru tugwikorwo na Betty Maina na Honorable Faith wa kuria Nyandarua County ini uguo niguo uika iyo ni ndereti njaga muno ya kuria ya Wairimu na Njeri karibu sana niguo kumenya maundu maingi muno megie finance bill neguo nikitubangirwo mwaka wa 2025 finance bill hana atia orwegi ndarora kuria gwitagwo riri kuria gugwitwo kwa wa Munyoro ndacuthe ndatiga aria na ne waigua ria oiga neuga ati President William Ruto agacoke gutuma andu makuruma Uhuru na akimwira ciugo iria akimwiranga neguo riu no ndoria atiriri uteti ndwathirire uteti nduthiraga Jeff na kuria Gatunduri uteti uturaga o muthenya na kuo Gatunduri nikuo ndona Deputy President ndona Kagombe ndona Kawanjiku wa Macukuru kuona nikuo President au mana guku rũgongo rwa bũrũri ũguo ri asante sana wethie wega thengio ni ndaumira muthikiriria turokania rucio kore Inoro TV twakorwo na PS Engineer Bogua wa Farafara. Bye bye. Mwene
Ucio tumwitaga Lawrence Idoro rwĩmbo wake rwĩtagwo nĩ aturuke nĩruo rwaumeria gavana wa Ngogoyo Kamau wa Kang'ethe na rĩu nĩ thinashara cia hwainĩ kahinda ga gũthomerwo mohoro na njĩra nguhĩ nĩ Jeff Muga wa Waithĩra.